mathomo ma science. Inywe ni murona kwina kigeranio kia kijisia kiukite nya ugatwika ati ni kwina iratathi riu ria practical ukarora cukuru citu gutire na rabu icio turarigwa tiriri kigeranio kigugikirwo ku. This ratio ya muruto kwi murutani thi muno tondu as currently as we speak about thukuru iria cina arutani aria ingi muno ni maybe ni arutani ana aria marathomithia irathi kuma 6 kana ingi ona 7 kinya 8. Riu kumbe muruto ni arakorwo aki disadvantage ni kwaga the human resource iria agirirwo gukorwo nayo ikimuhudumia. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Onakuo kuria Nyandarua arutani oro acio aria mathomithagia arutwo kuma grade ya 7 nginya ya 9 marenda makaya mao makorwo makirumbuyo kwetukira kuri mwandiki munene wa ngwataniro ya KUPPET niwe Julius Macharia moigite riu ni mandikire bunge niguo ikorwo igicirira uhoro ucio. Amaritwo njitagwo Faith Wajiko. Our JS turenda uhuru kana independence. Autonomy. Turenda kwirugamirira ithuĩ turi JS tukorwo na administrators aito na turenda tukorwo na career progression shire very clear for us na tuweze at least kujua mahali tunaelekea. Ndiratwarira memorandum iyo muheshimiwa Omboko Milemba niwe mubunge wa Emuhaya na niwe chairman wa KUPPET na no aikoragwo member wa committee ya githomo thiini wa bunge. Arakinjira atiriri muthenya wa Jumaine ri maundu macio aneo kuma Nyanda ni magakorwo magitwarwo committee-ini iyo na nigetha ma generate debate. Kuria Mombatha nakuo borithi ni maratwiria mutino uria uracungireire gikuo kia mundu umwe uria urari bundi thiini wa mwaka urathiaga na mbere. Munene wa borithi kuu mwena wa Mombatha Nicholas Kipkemoi augite gutire mundu ungi urakorirwo akihutio ni mutino ucio. Aria mereoneire maroiga mundurume ucio arari bundi mwako-ini wa ruthingo rwa Ihiga thiini wa thukuru wa muthingi wa Star of the Sea uria uri kuria mwena wa Kizingo. Watu walikuwa wanatumia mikono kupomoa. Hii kazi ilianza Saturday na ilikuwa inaelekea kuisha, na iko mtu mmoja ambaye ameangukiwa na mawe na amefariki. Kwa majina naitwa Charles Karisa Changawa, the Deputy Director of Inspectorate Mombasa County. Tumeleta kikosi chetu cha rescue team pamoja na watu wa Red Cross, tumesaidiana, tumeweza kuretrieve huo mwili. Kwa sasa tumekabidhi kila kitu kwa serikali kwa uchunguzi. Tothie ja ya bururi riu na President wa America Donald Trump hamwe na Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu ni maiguithanirie ngirimiti ya kunina bara iria ikoretwo igithie na mbere hakuhi miaka iri riu kuria gicigirira-ini kia Gaza. Atongoria aya marakinyanirie uiguithanio uyu hwae thutha wa giikaro kiria marathaganirie thingira-ini wa iregi wa White House. Hindi ya miario ni kuraiguithanirio arui a gikundi kia Hamas metikire gukorwo makirekereria a Israeli 20 aria makoretwo manyititwo migwate kuma hindi ria mbara iyo yambiriirie tariki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2023. So today is a historic day for peace, and Prime Minister Netanyahu and I have just concluded an important meeting on many vital issues, and most importantly, we discussed how to end the war in Gaza, but it's just a part of the bigger picture, which is peace in the Middle East. I believe that today we're taking a critical step towards both ending the war in Gaza and setting the stage for dramatically advancing peace in the Middle East, and I think beyond the Middle East, in very important Muslim countries. I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims. It will bring back to Israel all our hostages, dismantle Hamas's military capabilities, end its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. Ndagika 6 thutha thinashara rucini mohoro maya na mangi maingi riu mamukire wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, karibu sana o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ kahinda kega rĩu ga kũhagaria mĩro rũcinĩ, kwanyu nĩ mwarara wega, ona gũkũ tũrarĩte wega na nĩ twaroka mawĩra-inĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩiria thikũ. Good morning Nyox. Good morning Kuria. Kwĩrwo atĩa kwanyu gwĩ thayũ? Gwĩ thayũ mũingĩ mũno. No kwĩrora tũrakĩrora rĩa bamĩrĩ ya andũ arĩa marakuire 16 marakĩaria. Yes. Rũgano rwĩna kĩeha rũratigire andũ aingĩ mũno na ciũria nyingĩ. Mũciĩ ũmwe ũkorwo nĩ andũ 16. Mũciari ciana ciake ciothe ikahuka, gũtuĩka atĩ kũrahonokire Wamũrũ ũrĩa watuĩkire ndekũhota gũkorwo agĩthiĩ nao. It's a very sad situation. Na arĩa me barama. Na to no ũrona andũ maratwara ngari ũrĩa mekwenda ma. Na nĩ kĩeha mũno tondũ ndaiguire rũgano rũrũ rwekwo nĩ Awachira kana rwekwo nĩ Wachira, ũraigua nĩ rũgano rũru wa The Citizen TV. Andũ acio kana bamĩrĩ ĩyo rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, tarora hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩkwĩrĩirwo nĩ mũndũ oro ũmwe tu, ũrĩa itũra rĩrũgamaga rĩothe rĩgoka gũcakayana bamĩrĩ ya mũndũ ũcio ũmwe. Rĩu ti mũndũ ũmwe, ti andũ erĩ, ti andũ 10, nĩ andũ 16 makuĩte kumana na mũtino wa barabara. Na tũkũhoya Ngai rĩu andũ tacio no ngĩthi kũmomĩrĩria ũmere atĩa. Ona ũngĩambia kũ, ũraigua ona he mũtumia ũcio ũrahonokia arauga ndirenda kũigua, ndiretĩkĩra. Ona ndirenda nĩ kũragĩtuĩka atĩ mwanake ũcio akomete o mathaa 3 tu ndereba nĩ wao no nake nĩ wa bamĩrĩ, nĩakoretwo atwarĩte ngari na kũratuĩka nĩ athiĩte ihenya rĩnene mũno hihi tondũ nĩagĩkoretwo ndereba ya matatũ ihinda iraya. No menye atĩrĩrĩ, hihi no ũkorwo na ndarakĩũĩ bara ĩyo wega mũno, no kaĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ maĩ atĩ o mathaa 3 rĩngĩ atĩ mũndũ rĩngĩ nĩ mũrakerire mũkĩbanga kana nĩ araire kũrĩa akĩraire. Na rĩmwe ũrĩa ũraugire rĩ, mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkĩka bũrũri-inĩ, ithuĩ nĩthuĩ tũkoragwo twĩ kĩambĩrĩria kĩayo. Ngai aumĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, no ta ceceni Inooro FM nĩ tũranyitanĩra na bamĩrĩ ĩyo. O rĩrĩ maracakaya nĩ tondũ wa ikuũ cia endwa ao 16, mũthuri, mũtumia na ciana ciao na ciana cia ciana ciao, othe marathira na mũthenya ũmwe na ndagĩka nini nĩ tondũ wa mũtino wa barabara. Na mĩtino ĩno ya barabara nĩ ingĩhĩte mũno, na o barabara o ĩyo andũ 6 nĩ merĩgĩte gũkorwo makuĩte. Nacio nĩ arĩa rĩu tũrona makĩrĩ kũrĩa mohoro-inĩ, kũrĩ andũ angĩ makuĩte matarĩ maramenyekana kana matarĩ thĩinĩ wa ndari ya maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩyumĩria. Waira kana mũthenya wĩra nĩ tũrageririe kwarĩ na andũ akũrĩa kwa NTSA Director General etagwo Njau, na marakĩtwĩra nĩ megũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thinacara ĩhandĩte wega na ndagĩka 11 ketwambe tũnyite mũgeni kana ageni kana tũnyite ũgeni athikĩrĩria aitũ. Maũndũ nĩ merĩ. President wa kũrĩa Madagascar etagwo Rajolina kũratuĩka nĩ egũkorwo agĩthengia thirikari yake thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ ũrĩa marekaga maramomoraga thingo. Kũu nĩ mwena wa Madagascar. Nakuo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, President Donald Trump na mũndũ ũgwĩtwo Prime Minister wa kũrĩa Israeli Benjamin Netanyahu marenda gũkorwo makĩnina mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkwo kahinda ka mĩaka 2 kũrĩa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Hau nĩho maũndũ mau makĩrũgamĩire na maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo rĩ. Mbara ĩyo rĩ ĩngĩrũgama nĩ gũkwagĩra. Ndiũĩ kana nĩwonete mabũrũri maingĩ nĩ makoretwo matiganĩirie bũrũri wa Israeli, na mũthuri ũgwĩtwo Trump augaga nĩwe ũrũgamagia maũndũ maingĩ, na araugire maũndũ maya ma climate change gũtirĩ kĩndũ kĩu nĩ maheni matheri. Gũtirĩ ũndũ tũcio ndona akiuga andũ aya matuĩke mbara nĩ arũgama, no kwĩna andũ 16 a Israeli arĩa makĩnyitĩtwo mĩgwate kũratuĩka marekererio. Hihi kaũndũ karĩa kehakuhĩ mũno na ithuĩ na gekũhutia andũ aingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ igoti mũthenya wa ira rĩ nĩ ĩratuithanirie cira wa mũndũ ũgwĩtwo Caroline Thangũ. Thangũ akuĩrire thibitarĩ-inĩ wa Mater Hospital. Akuire August. Akoretwo thibitarĩ-inĩ ũcio, na rĩu igoti nĩ ĩraugire atĩrĩrĩ, thibitarĩ ndĩngĩhũthĩra mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ tarĩ guo kĩgirĩrĩria gĩa gũtuĩka atĩ matingĩhota kũmũthika nĩgetha mambe marĩhe mbirũ. Ena mbirũ yo nene ya kwĩrĩ milioni 3. 3.3 billion. Milioni 3 nĩgatuĩka atĩrĩ nĩkĩo kĩragirĩtie marekererio mwĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ kuria ũngĩaria andũ arĩa matarĩ mathika manyina, maithe, ciana ciao, arĩa manyitĩtwo nĩ mathibitarĩ nginya ma mũingĩ, tike we wa mũndũ kĩũmbe kana wa kanitha, arĩa manyitĩtwo tondũ matirĩ mahota kũrĩha mbirũ. Mĩrĩrwo andũ maugaga twegereire maombolezi tũkĩamba
Bahama andå aitura makinoga ithuĩ tũkĩremwo nĩ gwĩka ũndũ rĩu tũtũraga ũũ no mũtarĩ mwathika mũndũ wanyu rĩ mũtũraga ũguo mwetereire mũthenya ũrĩa ũgũka athikwo na rĩu igoti nĩ irathania atĩ rĩu mwĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo tarĩ o njĩra ya kũhenia kana kũhũmia family nĩgetha marĩhe mbirũ cia thibitarĩ kũrĩa Limuru rĩ kiumia ta ciumia igĩrĩ thiru rĩ harĩ mwanake wakuire na akuĩrĩre thibitarĩ ũkoragwo kũrĩa Kiambu akua nĩkĩ akua agĩkwo surgery ya mũtwe ahurũka thibitarĩ wauga ĩhĩ ithuĩ tũrenda ciringi mirioni 1.5 nĩgetha tũrekererie mwĩrĩ harambĩ ĩgĩkwo ya mbere makĩonanga 100,000 ĩgĩkwa ya kerĩ makĩona 100,000 rĩu family ĩyo ndatigire ĩna mathĩna maingĩ na mageria gũthiĩ county mageria gũthiĩ kũrĩ ambunge rĩu andũ arĩa mamateithirie na andũ a wendi mwega na andũ arĩa magĩkoragwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria no nĩ wega tũmaririkanie igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Nixon rauga gũtirĩ thibitarĩ oro na ĩmwe yagĩrĩire nĩ kũhingĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ ũkuĩte nĩ tondũ ndarĩhĩte mbirũ ya thibitarĩ ikauga mwĩrĩ ndũngĩtũmĩrwo ta taito mwĩrĩ ndũngĩtũmĩrwo ta biacara mwĩrĩ ndũngĩtũmĩrwo ta mũgũnda mwĩrĩ wa mũndũ akuona gaceri karĩa gakũrĩa Kĩrĩnyaga nĩkerĩgĩte kwandĩka mbirũ gagĩtwara kũrĩa gũgwĩtwo nyũmba ya icirĩro ndimenyaga kũrĩa maũndũ macio makinyire ngwĩciria nayo thibitarĩ rĩ tondũ nacio no nginya ciĩgitĩre ta ũrĩ biacara rĩ hihi marĩtwĩraga tũrĩhe tũtambĩte kũrigitwo most probably tondũ rĩu kũngĩtuĩka rĩu nĩ ũguo rĩ mũkerwo mwambe mũigĩrĩre mbeca cia mbere kozo no nginya rĩu megwetha mwe kana njĩra ya kũgitĩra biacara ciao nĩ kũririkana ũngĩ ũrarĩ kũrĩa thibitarĩ wa Aga Khan amauga atĩ marĩ na mbirũ ya mirioni 33 atũrĩte ICU na ahona akĩthiĩ na akĩrega gũkarĩha na nĩ mararega rĩu indo iria meranĩte ciendio gwĩciria no nginyagia mĩena yerĩ ĩrĩetha njĩra no nginya tũ balance no nĩ tũgũkĩrwo watho nĩguo ũtũgaidaga mahinda marĩ mothe reke twambe tũkũririkania atĩ rĩu mathaa nĩ marĩkĩtie gũthiĩ thinacara nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15 mũthikĩrĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa rĩera rĩikarĩte rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Rere neitha. Riahagaria. Urathi warera ukireherwo nĩ Inoro FM kwambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa kwaroka heho na tũmatu nĩ gũtanyĩtwo nĩ kũriura mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no rugarĩ wa mbate nginya 27 nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka nginya 15 tũrarĩria aikaria matũra ma Nairobi oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kiambu ĩrĩa irigainie na kuo kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ gũkũroka kariũa rũcinĩ na tũmatu tũnini no mbura na marurume nĩ tanyĩtwo mathaa-inĩ ma mũthenya oro ũndũ ũmwe na hwaĩ-inĩ ũrugarĩ wa mbatĩre nginya 24 no nĩ gũikũrũka nginya 15 kũu nĩ mwena wa Rift Valley oro ũndũ ũmwe na matũra marĩa marigicĩirie nĩ hĩndĩ makuĩrĩire gũkorwo makĩgetha mweri ũyũ gĩtũthiĩte kwoguo mbura no ĩgũka ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩgetha nakuo tũmenye na matũra marĩa marigicĩirie gũgũikara atĩa kaunti ya Nyĩrĩ gũkũroka matu rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũcoke kware kariũa no nĩ gũtanyĩtwo mbura ya marurume ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 24 gũikũrũke nginya 14 reke rĩu tũthiĩ tũrore kiugo ũrĩa gĩikaire rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere tũkorwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 4 mũhari wa 2 rumanagĩrĩria ikũhoya na kĩo
na muhoyage muiguite mugicokagiria Ngai ngatho. Rumanagiriria ikohoya na kio na muhoyage muiguite mugicokagiria Ngai ngatho. Akorosai 4 muhari wa 2 wathoma uguo niguo kiugo kirauga. Na rune thinashara hitukitie wega ndagika 18 andu aria marikitie kwarahuka ni ndamona guku. Jaba wa Makutano, Baba Njao, MC Chapo, Sister Jamuma Michael Jogu wa Kiverigwe, Maina wa Magoro na mudogo to Peter Githe na Steveni Gamba kuma Kiregero Subukia na muthurio gwetwo John Githenya kuma Heltiti Mboro wa Monikifudi Toni wa Tukutuku, Mama Kenu wa Varishokanyi Dancer, Mary Diragwa Famco, Mushirifu D, Kivurukia Nyagatwe kwa sana Mwalimu Jagoni, thank you. Kevin Gwandaru na Jogona Kafuru no wakihara wake gada Munyinya wa Mwai na mudogo wetu wa Kamano wa Kirere. Good morning Jeff, Geithiria Patron murithi wa Kangara ushira mudo wetagwo Sister Jamuma na mudogo wetu Joseph Gathu, Mwalimu Muigai wa Mwangisi Pili, thank you. Washira Sarivid, William Kafugi, thank you very much. Tito Waitito Muthe, Mwalimu Gitaru na Luse Moine, Mugo wa Bida na Hitu wa Mwaganu Philip Kangara na Muze Njogo Ishagashiro na Rohio wako wa Hoiti ona teto nyire neturikitie kwarahuka ucio ni Peni na Muthoni wa Derito. Mundu wothe warahuka rucini muthikiriria areyuria guikaire atia ndeke turi twambe tuthie bururi wa nanja na twathie na gandu megwitwo Fly Emirates na Fly Emirates nio maragutwara mabururi ma China Rodom na Dubai. Ithe turauga reu fly in style o fly in class no twiki atire we ni wakoro ugithie bururi wa China uthome cia uhoro wa wonjoria no korwo ugikenera uhoro wa biashara yaku wakinya ni thabari ciaku cia biashara urabatara ukui uria uratwarana na mahinda maku ubuka na ndege cia Fly Emirates nigetha nayo korwo kiota kuingira kuria Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou kana Shenzhen Chinese mainland na njira iria njagiriru ni tondu ndege cia Fly Emirates ni ithiaga o muthenya na ni ciumbaga tauni-ini maya mothe na ciumaga guku Nairobi ikagerera Dubai o muthenya. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega tari windi ya Canton Fair. Imagine ukuetwo ni ndege ya Fly Emirates okuona mitambo 3,500 ya gugukenia ucanjamurwo no huthire free wifi thoma maingi megie biashara yaku hindi urahuthira ndege ya Fly Emirates na nikio kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucii wa biashara. Fly Emirates, fly better. Ne gatho na ni ndenda gukwira riu energy kana mahinya mari ungikorwo winamo makoro kama wira-ini magukorwo wi mundu mucanjamuku urabatara gukorwo urite mutu wa ngima wa Lea Premium ni makoretwo magikwenderia mutu uyu wa ngima muthikiriria na to mutu makwendagiria githii kia New Palea makurehagira mutu wa ngima witagwo Lea Premium Flour mutu ukonyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagia ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndogi metigithia wa meshama ina mushamo mwega ni njororo na ndiri gidi sherera duka kana supermarket rere hakwi nawe weiguire shama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world. Na twina Lea Premium maita meri, Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour ugenda kuria madathi, shavashi, mikorogo, keki, Rodom na donuts irauma kuria kwa mutu wa Lea Premium wheat flour uhote gukorwo wikaire wega. Na cio ciana ciaku wenda ciume mucii ithie thukuru wenda mutumia atwarwo wira wenda muciari aguthukio thibitari ungenda kuroka kuria kiharo-ini kia ndege tugaga cia We Go me download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store ningina wandike kiugo We Go kuri 20425 reke tubuke imwe kwa imwe riu tubuka turite ngima turi andu akenu twathie kurora biashara mugikuyu ni endete muno biashara na nikio turakorera njira yaku ya kubuka uhorerete wone channels 3,500 cia gukenia na gugucanjamura turauga Fly Emirates ria twaria uhoro wa gutwika ati we ni ugukorwo ukiota guthie mabũrũri-inĩ wa China matura matiganite na turari uhoro wa Chinese mainland uthi wone maundu matiganite biashara
ikara wonjoria wone ideas Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen guku turakwira riu gutwarwo ni Fly Emirates ne twikete we no wagerera kuria mwena wa Dubai ni ukumenya ati kwina free wifi ririo uroboka kogo nduri hindi ungitwika ati ni wakorwo we thina-ini kogo ni ugukenerera no korwo we connected thoma maingi kumana na thabari ciaku cia biacara ukihuthira ndege cia Fly Emirates tamaka guku nikuo tukwiraga ni kihingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucii wa biacara Fly Emirates, fly better. Nĩ ngatho na wenda guthie ati wauga bagi ni marakurihia kana maikaire atia riu uria mareka ri ni ati waingira kuo ri we riu kwanja wa mbere ugutungatirwo wonio maundu matiganite ni makuheaga nginyagia motaro ma biacara ndege no ya Fly Emirates mara capitalize na guteithia mu Kenya uria urenda gukorwo agithie kuria China ria waigwa mundu ni athie China ri ni umenyaga we ni athie nigetha ahote gwika uthuthuria kindu kiria kwendaga kana ahote kurehe murigo guku bururi-ini wa Kenya na andu aingi muno miture yao ni cenjetie turari uhoro wa China tukauga China mainland tukari uhoro wa Shangzhou tukari uhoro wa Shanghai tukauga Guangzhou, Hangzhou ona Shenzhen tamaka o muthenya kuma guko Nairobi ukigerera Dubai ni uragia na kanya ga gukorwo ugikuona free wifi ndurarihira ona kithomo maingi ni tondu ndege ici cia Emirates ni kiingo giaku gia kuingira Chinese mainland mucii wa biacara tugakwira Fly Emirates, fly better. Reke tule ngima riu kuringana na mĩciĩ mĩingĩ a Kenya aingĩ nĩ mahotaga gukorwo makĩrĩa ngima na marĩaga ngima nĩ tondũ mĩrugĩre ya ngima nĩ koragwo ĩrĩ mĩhũthũ no nĩ mendaga ngima kaingĩ nĩguo mũndũ akiuga nĩ aramboeka nĩ kũrĩa ngima nĩ tondũ rĩngĩ mũtu ũrĩa ararĩa nĩ mũtu oro ũguo na wĩiguĩte ciĩgiĩ mũtu wa Lea Premium Flour gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima wĩtagwo Lea Premium Flour mutu uyu konyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagia ngima kana ukagia na ugima mwega wa mwiri Lea Premium ngima ya ndogi metigithia ni cama ina mucamo mwega ni njorona ndiri gidi sherado kana supermarket ire hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world digeda mundu rauma mucii aume atanyuite gikombe gia cai mwire kuria eguthie nyokavi riu arakiuma mucii na niguo kuhehire ona ndagiku ona nie ndikire na wakwa kuria kwa Eden Tea tukwiraga kuma Karirana Estate aya makwiraga riu we wenda cai mwega cai mucamo mwega cai uthondekeirwo mu Kenya uremetwo ni mu Kenya we riu ugukorwo we umwe waria megukorwo maki experience wega wa cai wa Eden Tea ni wiguite ati uthitwo no gatigira ati wega waguo na quality ni ya kirathi kia iguru riu haria hothe ukiri turakenda we umenye wega wa Eden Tea kuma Karirana Tea Estate ni ukwenda purple tea ni ukwenda green tea ni ukwenda tangawizi tea ni ukwenda tea bags guko tugaga chai to chai mucamo mwega aroma rangi mwega na tamaka inashika haraka tukwiraga Eden Tea the finest garden tea naguo rucine rwa umuthi twauga a Kenya aingĩ matiaga gukorwo makiria ngima kane mwana munini kane mundu mukuru ngima niyo iriagwo muno wathie kuria nyama choma joint ngima niyo iriagwo muno ona kundu kuingiru turathie maruga-ini ndungiaga ngima na turaria horo wigie ngima itego guconora ngima ya mutu wa Lea Premium Maize Meal uyu ni mutu wa ngima ukoretwo ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru na toguo tu ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ngima mwega wa mwiri Lea Premium ngima ya ndungi metigithia ni cama ina mucamo mwega ni njorona ndiri na ngidi cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour tuikaraga tugikwiraga ati nurturing the world tutingenda ucoke na thutha kuruga ngima ĩno nĩ kũhũthĩtio na njĩra njega na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria wĩbange na wĩikare wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ
ede nyokabi mundu riu uraka nyumba yake ndiu kana ni uri wathie kundu ugakora o mabati maria makite nyumba 1946 no mo marikuo waigua mbura yaure ukamenya iraikoroka na gicunje gia ibati hatiri undu ungi kana wena irio igatuika ni ciagia mura riu raiteka kuma iguru hatiri undu ungi riu ri ni tondu ni waregire kumenya maundu ni macenjirie kuri kambuni etagwo Heritage Mabati aya makwendagiria box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile na thogora mwega na toguo tu mabati maya mokaga na rangi ngurani kuri na blue kuri na orange o kirio ngenda muthikiriria glossy na matte finish gauge 28 na 30 tukoragwo na Deca roofing tiles tukoragwo na turathi cia kuratha nyumba yaku na mishumari orodumwe na ngata ya gutega mai ukeyuria Heritage maroraga mundu atia ni wambiriria gwaka nyumba yaku ni renda kumigita no heo nginya mieri 6 urihe mabati mau maku mdogo riu ningi ukireherwo mabati urehagirwo utekurihio orona thumuni na urehagirwo na mathaa 72 andu aria marehagirwo mabati muthenya uria mathie kiganda-ini kiao ni andu aria megucera haria Ruiru gwa Kairo exit 13 riu ningi ni twendagia kana ni tukoragwo na mathogora maria mega muno maido cia kugita nyumba yaku kane gata kane mishumari kane turathi kane Deca kane mabati mau mothe twagweta uhoro makire ni 0746667456 ningi no thikwa www.heritagemabati.com uguo niguo tungienda wikare muthikiriria uhote gukorwo ugiaka nyumba yaku na to kumiaka tu ni kumiaka na ikare wega uria kwagirire ni thinashara na ndagika 28 na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258 thinashara na ndagika 30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana wisha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana mbeca kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya ni hetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehoke kuwa mbegu cia gikiro kia iguru cia bebe na ire ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia haraka WH101 na haraka WH301 na ironekana grovet-ini ciothe guku bururi-ini. macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance ni uracari maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Right, thinashara na nuthu riu na hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra itha-ini riri ni ati kuri na kieha kinene kuria mwena wa Mwea Kirinyaga thutha wa shosho wa miaka 80 kuragwo na njira ya unyamu ni andu matoikaine. IBC roiga no namba nini muno ya Kenya maria yandikithirie taikia kura riri mihang'o iraroka kuingira nduku yake ri umuthi ja bururi Amerika na Israeli gukinyanĩria ngirimiti ya kurugamia bara gicigirira-ini kia Gaza. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre wona ciehanda thaa imwe.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Kuria Nyahururu metagwo Catholic Diocese of Nyahururu ukugwiciria ni kwa Bishop Batia ni thinashara ehitukitie ndagika 35. Karibu sana muhea wa maina, rekei turore maria mari gatheti-ini na breda tukwamba kurora kira twitaga gitagwo headlines. Karibu sana Jama. Asante sana Geithiria Nyoks Wakata. Salama sana baba, good morning. Very good, niko sawa sawa dina Nation, dina gatheti ya The Standard, noto kwambiriria mwena ucio muri. Yes. Taifa na Business Daily roiga atia gitwekera uga Besigye ashtaki Musalia na Murkomen. Ugithie gatheti-ini ya Nation ni family ya muthuri Thierry Jamburu na Lydia Jerry Boro mware wetagwo Suzani Wanjiro araikarage ciria nari karwo ni kiroto. Aciari ake na mũriũ ni marakwireire mutino-ini ucio na ariũ a nyina kana ari a nyina ana ni maracokire gukorwo magikua. Ni family ya kuria Murang'a aria marathiite gucerera mundu wao kuria Lanet arwarite no matiakinyire. Iyo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Standard nayo irauga uhoro wigie muthomi wetagwo Obel uria ukoretwo kana arakoretwo okirirwo muno ni kuga ati ni athondekaga dawa cia kuhonia mirimu na muno makiria murimu wa HIV. Twarikia gatheti icio kana kiria kiri gatheti-ini, reke tuthie riu page 1 ya gatheti ya Taifa Leo. Ati niki Besigye arauga? Besigye ni mutongoria mung'ethaniro kura bururi-ini wa Uganda nake ni ekorete akienda guthitanga mundu ugwitwo Musalia Mudavadi, mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen ariwe CS wa ugitiri
wa thiini mundu gwitwo Waziri Soipan Tuya oro ndomwe na Inspector General Douglas Kaja mwaka muthiru iriria okite gwetha wihithio guku bururi-ini witu wa Kenya ni gutwikaga ati ni aneanirwo moko-ini ma borithi cia kuria Uganda ni thigari citu cia bururi wa Kenya na ugitwika ati ni kwari na unyitaniri na nikio riu arauga we ni acokirio moko-ini ma kuria Uganda kuria ekorire thina-ini riu kugerera wakiri wake uria umwe wao ni Martha Wangari ni marauga ati ni marenda o makorwo makirihwo ni tondu wa kuherithio kuria aherithirio ona acoke atwike ati kihoto giake ni kioneka ni gugatwika ati riu kuri tariki icio February 25 niguo kuratwika ati cira wake ni ukambia guthikiririo ni igoti rirathanire mwaka atuthiete riu ici ni tuko tukirumirira ni tondu arauga we ni akorirwo kihoto giake gikiagararwo ni twekire mugaru na gatiba na akauga ati aya akoretwo agwetete nio macangeire muno we gukorwo agicokio kuria bururi-ini wao wa Uganda. Itakatathini ga kenda kuria gukora cia ndondoo za hapa na pale nemerauga ashangilia baada ya mume ambaye alimtupa kurejea. Mutumia umwe ni akenete gikeno gitari kionekana arathekaga konwo ria gituri thutha wa muthuri wake urorite miaka 20 gukorwo acokete mucii na aracokire ona kabagi araugire Ngai nima naiguite mahoya makwa na kanjokeria muthuri wakwa uria urite na ndikwenda kumenyanie kuria arari. Gereria Kipusa apokea mpenziwe kwa kusoma meseji zake. Mwiritu umwe nake ni anegenetie murume thutha wake gukorwo athiete thimu-ini acemete na agathoma ndumiriri iria mutumia ucio aratumagirwo ni endwa ake. Icio ciri ngatheti-ini ya Taifa Leo twameiga thi tathikiriria. Andu aria atongu muno thiini wa bururi witu wa Kenya ni magurite board cia thirikari na riu ihutitie ciringi bilioni 434 turuma ithano ukirikana ati ni makoretwo makienda kuigithia na thirikari na gukerikana andu aingi aria riu makoragwo mari atongu makoretwo makigithia mbeca guko na thengia gukorwo bonds itireka wega muno kurerikana aingi ao mahitha mbeca kuu. Thirikari turi na mathire maingi muno tondu ndirona ati iri na thire wa ciringi trilioni 6.612 cia guko kana domestic debt ugikinyeria kiumia kiu kirathirire. No ndumiriri yumirite kuria gwa CBK marauga andu aria atongu maugite kaba maige mbeca ciao kuria kwa government bond kondu gukiragwo ati thirikari ungimikombithia ndiri hindi karega kuriha. Ndaiga thi ngatheti ya Business Daily bira cenjania atia euro 151 pound 173 dollar 129 shillings. Ndaiga thi na rutwa thi ngatheti-ini ya The Standard icini cia professor urari na atumia atatu ndaraceragira mundu araikaraga o gwake na ni professor athondekete nyamu itagwo Oracle aretwo Obeo Flood Genius niguo ngatheti ino yandikite ni uhoro wigie gucakaya Professor Atha Obel arahurukire ari thibitari-ini umwe guku mucii munene wa Nairobi ni arathinagio ni murimo wa cancer ya muthiori. Arari umwe wa andu aria marari na igweta inene muno hari uhigiriru wa maundu megie urigitani na maundu megie uthunduri wa dawa. Ni mundu urari na ugi wa mwanya no ngatheti ino ya The Standard ni randika uhoro wigie guka gwake na dawa cia kuhurana na murimo wa virus cia HIV Pearl Omega ni wakorirwo ugituma hingicane muno na ruhonge rwa rigitani guku bururi-ini gukirikana dawa iria akoragwo agithondekana gutiari na omage science ati ni ingiarigitire murimo ucio wa HIV. No miari-ini yake ni aritie haha na koiga bururi wa Afrika kana gitaru kia Afrika ni kiagiriirwo kweheria kuma kombo-ini wa gwathwo ni mbari ya Nyakeru. Aroiga makoretwo kana athungu ni makoretwo magikira migiko na kuhotomia andu airu na koiga mabururi ma kihindi India hamwe na China ni makorirwo makieheria kuma kire etaga Shikojuru evil grip of muzungu gukorwo makubacĩirio ni moko maria aroiga mari makomanyarira ma muthungu na koiga ati we korwo ni muhindi kana wa kuria China dawa iria athondekaga ya Pearl Omega angirari mundu rakungwagirwo na njira nene muno
harĩ itemi rĩake rĩa kũhũrana na mũrimũ wa HIV. Karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ya Professor Arthur Obeo. Rũgano rwake nĩ rũtambũrũkĩtio kuma karatathi-inĩ ga kana, karatathi ga gatandatũ na karatathi-inĩ ka mũgwanja. Ndathi karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ riboti ya mwanya ĩratarĩria ũrĩa akorirwo akĩheana dawa ĩno yake ya Pearl Omega kũrĩ mũrwaru ũmwe ũretwo Dorcas, arerwo atwarirwo kwao kũrĩa mwena wa Gĩthumo arĩ thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ mũrimũ wa HIV ũrĩa wokire mwaka-inĩ wa 1985, nĩ mĩaka ta 40 ũguo, warĩ kĩng'ũki kĩũru kĩrĩa hĩndĩ ĩyo mũndũ arwara mũrimũ ũyũ ona andũ ao nĩ makoragwo makĩmũingata kwao mũciĩ makoiga athiĩ agakuĩre na kũrĩa gũkuĩra. Nĩ hĩndĩ ĩyo andũ makĩragwo mathikagwo na iratathi rĩa naironi. Kũrerĩkana mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ arehirwo kwao na andũ ao nĩ mamũingatĩte tondũ arĩ na ironda, anungaga mũno, ndarĩ handũ angĩahotire gũikara. Aroiga atĩ nĩ ambĩrĩirie kũheo dawa cia mĩtĩ, na hĩndĩ ĩyo Professor ũgwĩtwo Arthur Obeo nĩ ndakora nĩ arutaga wĩra na ngathĩti ya The Daily Nation, marutaga wĩra na mũthuri ũgwĩtwo Mũtegi wa Njaũ. Aroiga ambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrigitani kana kũheana dawa yake ya Pearl Omega kũrĩ mũtumia ũretwo Dorcas, na akĩambĩrĩria gũkorwo akĩhona. Kũrerĩkana atĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ũrĩ muoyo matukũ-inĩ maya na mũthuri na marĩ na ciana 4 nĩ acokire gũthiĩ na mbere na wĩra wake akĩhona biũ mũrimũ ũcio wa HIV, na nginyagia agĩteithĩrĩria andũ a bamĩrĩ yake, akĩmakĩra mũciĩ na agĩthomithia njiarwa ciao, ona gũtuĩka nĩ marĩkĩtie kũmũingata nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na virus ici. Aroiga atĩ dawa yake nĩ yahonirie to mũtumia ũcio ũretwo Dorcas, nĩ yahonirie andũ aingĩ oĩ marutaga wĩra nao kũrĩa kwao etagwo Chira. Mũrimũ ũcio wa mũkingo nĩguo wakoragwo kĩnanio, na arerĩkana nĩ athondekagĩra dawa ĩno mũciĩ-inĩ wake wa Riri wa kũrĩa Roreco gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No ũthundũri wake nĩ wakorirwo kĩhũrwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, na nginyagia agwĩ hĩndĩ ĩmwe akorirwo agĩtwarwo igoti-inĩ. Na kũrĩ mwaka-inĩ ndakora kũrĩ 1998 Januari mweri 23 nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ na acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko John Evans Gicheru, Justice Riaga Omolo na Justice Samuel Elkina Bosire nĩ makorirwo makĩhotomia arĩa mamũthitangĩte, makiuga ndangĩgirio gũkorwo akĩendia dawa ĩyo yake ya Pearl Omega nginyagia cira wake ũkorwo ũgĩthikĩrĩrio na ũgĩtuithanio. No ndarĩ mũndũ o ũguo wa kawaida thengia gũkorwo agĩthondeka dawa ici. Nĩ kũrerĩkana hĩndĩ ĩmwe nĩ anyitĩtwo nĩ kũhũra rithathi ndereba wa matatũ barabara-inĩ ya Tom Mboya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na agĩtwarwo igoti-inĩ agĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũrongoreria kũraga. Erire mũcirithania hĩndĩ ĩyo atĩ we ti mũndũ wa kũhingĩrwo thero ya kawaida, ahingĩrĩtwo thero ya VIP kũrĩ andũ arĩa nene, andũ arĩa a minister meka mahĩtia matwaragwo atwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩrĩcua, na aragia tu o gũkĩnyũrũria ũrĩa thero citũ ikoragwo ikĩhana, akĩra mũcirithania atĩ ona ndĩ kũu thero nĩ mĩrango ya thero ndĩrarĩ mĩhinge. Arata akwa nginyagia marĩgĩtarĩ nĩ marokaga kũnyona tũraraire tũkĩaria nao ũtukũ mũgima, na akorirwo akiuga atĩ aguthũkaga gwake Roreco gũthiĩ kũhoria macini ya gũthondeka dawa ĩno ya kũhũrana na virus ya HIV, no nake ndereba wa matatũ akĩmũhingĩrĩria. Nĩ akorirwo arĩ na mũcinga mũthemba wa pistol na rithathi 19. Nĩ cira wagĩcokire gwĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ cia ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩake, atumia ake atatũ oro hamwe na ciana nĩ ũtambũrũkĩtio haha karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia gũkũ mũciĩ wa Ũtugi no Tana. Tũgũcoka nginya karatathi ga gatatũ nĩho tũkũingĩra nĩ tondũ cia karatathi gake nĩ cia mbara ndũgamano ya kanitha wa Cocal Church ũrĩa magayanĩte marĩ mĩahũ ĩtatũ. Ũmwe ũrĩa ũrarũgama na ũgathomera thĩinĩ wa kanitha arĩa maretĩkĩrania na secretariat ya kanitha, kũrĩa arĩa marabuatire mũtungatĩri wao rĩu makĩte makamba hama o kũu nĩkuo marathomera. Atĩ mũthenya wa Sunday no kwarĩ na gakundi kangĩ ka atongoria a kanitha athuri arĩa nao meyamũrĩte magathomera kanda. Rĩu kwahanaga ũrĩa gũgũgĩbuata, na nĩ ũhoro wa mĩcara, marĩhi, ũhoro wa mbeca iria ciũnganagio na maũndũ mangĩ. No gaka ga gatatũ nĩko hihi mũkenya kwenda gũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ rĩu
ithuĩ thĩinĩ wa mataũni mothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkoragwo na ngui iria ciũrũraga, na kũratuĩka atĩ rĩu ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ wonanĩtie atĩ ngui cimwe ciũkaga irĩ ĩmwe kana ciĩ gĩkundi na nĩ ithakaga na ciana na rĩngĩ igatuĩka nĩ iraingatwo na mahiga, no ũgwati ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ngui ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ yarũma mũndũ mũgima ona kana mwana. Kũratuĩka mũrimũ ũrĩa ũrehagwo nĩ kũrũmwo nĩ ngui wĩtagwo rabies nĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũno kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũgatuĩka atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa ndariri ciaguo ciaumĩra mũndũ ũcio ndacokaga gũtuĩka wa kũhona. Nĩ kũratuĩka atĩ andũ aingĩ a Kenya nĩ makoragwo na ngui na nĩ gũkoretwo na ũgwati mũno gwĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ tũrakorwo tũkĩũrwo nĩ mĩoyo 2,000 harĩ o mwaka kumana na mũrimũ ũyũ wa rabies. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩno bũrũri wothe witũ wa Kenya na thĩ yothe ĩgũkorwo ĩkĩrora mũrimũ wa rabies mweri icio 28 arĩ mũthenya wa iro nĩ kuonekanire atĩ ithuĩ tũtikwota gũkorwo tũhingĩtie ũhoro wa kũrũa na mathĩna ma rabies gwĩkinya mwaka 2030 ta ũrĩa kwabangĩtwo. Ũndũ ũcio nĩ tondũ gwa gũtuĩka atĩ tũtikoretwo tũkĩmenya namba ya ngui iria tũkoragwo nacio. Ta rĩu kũratuĩka atĩ rĩu gũkũ Nairobi nĩ kũrekwo atĩ kwĩna ngui makĩria 50,000 iria ciũrũraga, na nĩ gũgatuĩka atĩ ona mathabu macio kũringana na ũrĩa ciabangĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrora nyamũ rwatuĩka atĩ nĩ irakorwo citarĩ na ũma. Atĩ kũrĩa Machakos iria cikaraga mĩciĩ nĩ 421 na igatuĩka atĩ kũringana na ithabu rĩrĩa rĩaheanĩtwo ĩno nĩ maita merĩ morĩa rĩarĩ, na kwoguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũrigitwo, ndawa kũheanwo, kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũgatuĩka nĩ ũraritũha tondũ na mathabu maitũ matirĩ na ũma. Karatathi ga kana nĩ ndeto cia kĩeha kana mweri-inĩ wa kanana mũirĩtu wĩtagwo Pauline Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 29 arĩ a nyina na ariũ a tata nĩ mathondekire grupu ya WhatsApp mabange gũthiĩ gũcerera tata wao kaunti-inĩ ya Naikuru kũndũ gwĩtagwo Solai. Muthoni nĩwe mũnini famĩlĩ-inĩ ya mũthuri wĩtagwo Elijah Maina na nĩ ahotete gũkorwo acokanĩrĩirie andũ a nyũmba yake na to ũguo tu kuma famĩlĩ ciothe 4 na mageciria ũrĩa magathiĩ gũcerera tata wao. Amemba 17 a famĩlĩ ĩyo kuma Murang'a, Nairobi na Naivasha magĩgĩbanga mũthenya wa gũthiĩ, no kaũndũ karĩa kambĩrĩirie ge kaũndũ ga gũteithia nĩ gacokire gakĩrehe kĩrĩro kĩnene mũno thutha wa gũkorwo magũthanĩte na turera harĩa Karĩa Ndusi, Nairobi na Nakuru Highway. Mũtino ũyũ wa barabara wahanĩkire tarĩki 28 kũrĩ famĩlĩ kũrĩa Solai na nĩ andũ 16 makuĩte nginya kahinda gaka, na kũrĩ na andũ angĩ 2 makomete thibitarĩ magĩtũma kana magĩtiga famĩlĩ ciao cia handũ haceke. Mũthenya wa ira Patrick Muiro ũyũ nake akoragwo arĩ mũndũ wa nyũmba yao nĩ araririkana ũrĩa baba wao wa ũkũrũ wa mĩaka 80 na nyina na ariũ a nyina kana arĩ a nyina 4 gatagatĩ kao nĩ Muthoni, Catherine Jambi na mahatha merĩ Lois Wambui na Naomi Wangui. Na no arakorirwo akĩũrwo nĩ twana twa sister yake Elijah Mburu ũrĩa ũrarĩ ndereba wa ngari ĩyo na tata wao. Muiro nĩ aronekana arĩ mũndũ wĩna kĩmako kĩnene, na to ũguo tu ararĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa St Joseph Hospital kũrĩa arathiĩte gũcerera kana ka mũndũ ũmwe wao. Amũkĩrire thimũ mũthenya wa Kiumia akĩrwo athiĩ akarore ciana ciao kana ciana cia mũndũ wao, na hĩndĩ ĩrĩa acokire kũrũmarũmĩrĩra kidogo kana arũmarũmĩrĩra nĩguo acokire kũmenya atĩ ti-itherũ andũ arĩa makuĩte marĩ andũ a nyũmba yake. Kũrerĩkana Muiro nĩ mũndũ ũratigirwo handũ haceke mũno, mũndũ wĩna marakara maingĩ mũno akĩũragia Ngai ciũria nyingĩ. Ona harĩ mũthuri ũngĩ ũrarĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ũrĩa nake wahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia wake na makĩaria, no thutha ũcio aracokire gũkorwo akĩrwo famĩlĩ yake yothe nĩ thirĩte. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau gakana, ndeto cia kĩhana nocio ciĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya Nation karatathi ka mbere. Karatathi ga gatano, arutwo a university cia mũingĩ nĩ marauga nĩ megũkorwo makiumĩra barabara-inĩ kũnyitanĩra na arutani ao arĩa thirikari ĩregete gũkorwo ĩmarĩhĩte. Kũrerĩkana maracokire gũkorwo macemanĩtie arutwo 140 kuma ma university mothe ma thirikari, TVET na indo ingĩ ta icio, na kũrerĩkana atĩ o matigũcoka na thutha no nĩ mekumĩra matetere kĩhoto kĩa arutani ao nĩgetha mahote gũkorwo magĩcokereria gĩthomo. Ndarĩkia karatathi ga gatano mũhĩa na ngwĩciria rĩu ndagũkora karatathi-inĩ ga katuni
nigetha turikie na ngathĩti ĩyo page 14 tuthie ngathĩti ya Nation page 1 ona gutuika ni twamehutia na njira nene. Icio cia Gachagua wona hau ati gucoka kwa Jubilee ni kurehete inegene kuria kwa DCP ri ni ugucigwa tondu Jeremiah Kioni muthenya wa ira araugire ati Ruto ri na Gachagua ni haha kwa haha ti ona ni maragia muno. Aya tuthie page 14 page 14 twakora mutumia wohete nda na ari thiini wa thirikari ya Jubilee na ena gwera ndekwo Linda Mama athi kiriniki na ona thutha kuheo kana na gigatwara kiriniki ndari kindu arakorwo akiriha ona ki ni toima kwa Linda Mama twathie ngi uyu ni professor ni professor Kithure Kindiki yari iria ati ai mwathani na kena mubango retwo Linda Jamii muthenya wa muthenya akuite mbeca cia empowerment arauga atiriri tarorai wone mubango witu ni mwararie na ni munene ona niguo uronekana ta wina kanyamo niguo arenda mutumia ucio na hindi atumia thikari ciana ciao mahingiirwo kuu odi tathikiriria Arsenal top shot ndarikia karatathi gaka na kangathĩti ya Daily Nation nĩ tondũ karatathi ka mbere ga kerĩ na ga gatatũ nĩcio twathomerwo nĩ kuria cia family ĩmwe kũrĩa Murang'a arĩa marorirwo nĩ endwa wa 16 ici nĩ cia gĩthomo gwĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kũratuĩka atĩ arutwo arĩa mekuoneka matarĩ na mĩtugo mĩega cukuru-inĩ arĩa marabanga gũcina mathukuru ona kana gwĩka mawaganu mangĩ rĩu magekĩra igeranio mĩciĩ ona kana matuĩke atĩ matiretĩkĩrio gũcoka thukuru nĩ kũringana na CS wa gĩthomo Julius Ogamba. CS araugire atĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia mothe ma waganu kana nĩ gũthũkia indo cia cukuru megũkorwo makĩgirio gwĩkĩra igeranio mathukuru-inĩ nĩ tondũ maya gũtuĩka ũgwati ona mawatho ma thukuru maratuĩkire no nginya ekũbangwo na marũmĩrĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ogamba nĩ araugire atĩ aciari na arutwo no nginya othe manyitanĩre gwata ũhoro wa discipline na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩmekiranĩra agirimiti nĩgetha ũhoro wa mathukuru maitũ matigathũkangio. Cia karatathi-inĩ gaka gakana gwĩtuĩka atĩ arĩa me form 3 na arĩa me form 2 angĩkorwo nĩ woneka wĩna mahĩtia ona ndũgetĩkĩrio gũcoka thukuru nĩgetha kũgitĩra mathukuru maitũ. Cia karatathi ga gatano nĩcio tũgũkora mohoro-inĩ maitũ cia atĩ kũrĩa kwa IEBC nĩ marandĩkithirie namba nini mũno ya ayandĩkithia erũ aikia a kura kũrĩ na kũndũ kũmwe maratuĩka atĩ marandĩkithagia nginya andũ 5 nĩ kũrarĩ na itanya nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ raugĩte mũno nĩ ĩrenda kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 gwata Gen Z no muthenya wa ira o matina eyumiria kuringana na aria marakĩũririe kũrĩa kwa IEBC nĩ marauga atĩrĩrĩ andũ nĩ maraugaga atĩ ceceni cia kwĩyandĩkithia ciĩkũraya mũno nao kwoguo makahũthĩra fare nyingĩ na nĩkĩo ikĩrarĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire atĩ gũtuĩke matineyumiria kũrĩa Nakuru County rĩ gwatuĩka atĩ IEBC rĩ marauga atĩ gũgĩkinya thaa 8 marandĩkithĩtie aikia a kura erũ 11 tu. Beũ njĩthĩ anga mekwenda mekĩrwo nyamũ ĩno rĩrĩ online no IEBC rita rĩrĩ harĩ kuoyana kura nĩ ĩraoya kĩrore kĩa mũndũ na nĩ ĩrarora harĩa ritho kĩmone kĩa ritho harĩa thĩinĩ ĩtagwo kĩmone kana kĩmone nĩ pupil kĩmone nĩ gĩkĩ kĩa igũrũ kĩũma kĩa ritho nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndĩretha nĩ ĩroywo rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa andũ maheagwo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩa reke tũkinyie hau nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 mugambo wa murimi ndagika ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. mugambo wa murimi Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Laranase Farm na gũkũ nĩ Laikipia. Gũkũ nĩ marĩmaga mbũri na mbũri ciao nĩ mĩthemba ĩrĩ, marĩ na ng'ondu cia ndomba orona ningĩ nĩ marĩ na mbũri cia ngara. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona mũrĩmĩre wao na nĩ mũrĩmĩre wa mwanya. Njĩtagwo Frederick Kinyoto wa Ngũgĩ, nĩ niĩ nũgamagĩrĩra ũrĩmi wa mbũri cia ndomba Laranase Farm. Bari na mbũri cia ndomba tũrĩ ona mbũri
mbũri cia Garagots. Tareke twanjie na mbũri cia ndomba. Njĩtagwo Frederick Kinyoto wa Ngũgĩ. Nĩ niĩ nũgamagĩrĩra ũrĩmi wa mbũri cia ndomba Rara Nasi Farm. Bari na mbũri cia ndomba tũrĩ ona mbũri cia Garagots. Ndomba rĩ mukoragwo muibangite atia? Tucibangite na ikundi ta kia mbũri 250 tukanengere mũndũ ũmwe akarĩithia mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ o ũguo na igũrũ rĩa ũguo tũtukanagia mbũri cia kike na cia ndume tondũ cia kike oro nacio nĩ tũhũthagĩra mwena wa breeding. Ũngĩenda tũgondu twa kũrĩithia tũbrida twega ona tuo nĩ twendagia. Iwe no uge ndomba nĩ ikũraga wega? Hwaĩ ndomba, mbũri ya ndomba nĩ mbũri ĩkũraga na ihenya mũno, nĩ kinyagia market weight ihenya tondu mbũri ya ndomba gaciarwo ukageke meaning ta ihinda rĩa mĩeri ĩno ũguo kumanagia na hau gagĩthiĩ gũkinyia mĩeri 8 nĩ gakinyĩtie market weight, na hĩndĩ ĩyo nĩ gegũkorwo na kilo kuma 18 ciĩ nyama ũthĩnjĩte nĩyo twĩtaga carcass weight. Ndomba ici citũ ĩrĩa ĩ ya nyama tũmĩendagia ĩ ya kuma mĩeri 8 gũthiĩ nginya mwaka ũmwe na mĩeri 5, hau nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩtie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa gũthĩnjwo. Ndomba rĩ nĩ irĩ tũmathĩna haha na harĩa? Kawaida hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩithia mbũri citiagaga tũmathĩna haha na harĩa. Ta mwena wakwa nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra wa veterinary, ũguo nĩ niĩ ngoragwo ngĩcirora. Na mũno mĩrimũ ĩrĩa ĩcigũmagĩra, mĩrimũ ta ya ngũha nĩ mĩingĩ gũkũ, nĩ tũkoragwo tũkĩmĩcontrol na kũgũithia mũnanda. Mbũri nĩ ikoragwo ciĩna mĩrimũ ya Clostridium na yo nĩ tũhũthagĩra ndawa gũthondeka. No mũno no njuge mbũri ya ndomba nĩ adaptable kũrĩ area nyingĩ, ndĩrĩ mathĩna maingĩ ũguo. Reke rĩu tũmũrĩke mbũri ici ingĩ, na ici nĩ mbũri iria wonaga cia white, nĩ mbũri cia ngara. Nĩ ũrona twĩna mbũri cia ngara na tũtitukanagia tũkĩrĩithia icio nacio tũirĩithagia kando, nĩ tondũ mbũri ya ngara ndĩrĩaga ta mbũri ya ndomba mũno. Maita maingĩ ciendete kũrĩa igũrũ, citirĩaga nyeki ũguo mũno gũkũ thĩ. Koguo maita maingĩ irĩithagio kũrĩa kwĩna mĩtĩ ikũhambĩrĩra kũu igũrũ ikarĩa, na mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩcirĩithia acirĩithagia ciĩ ciki titukanaga na ici ingĩ. Mbũri ya ngara nĩ nenehaga oro na ihenya oro nayo ta mbũri ya ndomba, na nyama ciayo onacio nĩ njega, nĩ soft, nĩ tenda. No ingĩringithania cierĩ, mbũri ĩrĩa ĩkũraga na ihenya nĩ mbũri ya ndomba. Ũrĩmi we no uge nĩ mwega? Matukũ marĩa ngoretwo ndũngamĩrĩire ũrĩmi wa mbũri nĩ nyonete nĩ ũrĩmi mwega na nĩ ũrĩmi ũratigĩria oro mũrĩmi kĩndũ. Na no njĩre arĩmi, ũngĩenda kwambĩrĩria karũru gaku ka mbũri cia ndomba, ona wĩna mbũri ta 2-3 cia ndomba, nĩ ũgũthiĩ ũguo, nĩ kũringana na atĩ nĩ arahota gũciara maita merĩ o mwaka. Nĩ wakĩona ũngĩkorwo na mbũri ta 2 ũguo iciare mahatha icio nĩ mbũri 4 harĩ mwaka mũgima, nĩ ũgũkorwo wĩna mbũri 8. Ta cokera haha. Matukũ marĩa ngoretwo ndũngamĩrĩire ũrĩmi wa mbũri nĩ nyonete nĩ ũrĩmi mwega na nĩ ũrĩmi ũratigĩria oro mũrĩmi kĩndũ. Na no njĩre arĩmi, ũngĩenda kwambĩrĩria karũru gaku ka mbũri cia ndomba, ona wĩna mbũri ta 2-3 cia ndomba, nĩ ũgũthiĩ ũguo, nĩ kũringana na atĩ nĩ arahota gũciara maita merĩ o mwaka. Nĩ wakĩona ũngĩkorwo na mbũri ta 2 ũguo iciare mahatha icio nĩ mbũri 4 harĩ mwaka mũgima, nĩ ũgũkorwo wĩna mbũri 8. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ wona mũndũ no arĩme na arĩme indo itiganĩte na mũgũnda ũtuĩke wa kũmũteithia. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rara Nasi Farm, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niyo no ndani mũndũ kwenda kũrĩma tukegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita 4. Nĩ kahinda kangĩ kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thaa 1 cia rũcinĩ. Ũkĩrĩ mwega gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ tabarĩra ya kũhagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine.
kĩeha thutha wa cũcũ wa mĩaka 80 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. IEBC ĩroiga no namba nini mũno ya Kenya mareyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia kura mũthenya wa mbere. Mĩhang'o ĩno ĩkĩroka kũingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ na nja ya bũrũri Amerika na Isiraeli gũkinyanĩria ngirimiti ya kũrũgamia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Once Kenyans do not turn up to register as voters, it means that they are excluding themselves from participating in their democratic processes. Ni mwanata wakwa muno kiroko niro njigirwe mwangi ocio ati naroragirwe ati oragitwe nginya karutwa ngo nginya agekirwa tiri mwena ndiro uratonyagirwe nako nyuna nene mwene kuthibotono nyune nguririte mwana ndu wa mwangi ocio tondu giko kiria arekitwe metho neko mundangitwe na tubyo na kiongwaga kunwa ogwo rigathi ti project ya Ruto on hanini na ndagikora project ya Ruto angikorwo rigathi ni project ya Ruto thirikari ndingiture mugiite iramugia ri tondu ni iramenya already ati ni wethire. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Mĩrĩrũ kũrĩa wodi-inĩ ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa mũtumia ũmwe cũcũ wa mĩaka 80 kũragwo hakuhĩ na kĩrabu kĩmwe. Kũringana na ciana cia cũcũ ũcio igĩtongorio nĩ Joseph Gĩtarĩ na Jamũreki Gacoki, moigĩte mami wao Josephine Wangui aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Moigĩte mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũrutĩtwo nguo ciothe na ningĩ hararĩ mũthecage maitho na kahiũ. Mũingĩ hamwe na andũ a itũũra rĩu nĩ mamenereirie gĩko kĩu makĩenda honge cia ũgitĩri ikorwo igĩtabania ũtuĩria wa naihenya. Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ni mwanata wakwa muno kiroko niro njigirwe mwangi ocio ati naroragirwe ati oragitwe nginya karutwa ngo nginya agekirwa tiri mwena ndiro uratonyagirwe nako nyuna nene mwene kuthibotono nyune nguririte mwana ndu wa mwangi ocio ndatara turaragia nake mekaranetie na kithario agitinangia nyama ani mundu akorwo na binya wa mwiri muno na gutiwira ngi mure manginya mesiri na atuaga ona mera na thiaga kwini mundu wirutagira wira wake ati kaboyaga nginya ndu mbia. Nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Mĩrĩrũ thĩinĩ wa wodi ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa gũkirĩte kĩeba kĩnene ma thutha wa cũcũ wa mĩaka 80 kũnyitwo kĩa binya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrĩrio vakuvi na kũrĩa gũkorwo kũrĩ na irabu kũĩkaine ta Gacuria. Gũkũ ciana cia cũcũ nĩwe Joseph Gĩtarĩ o vamwe na Jamũreki Gacoki matarĩ na korwo magĩtĩkia makĩona mwĩrĩ wa nyina wao. Ena miaka 80 ekuragitwa yani ona ndingĩbota gũtarĩria tondu kĩongwe ekũmondangĩtwo na kinya ũkĩra ng'ombe na akarutwo kinya metho akarutwo nguo ciundi kuni gũtwonia tabia rĩkũ ino nyende kiboto kia mamu wakwa ũcio ũragĩtwo nĩ nyina wakwa rĩu niĩ twende kiboto kĩonekane tondu ũragĩtwo kĩnyamu na nĩ ũru mũno tondu kĩongo kĩmeria kũbũrĩtwo gĩkabiana ta nyoke bũrĩtwe acoka rĩu akakorwo nginya nduma nguo rĩ mũndũ ona ũkinya bau akamakaona ndũngĩkinya bakubi na andũ a nyũmba ĩno mũvamwe na mũingĩ wa itũũra rĩa Mĩrĩrũ nĩ ugĩte nĩ ũkwenda kiboto kĩa Josephine Wangui Mũriuki gĩkorwo gĩkĩonekana gũkũ angĩ makiuga ekingero ĩno nĩ moĩkaine gĩkinyithie kiboto kĩa nyina witũ tũmenye nĩ ndũ kĩoru kĩgĩakorwo tũmoragwo gĩkĩnyamu na ndĩndigwe na thirĩ wa mũndũ kana ũguo gwitũ kũne boru nene mũno no ũndũ ũrĩa arekĩtwo aroragĩtwe ta kĩnyamu tondu gĩko kĩrĩa arekĩtwe ona mũndũ mũgima ndangĩkwa gĩko ta kĩu tondu arekĩtwe gĩko kĩa ũnyamu metho neko mundangĩtwo na tũbiũ na kĩongo agakũnwa na agatũrwo. Mũingĩ wa itũũra rĩa Mĩrĩrũ nĩ ũkĩrĩire wathani wa matũũra thutha wa gũkorwo njovi ĩkoragwo ĩkĩnyuo mathaa 24 thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Gacuria mbura nĩ kilomita 1 tu kuma kwa Josephine mũciĩ. Irabu thĩinĩ wa Mĩrĩrũ ona nĩ ciabingirwo kanta gĩkeno iruma nako mamwenyo wa njovi ciake akenuka akenete na ndarĩa rumĩra mũndũ na ngĩremererwo nĩ gwĩka atĩ thuĩ ciana ciake nĩ tũbũragĩrwo thimũ na tũkabota kũgĩra mũndũ witũ na tũkenukia safe nĩkĩ gĩratũma ndagĩkeno tũtina bũrĩrwo thimũ rĩu ndagĩkeno tũragĩra kimba tondu twamabũrĩra thimũ mararĩkania na gũtinia thimũ mamenya bekĩrĩa magĩra toro thĩinĩ wa irabu icu. Borithi cia Wang'uru nĩ ciroka ikoya mwĩrĩ na DCI gũtera mũnene wa itũũra rĩrĩkũ rĩrĩ njovi yarĩ ndiru rĩu tũrarigwo irabu cia bingũrũ na njĩra ĩrĩkũ. Irabu ici ciarĩ mbinge no rĩu mendagia njovi na mũrango wa thutha njovi kũu no ũngĩthi kũu no tarĩu nĩ ĩranyuo na mũrango wa thutha ati makĩraga nĩ tũtikawe tũkuota tũtũĩ. Ngĩriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Mĩrĩrũ wa Ndino ya Mũrindũko Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩrauga nĩ ĩheanĩte kũna gũkorwo ĩgĩkinyanĩria wĩra wayo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki na waragania
niguo gucokia mwihoko kuri muingi wa bururi. Kamishina wa kamiti yo uria rugamirire maundu megie githomo na wandikithia wa ikia kura niwe Ani wa Nderitu aroiga gukinyagia muthenya wa ira ni ikia kura nini muno marakorirwo makiyumiria hari muthenya wa mbere. Neoritie muno mbeu njithi haria marikitie kugata ibande cia bururi metikire kuoya mwekeo niguo meyandikithie na magakorwo na mugambo wao hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Mwandikitwo guku Nairobi Jathani Kamau ni aratumenyithia makiria. Kiumia kimwe thutha wa kambuni cia uthuthuria kuruta riboti ronania namba nene ya Kenya matina mwihoko na murutire wa wira wa IBC, riu kamiti ino ni iteteire. Kamishina Nderitu augite undu uyu ukoretwo wi wa ndira, na riu kamiti no rungu rwa muikari giti mweru ni Erasa Thekon ni merutire gutuma muingi wa bururi mametikie ringi. Is openness, doing things transparently and openly, and are trying to explain every detail so that people don't suspect that there's something that is being done behind their back. Kenyans need to really start trusting public institutions because by trusting public institutions, not only IBC, it is you who have put those institutions through the constitution. Then those institutions are supposed to serve you, because the minute you have a negative perception against an institution, you can barely embrace the services that come from that institution. No nake murugamiri wa mibango wa gikundi gia kunyabara ithurano kia ELOG niwe Mule Musau augite IBC ikoretwo igite mwihoko wa Kenya kumana murutire wa wira miaka mihituku na undu uria magika gwithema ndeto no ni gutua Kenya thiritia nene mbere hindi ona thutha wa ithurano. This is a new office, but it must carry the burden of the past office, because what Kenyans know right now is that they only know IEBC. They don't know anybody else. They don't know whether there was a past commission, there's a present commission, there's a future commission. They just want their elections to be conducted in a good way, and that is where Nderitu ni acokete kuga namba nini muno ya andu nio marayumiririe muthenya wa ira kwerekiria taiki ya kura yeru, akiuria mbeu njithi kwiyumiria niguo gukagĩa na itemi ria guthura atongoria aria marenda. Yes, it is very serious, a great concern to the IBC, because once Kenyans do not turn up to register as voters, it means that they are excluding themselves from participating in their democratic processes. And by excluding yourself, then you sit there and then you continue complaining. It's a concern. IBC ratanya kwandikithia ikia kura yeru milioni 3,300,000 niguo gukinyia ikia kura yeru milioni 28 na 500,000 wekinya ithurano cia mwaka wa 2027. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Ihinda-inĩ rĩu mĩhang'o ya kũgatithia mũingĩ kandi cia gũcuka mĩtĩ ĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ kĩramatwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IBC. Wandĩkithia ũcio ũrongoreirie ikia kura yeru matanyihĩire milioni 3.3 na mĩhang'o ĩno ĩkahingwo mĩeri 8 mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo meyumĩrie na meyandĩkithie nĩguo magakorwo magĩtuithania ahũranĩri arĩa magakorwo mahĩtũkĩtio irebe-inĩ. Voter registration inaanza. Nao vijana ni washauri, wamekuwa na wakati mgumu sana kuandamana kusema hivi na hivi, hii haifai. Jambo ambalo ni muhimu sana kwa sasa ili wasikue kila wakati ni kulalamika, ni kitu cha kwanza wajitokeze kwa wingi, waende wachukue kura. So vijana waende wachukue hiyo nafasi, waende wachukue voters card. Usajili wa kura, mimi ningeomba kwamba vijana wachukue kura, na mwananchi ambaye ni Kenya ako na kura yake achunge kura yake, na wale watu ambaye itaweza kuwa ni mara yao ya kwanza kama vijana. So ningeomba wale wanahusika mambo ya kura waase kufundisha hawa vijana ambaye ni wapya katika mambo ya kura, alafu waweze kutusaidia baadaye na wapeleke haki yao kwa ule kiongozi baada ya kumchagua. Anakuwa kuria mwena wa Kajiado Okafine andũ ethĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ aruna ao makorwo makĩhĩmbĩria mweke ũcio nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia. Maranĩirie na Wacuka wa Kĩarie. Matarajio yangu ni ya kwamba tukiweza kufanya hili jambo ambalo kulingana na katiba linatupa fursa ya kuweza kuchukua nafasi in voting the change we need, because it has been a culture and a norm that we remain underrepresented as youth, and statistics have always shown that we form a major part in this. Na ni kwamba tukiweza fanya hii registration ya
na mara hii tunaweza kufanya mabadiliko. Naomba youth wote across the country kwamba wamekuwa wakilia wakisema kuna uongozi fulani mbaya na kuna wale wanataka walete kwenye uongozi. Tunaomba kwamba this is the time, this card yenye unaenda kuregister kama voter is the tool you need to dethrone whoever you need and install whoever you need in positions of leadership. And youth should not ignore matters of governance in this country. Tothiũ teti-inĩ na nyamũkano nĩ yonekanĩte kĩambĩrĩria gwĩthegea ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa ĩrathugundwo ya mũng'ethanĩro na ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkarũgamia mũhũranĩri ũmwe kũng'ethanĩra na mũgathe William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 nĩ ngucanio ĩtheremetio nĩ ikinya rĩa kĩama kĩa Jubilee gĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta gũkorwo gĩkĩrurumũra werũ kũrĩa kĩratanywo gũkorwo gĩkĩendekithia ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa Jubilee Jeremiah Kioni rĩu akĩrehe gĩthagathago kũu mũng'ethanĩro-inĩ thutha wa kuga mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩrutithania wĩra na President Ruto. Ĩndĩ arũmĩrĩria kĩama kĩu kĩa DCP kũrĩa mwena wa Naikuru matũũra-inĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya Kioni tũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kimani wa Njũgũna. Hĩndĩ ya gĩikaro tabarĩra-inĩ imwe ceceni-inĩ ya Hot 96 nĩho Jeremiah Kioni aronekire gũkĩrĩra Rigathĩ Gachagua akĩmũgweta gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto ona thengia wa Rigathĩ mahinda kwa mahinda gũkorwo agĩũkĩrĩra President William Ruto. So you're saying Gachagua and Ruto are working together? He said it himself, and I'll give you the date and I'll give you the hour. When was it? I'll give you the date and the hour immediately I leave this place. Uge wa Kioni wa mũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani-inĩ a Kenya, atongoria a kĩama kĩa DCP kuma kaunti-inĩ ya Naikuru magĩkararia mĩario ya Kioni ya kũgirĩtithania mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ Gachagua gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto. Tũngĩra Kioni agarũre meciria oke DCP oke tũrutithanie wĩra na nĩgetha tũhota kuoya ũthamaki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo Rigathĩ ti project ya Ruto on hanini na ndagĩkorwo project ya Ruto. Angĩkorwo Rigathĩ nĩ project ya Ruto, thirikari ndĩngĩtũra ĩmũgiĩte. Ĩramũgia nĩ tondũ nĩ ĩramenya already atĩ nĩwe threat na nĩkĩo tũrera nginya Gachagua na andũ acio a United Opposition ya ciangĩ. Tuikare twĩ kĩmwe nĩgetha tũkorwo twĩna formidable force ya gũkatwara ũndũ gwĩtwo Ruto mũciĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Moro, atongoria acio moritie a Kenya kwaga kũiyũkia mĩario ya Kioni, makiuga mĩario ĩyo ndĩrĩ na mũthingi o wothe na nĩ ya kũhĩtithia mũingĩ. Tũgũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka project ya Ruto tondũ Ruto nĩ amũnyarirĩte mũno akĩheana mbia akĩeherio gĩtĩ. Mĩcemanio yake andũ mahoragwo na tia gas makĩrathagwo ngari-inĩ ciao. Rĩu no njuge William Ruto na Rigathĩ matingĩtwarana, gũtirĩ hĩndĩ mbura yuraga ĩgakĩa Rigathĩ wa Gachagua agatuĩka project ya Ruto. Rigathĩ wa Gachagua nĩ project ya raia na nĩ project ya Wakenya. Okorwo harĩ ũndũ wa tũrakaria nĩ kũigua Kioni akiuga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ project ya thirikari. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩra Kioni nĩ focus na maũndũ ma Jubilee, nĩ atigane na Rigathĩ wa Gachagua biũ. Maugĩte no hinya mũno Gachagua gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto o rĩrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza na oho agakorwo akĩagagio nĩ thirikari ĩno harĩa ona mahinda mamwe akoretwo akĩamũkĩra mĩkana ya gũikio ngono. Mimi nauliza ile machungu yote ambayo Rigathĩ amepitishiwa na hii serikali anawezaje kuwa project? Kwa hivyo mtu kama Kioni ni mtu ambaye hajui kitu yenye anasema. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũkimenyaga mohoro ma hinahi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Tũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ rĩu kũrĩa maabitha borithi marathuthuria ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakorirwo akĩgwĩrwo nĩ rũthingo rwa mwako thukuru-inĩ ũmwe. Arĩa mareoneire mũtino ũcio maugĩte mũndũrũme ũcio ararĩ bundi mwako-inĩ wa rũthingo rwa thukuru wa mũthingi wa Star of the Sea kũrĩa mwena wa Kizingo. Mũnene wa borithi kũu mwena wa Mombatha Nicholas Kipkemoi
oigĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakorirwo akĩhutio nĩ mũtino ũcio. Watu walikuwa wanatumia mikono kupomoa. Hii kazi ilianza Saturday na ilikuwa inaelekea kuisha, na iko mtu mmoja ambaye ameangukiwa na mawe na amefariki. Kwa majina naitwa Charles Karisa Changawa, the Deputy Director of Inspectorate Mombasa County. Tumeleta kikosi chetu cha rescue team pamoja na watu wa Red Cross, tumesaidiana, tumeweza kuretrieve huo mwili. Kwa sasa tumekabidhi kila kitu kwa serikali kwa uchunguzi. Na tũrĩoro kũu mwena ũcio wa Mombatha gĩcũa-inĩ, mĩhang'o ya mathomo nĩ thararĩte kwa ihinda thukuru-inĩ wa college wa Kenya Coast thutha wa arutwo kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria mũrutani mũrũgamĩrĩri wa mathomo thukuru-inĩ ũcio kwĩyeheria wĩra-inĩ. Arutwo acio maroiga mũrutani ũcio akoretwo akĩmekĩrĩra mĩkana mĩrũrũ, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũrĩkĩtie kũhetũkwo nĩ mahinda, mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mũrutani ũcio agakorwo agĩthengio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũu mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Francis Madi. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na President wa America Donald Trump na Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu mũico nĩ mekiranĩire ngirimiti ya kũrũgamia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Kũringana na ũiguithanio ũcio, thirikari ya Israeli nĩ gũkorwo ĩkĩrũgamia kana kweheria mbirarũ ciayo cia IDF gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu, na arũi a Hamas makĩendekana kũrekereria mĩgwate 20 raia a Israeli arĩa makoretwo marigĩrĩirio kwa ihinda rĩrathiĩ makĩria ma mĩaka 2. So today is a historic day for peace, and Prime Minister Netanyahu and I have just concluded an important meeting on many vital issues, and most importantly, we discussed how to end the war in Gaza, but it's just a part of the bigger picture, which is peace in the Middle East. I believe that today we're taking a critical step towards both ending the war in Gaza and setting the stage for dramatically advancing peace in the Middle East, and I think beyond the Middle East. Very important Muslim countries. I support your plan to end the war in Gaza, which achieves our war aims. It will bring back to Israel all our hostages, dismantle Hamas's military capabilities, end its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo atongoria acio erĩ moigĩte kũngĩkinyanĩra arũi a Hamas matigwĩtĩkĩranĩria na ngirimiti ĩyo Israeli no ĩgũthiĩ na mbere na mbara. We'll have a board, and one of the people that wants to be on the board is the UK former Prime Minister Tony Blair, good man, very good man, and some others, and they'll be named over the next few days. But if Hamas rejects your plan, Mr. President, or if they supposedly accept it and then basically do everything to counter it, then Israel will finish the job by itself. This can be done the easy way, or it can be done the hard way, but it will be done. If they're unable to do so, then Israel would have the absolute right and actually our full backing, the U.S. full backing. Riboti yo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inoro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Ref, karibu sana. Kimono moya maina. Ndenda kumenya kana ĩchonjo. Sawa. Ĩchonjo. Kabisa. Thank you muno no atutwarithia wega. Thank you. Rĩu nanirie ũkenegetha tukiaria cia mathaka no mũthĩ the Champions League. Chelsea nĩ rathaka. Ona tobuku kate. Na Benfica ya Mourinho tũbũracama na Mourinho. Ka headline gaka nĩ karakenia mũthuri ũrĩa mũno. Eretwo Arsenal top spot as they had history of defeat at Newcastle. No headline. Hine karitho. Ede, sasa. Thank you. Okay. Karibu. Inoro Oroshine. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuva wa mathako.
Nama nä mwä hoko wakwa atä må thenya waku nä wambä wega å tarä na kauru ihinda rä ngä rĩega nä getha tå ruge wantu moja honginye harå-inä citå nä getha tuone na ciana cia tumia irä garä ka na å ndå mwe na gwä tingå ria thä inä wa iharo mwanya mwanya na karibu må teng'eri wa kana thutha wa timu ya bå rå ri ya mahenya gå korwo ä gä ka wega mahenya-inä marä a mararä kire mathä yothe må ciĩ-inä wa Tokyo bå rå ri-inä wa Japan. Ũmwe wa ateng'eri arĩa mamathire thahabu mahenya-inĩ macio Lilian Ondira arauga iruga rĩrĩa enaguo mũnene mũno makĩria nĩ wa gũthiĩ na mbere na gũthiĩ akĩhotanaga thahabu thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 800. Ondira augĩte rĩu arongoririe mathako ma mabũrũri marĩa mathagwo nĩ Mũngeretha nĩmo metagwo ma Commonwealth marĩa magakorwo mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland. Because all the big names were there. I think all eyes were on me, but I took it normal. I decided to be Lilian. My aim in the finals was just to run my own race and run as Lilian. Ondira augĩte gũkorwo na ateng'eri ngũthi thĩinĩ wa ihenya rĩu ta Mary Mora nĩo matũmire mũno makĩria agĩe na mweke wa gũkorwo agĩka wega thĩinĩ wa ihenya rĩu. Pressure was there because all the big names were there. Kili was the the Olympic champion. Mora was the world champion. There were so many big names there with the big times. Na tukiuma hau tuthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ ugĩte nĩ atiganirio kĩmathako nĩ atongoria arĩa mathurire. Reke tũheo icio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũraithi. Kuma mwena wa Gĩcũgũ nĩ maugĩte nĩ makorwo magĩtiganĩrio nĩ atongoria arĩa makorwo makĩmathura mena ya mĩthako matongoretio nĩ James Wundi o bamwe na Charles Mwangi nĩ maugĩte makoragwo magĩthondekera ligi ciao cia gĩcagi kũrĩa makoragwo makĩruta mbeca. Tondu andu aingi thirikari-inĩ nĩ morire kurora mbeũ njĩthĩ gũkũ macinani makiũrĩra ciaca na twabeanire kura nigetha tũgĩe na ũndũ wa kũnyitanĩrĩra na ũndũ wa kuona kana mũndũ mwĩthĩ kana mũyuthi na agĩa kanyamũ mũbuko thirikari ĩgĩtũtiganĩria no rĩu ithuĩ tũbana ta timu nĩ tũrakoretwo tũkĩongania mbeca ũgu wa ciringi 50 wa ciringi 100 ithuĩ tũkoretwo tũkĩrĩra no tũkoretwo tũkĩthi banene na tũkoretwo na athaki mena kĩo nũndũ rĩrĩa mũthaki areka kaũndũ nĩ akoragwo na potential ya kũmenya areka ũũ athiĩte gũkinyĩra kĩna na agakĩamũkĩra ena gĩkeno tondũ nĩ aramenya atĩ ndebĩrũ marakorwo makĩgweta mũgambo kĩbaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Gacatha thĩinĩ wa final cia rigi ya Njũkĩ-inĩ Football Federation nĩ rarĩ na makĩria timu 12. Mĩbira nĩ bĩaga aikari a gũkũ Kanya magoka magatinda gũkũ makaga kahinda ga kũthi gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega nĩ ũndũ ũcio rĩu andũ me gũkũ matĩna mabinda ma gwĩka maũndũ moru na timu 12 iria ciĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga East arĩkĩ Gĩcũgũ tureciria tukagĩa andũ mangĩ oere kinya rĩa gũtũretera indo cia gwĩka soeci indo iria ibũthĩkaga nĩgetha andũ makorwo magĩka ici wega kĩbaro-inĩ tũgĩa na mũndũ ũngĩ tũbeka nyamona akorwo nĩ uniform tũgĩe mĩbira. Irore FM mĩthako-inĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nacio mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League ĩraingĩra ũtukũ wa ũmũthĩ gũkorwo ĩgĩthakwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩu kĩa Rũraya kũrĩa timu ya Atlanta ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Club Brugge ya kuma kũrĩa bũrũri wa Belgium. Kairat Almaty ya kuma bũrũri wa Kazakhstan megũkorwo na mweke wa kũnyitwo timu ya Real Madrid. Atletico Madrid no mekorwo mũciĩ makĩrugĩra kabiarũ timu ya Eintracht Frankfurt ya kuma bũrũri wa Germany. Nao timu ya Bodo Glimt ya kuma Norway ĩgũkorwo ĩgĩthaka na timu ya Tottenham Hotspur. Chelsea no mena mweke mwega mũno makĩria okorwo magĩcemania na ũrĩa warĩ coach wa timu ĩno na ũrĩa watũmire magĩe na ngumo mĩaka-inĩ ĩyo nĩwe wĩtagwo Jose Mourinho rita rĩrĩa gĩtongoria kĩrabu kĩa Benfica. Galatasaray mathaka na timu ya Liverpool. Inter Milan mena mweka wa gũthaka na timu ya Slavia Prague nao timu ya Marseille ĩrathaka na Ajax nao timu ya Pafos FC ya kuma Cyprus megũkorwo na timu ya Bayern Munich ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Jerumani. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jizagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Haya wa Kimani, nithe nditigire nĩ wathi mũgũnda ũreka atĩa nyũmba? Ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ cai ũyũ kĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarire na Tea Estate. Nĩ wamenya. Kenjeke ũguo kenina gĩkombe gĩkĩ kĩmwe thiĩ ngarĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea.
Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ thaa ĩmwe na thaa ĩmwe ĩhetũkĩtie ndagĩka 26. Ndaguthũka kũrĩa Nairobi West kũrĩ na kajamu kanini ũkiumĩra ũguo kũrĩa gũgwĩtwo Haile Selassie. Harĩ na kajamu oro kanini gũcoka ũguo na thutha harĩa hetagwo Railways. Kuma hau andũ a Lang'ata Road harĩ handũ makwamĩte harĩa hegwĩtwo Nyayo Stadium, no nĩ marakĩhota gũka wega kahora. Waingĩra Kenyatta Avenue nĩ kwega, ngari nĩ irathiĩ o mdogo mdogo. University Way roundabout harĩ ngari kuma harĩa hegwĩtwo Boulevard gũka ũguo iroka mdogo mdogo na hatirĩ handũ irakwama. Waiyaki Way nĩ clear kũrĩ andũ maragerera handũ hegwĩtwo Expressway na angĩ makagerera gũkũ thĩ, no ti kũru mũno. Mombasa Road kuma kũrĩa airport ũguo ngari nĩ ironekana cirĩ nyingĩ mũno. No rĩu wathiĩ Thika Road kuma harĩa hegwĩtwo Thika Road Traffic Headquarters, kajamu karoka kahora kahora gacokete ũguo nginya harĩa KCA gũka ũguo Mathare Hospital, Muthaiga kwa Mandizi gũthiĩ ũguo. Either ũingĩre Kariakoo ũguo bus station kana ũkena Murang'a Road ũthiĩ ũguo ũingĩre handũ hegwĩtwo harĩa hegwĩtwo Global Roundabout. Either ũgere igũrũ kana ũgere Kipande Road kana Professor Wangari Maathai Road. Ũguo nĩguo gũikaire, hatirĩ handũ ngari ironekana itarĩ nyingĩ. Kiambu Road kuma kũrĩa gwĩtagwo DCI, Wamboi Road gũkũ ũguo nginya Muthaiga harĩ na kajamu karonekana karathiĩ kahora kahora. Na ũguo nĩguo barabara citũ cikarĩte rũcinĩ. Asante sana. Nĩ thaa ĩmwe ĩhetũkĩtie ndagĩka 27. Nĩ tũgwethana na abitha wa borithi wĩtagwo Jane Kuria nĩgetha twĩre ũhoro wa maũndũ maya ma mĩtino ya barabara, nĩgetha tukĩũrie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ o rũcinĩ nyokabi. Ta rĩu ira tũkĩaria haha rũcinĩ kũrĩ andũ marakuire kũrĩa gwitũ mĩena ya Zambezi na marakuire nĩ tondũ wa mũtino wa barabara. Na tũrauga atĩrĩrĩ, o mũndũ wothe arĩ na itemi rĩa kũnyita, kana ũhũthagĩra magũrũ, kana wĩna baithikiri, kana wĩna mugogoteni, kana wĩna trolley, kana o kĩrĩa twarithagia rĩ, no nginya ũkorwo ũkĩmenyerera maũndũ marĩa ũreka kũrĩa barabara-inĩ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkwarĩa na Jane Kuria nĩgetha twĩre ũrĩa barabara citũ cikaire na tũkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gĩgacũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara. Yes. Ũhoro wĩgiĩ maine na gũtuĩka atĩ we ũndũ ũcio ũgwĩkaga nĩ watũma gũcũngĩrĩra ikuũ, nĩ wamenya piũ rũciũ wĩna thabarĩ, ĩtĩkĩra tu kwaga gũkorwo ũgĩte mathaa maingĩ kũndũ, thiĩ ũkome, tondũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ anogaga. Mũndũ tiga kũnyua njohi ũgĩcokaga gũthiĩ bara. Jeff angĩkorwo ngari yaku ĩna thĩna, amba ũtware thiĩ karorwo. Tiga gwĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ we nĩwe watuĩka ruo rwa andũ arĩa angĩ, tondũ ta rĩu andũ 16 nyũmba ĩmwe mũciĩ ũmwe rĩu megũcakaya atĩa. Amwe maraikaraga Naivasha, angĩ marohetwo gũkũ Nairobi Kasarani, angĩ nĩ akũrĩa Murang'a, na marathiaga tu gũkenanĩra me hamwe. Ĩgacoka ĩgatuĩka gwatuĩka ruo rwa andũ acio othe. Ningĩ ũndũ ũngĩ twekire nĩ atĩ nĩ tũimanaga mũno bara. Ta rĩu ngona nĩ wa accelerate, nĩ ku overtake ũra overtake. Niĩ na niĩ nĩ gũka njũkĩte ngũhũragĩre matawa, na ndĩrona piũ nĩ ku overtake ũra overtake. Ndĩta kũbicana atĩ tondũ we nĩ wahĩtia nĩ ku overtake hau rĩ, niĩ na niĩ ndigũkũhe bara, tũgoka tũkagũthana ithuothe tũkawakua. Wonaga na andũ angĩ nginya matirĩ gĩtĩo bara, maingĩraga ũrĩa mekwenda. Thĩna rĩ, ithuothe twĩna thĩna, ithuothe matereba mothe mena thĩna, na arĩndĩ kwarĩ na suggestion ndimenyaga harĩa yakinyire. Nĩ yarehũrirwo mũno mũno. Andũ macoke thukuru wa driving marorwo. For example, ngari rĩ, ngari ta rĩu ũrĩa watwaraga wĩna mĩaka 25 rĩ, ndwĩrũ nĩ ũgĩikaikirie tũmĩaka kidogo. Tũmaitho mũzeo na tũtarakĩona wega. Wamũrĩkwo ũguo nĩ gakari rĩ, na ũrĩa harĩ mũthuri njũĩ wa gwitũ.
haria gwatukira yes niho araraga ucio ucio ni muthuri mugi augaga atiriri nyina muthoni nie ni gwatuka nie ndiguka ngome ngoka ngikaga atia ni twaugire atiriri ngionaga ngari citu ni ciamenyire gwito ngari yakwa ni koragwo yo ndanyua kwogo yenyinukagia nginya gwakwa nie ni njui bara ya gwito nginya kahwiro kayo nginya karima nginya kabampu kwogo nduri ndungijira na rofu umenye atiriri aturaturite na brithiri icerari atu ni ciathirire ino egwitwo ino ya kuhuhiriria alcoblo alcoblo breathalyzer tariu hare haitu hegwitwo Kiambu Road ri wahituka kanitha wa Catholic ri Our Lady ri hau ri niho mararugamaga hau Runda na ndimenyaga uria gwathire makihorwo magithira Lang'ata ri ni mararugamaga yona guku Thika Road ni mararugamaga Mombasa Road ni mararugamaga ithuo wenyewe ri turarwa no horo ucio nginya urathira uguo ni tukwenda tuoe undu uyu tutari na ithero na muno makiri horo wingi mitino ya barabara ndiwe kana ni oe ati namba ya andu aria makuite gwa kahinda ka mieri kenda ihitukite andu aria makuite mwaka wa 2024 gucokerera ringi namba ya andu aria makuite mieri kenda ya mwaka wa 2025 ihitukite namba ya andu aria makuite mwaka wa 2024 na tutirikitie mweri wa 10 na Dithemba andu no gukua marakua ni guthi na iguru makiria no karigwo riu ri ni atia tungika ona taragia na engineer wa barabara PSC Bogua aranjira ungira barabara citu ni thondeketwo wegega kidogo no mitino miingira turi nayo ri ni ithuĩ turereherera unyui wa njohi toro tariu ni kuma mwaka wa 2013 nginya 2021 ni ndatwarithia ngari ri mundu munogu muno ni mwenyewe uguo ri na tondi kuri andu aingi muno ugakora mundu ati ndungicaria ciringi magana macio itiga bia citigathire magana mau unengere ndereba gukue kana urihe ngiri cigana weigirire hau kana ukome petrol station ini ni kunoga no riu ri thaa ici tutiri tungiuga Ngai aririkane family cia andu kuria gugwitwo mwena wa Kandara Ngai akorwa tondu nowe ungimahe thayo ithu tutiri undu tungihota kuga gutiri kiugo tungigweta gicokia andu acio gutiri kiugo tungigweta kimacokerie thayo Ngai uria wonaga hitho pio Ngai uria wonaga hitho-ini muno Ngai uria heaga mundu muoyo Ngai uria ugitagira mundu ahe andu acio favor ahe andu acio thayo nigetha mahote gukorwo makiririkana endwa ao riu ni thaa imwe na ndagika 33 ni tukwamba guikiria hanini na tutanaikiria ni tukwenda kwamba kunyua gikombe kimwe gia cai kuma kuria Eden Tea riu ithuĩ rĩrĩa tukenete tunyuaga cai hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona tunyuaga cai hĩndĩ ya ũhiki no nginya tũrĩnyua cai rũracio no nginya tũkorwo na cai rĩrĩa twacemania twĩna kamucemanio andu mukawa-ini ni twitagia cai ona twari araji ni twitagia cai ithuĩ ni tunyua cai tutanakoma na ni wega ukanyua cai mwega cai wina mucamo mwega cai ugutuma nayo ukene no twike atiria uraunyua ona nduramaka riu turaria uhoro wa Eden Tea ino tukwiraga ati hĩndĩ ĩrĩa yothe watwika ati we ni wakorwo ugithie shopping yaku tigira ati ni wagura macani ma Eden Tea maya makoragwo mapakitwo ni Karirana Estates Limited guku mitamburuko ya Limuru ni kuo migunda ĩrĩa handĩtwo cai ũyũ ũrĩa tuagwo no bacĩrĩri ũgakorwo rĩmĩtwo no bacĩrĩri no gatwarwo itinga-inĩ ũkarĩmwo no gatuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩrorwo wega mũno rĩu Eden Tea mũcamo waguo nĩ mwega ndũngĩwĩtigithia mũtararĩko waguo ona rangi nĩ tondũ inashika haraka ũbataraga tũmacani tũnini nĩgetha cai waku ũnyite wega Eden Tea nĩ ũkaga na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea nĩ wĩkagwo packaging ĩtiganĩte na rĩu rĩrĩa wathiĩ nduka-inĩ gũra cai waku ũkauga Eden Tea the finest garden tea muthikiriria mundu wothe uraka kana we fundi kana we contractor urarigwo ugwakana mabati mariko mabati ni ma Heritage Mabati box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maya maroka na maragi ngorani, glossy, matte finish, gauge 28 nginya 30. Nitukoragwo na Deca roofing tiles, light, nitukoragwo na turathi cia kuratha nyumba yaku, na tugakorwo na mishumari na gata. Tathikiriria ungienda gukorwo ugiakirwo muthikiriria na nduri na mbeca, nitukuheaga mweke wa kuriha kahora kahora mieri 6. Tukurehagira mabati
mabati nginya gwakuja utekuriha oronake mathaa 72 na ningi to uguo tu ungiuka kiganda-ini gitu kuria exit 13 Ruiru gwa Kairo muthikiriria urehagirwo mabati o muthenya ucio nithi tuheanaga mathogora maria mega maindo cia kugita nyumba yaku ona mishumari ohoro makiria hura 0746667456 www.heritagemabati.com no kiingira kuria mucii wa Karatina kukiingira kuria mucii wa Karatina ni ukuona kibao kinene muno kiandu metagwo Heritage Mabati makoretwo maromboetie aki kane thukuru kane kanitha kane nyumba kane dom okire uraka muthikiriria kuria kwa www.heritagemabati.com ni kuhota gukorwo wikarite wega bona twacokereria ni tugukuririkania ati maundu matigakurituhire ndukagumirwo ati mwana ni arwarire ni urenda kuriha nyumba ni unyitirwo ni ifataro ria hinahi angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutugwa kwa mutureda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ifataro riaku ria hinahi kugerera MyMobi ni utungata mwero warutiwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku yaguo konarwo na mituki gutiri maratathi referral space ripurafatara niguo heo ngombo kiro gufatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iri ikurengwo mushari-ini waku mweri urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira fata ni ukorwo murutiwira wa thirikari MyMobi na kusod kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu witio namba yaku ya ritwa riaku payroll number namba yaku ya wira-ini kana kibande giaku gia bururi na toguo tu ni kwiyandikithia wikendi na mahinda mari mothe na mbeca cingiraga thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie tondu mararengwo kuma mweri urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# MyMobi quick cash bila drama ina kusod. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithika muthikiriria tuthiite na mbere na announcement kuma thibitari wa Santa Mo hari uguo mwena wake no Murang'a tukirora uhoro wigie njanjo umuthi anjira tukurora njanjo ya wiki 10 Maria Geithika ndi mwega muno wa boy njanjo ino ya wiki 10 kana kliniki ino mukurora kina niki mugutheca na niki mukuhe mwana njanjo ya wiki 10 ri ndiri na ngurani na ya wiki 6 tondu ririkana hale ya wiki 6 tuheanire polio number 1 hindi rioka kliniki ino ya wiki 10 ri tukumuhe polio number 2 na tumuhe rotavirus number 2 the same drug yes then hida tuguka gutheca ri tugutheca o uria twathecete hindi iyo ingi pneumococcal kuguru kwa right na pentavalent kuguru kwa left iyo niyo kliniki ya 10 weeks nikuo hari kindu kigituguthie na mbere na kio hindi yo kana nginya mutumia no muramurora kana ni muriganirwo niwe mutumia tutire turariganirwo niwe tondu jitikira gucokia thutha hanini haha he 6 weeks ri niki hari kindu tutigire ni twatheca mwana no ni hari undu twikaga ungi ikoragwo kliniki ya fata muno he mutumia tondu hindo niguo tukwiraga ni fati kwambiriria family planning uguo agikorwo ni uraikara na mundu nyumba ndufati kuma ona ti mundu uga muthuri ni fati kuma ukima klinikio ufati gukorwo ifangite niki mbere icingi mutaramwiraga efange na family planning mbere ya wiki 3 ni tondu wa riri mwiro wake riu no wacoka nomo ndaratigite kura ona korwo ndarati umenya no ukorwo kiura no bado we fertile aya nikuga no conceive ukiuraga haya tondu menya kari kiuraura tumitaga rokia ni giko kiria kiari nyungu-ini kirathambia lokia yes but now the process ya kiriari ovulation ni yacoka na ovulate niguo kuhanda haya iyo kai atumia toka itoigwo horo kogwo riu haha wiki 3 ndukwenda tume tutari na wiki 3 ne recommend how no fati kwambiriria family planning kogwo riu tugioka 10 woka bado gutufuata na mwana na gufuata family planning itu iratutwara atia yes still wambiriria family planning ri weta mutumia ni ufati uthimo status ciaku cia HIV tondu ariri immunity ya mwana uyu ithi muno na ria mwico twaguthimite HIV ukigia mwana meri 3 ndikire mithiru na nigetha twikare tumenyereire kana tugitirite mwana uyu ri
nĩ tũbatie kũgũthima nĩgetha in case ũngĩoneka nĩ ũgĩte rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũprotect mwana ũguo rĩu nĩ kĩndũ tũtendaga kũpuza no nginya tũthime HIV at 6 weeks na gũconvince mũno wambĩrĩrie family planning na ngũhere mwana njanjo nĩguo haya reke tũcoke haha watwĩra atĩ njanjo iria ũgũcokera mwana wiki 10 nĩ irĩkũ cia kanua hena polio na rotavirus na polio ĩno nĩ yakaigana kuma rĩrĩa twaciarirwo rĩu ĩno nĩ ya gatatũ no twamĩta polio 2 ririkana ĩrĩa ya gũciarwo twamĩtire 0 polio 0 Toka ya 6 weeks twamĩta polio 1 no rĩu ĩno ya 10 weeks tũkũmĩta polio 2 ya wiki 10 nĩ polio 2 na rotavirus nĩ 2 ya kerĩ oro nayo rĩu koguo mũthĩ gũtirĩ cindano ciekuo hena pneumococcal 2 na pentavalent 2 ũrĩa ndagũthecaire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no guo tũgũtheca magũrũ oro merĩ na njoke ngĩkũhe health education ũkũinũka kũrora mwana atĩa yes rĩu rĩ niĩ he handũ ndĩraigua mũgĩtiga mũthuri wambere mari ũmenye hĩndĩ ĩno nani ngĩire mwana ona kohita rĩngĩ nĩ tũgĩaga na postpartum depression ndigwĩciria kwĩ mũtumia takoraga no le mũtiganaga ithuothe tũkorwo stressed hĩndĩ ona ndwenda kuona mũndũ nginya ndwenda gũcererwo igua mũrakaru biũ kabisa na ndwamenya nĩkĩ gĩkũrakaririe kaĩ mũthuri tũramũtiga kũ tondũ wa rĩrĩ ũmenye tugĩte rĩngĩ nĩ hĩndĩ agĩa kana ka mbere mũndũ ndarĩ ahikania rĩngĩ mũndũ ndarĩ arĩha biru rĩngĩ nĩ mũrũmagĩrĩra kũrora health ya mũthuri tutirũmagĩrĩra health ya mũthuri nĩ ũkũigua Ziria ũrĩa mĩaka ĩgũgĩthianga rĩ WHO nĩ ĩbatiĩ twĩre tondũ na rĩrĩa mwoyaga paternity leave nĩ wonaga atĩrĩrĩ tiga nĩ kũrĩingĩrĩrio nĩ wĩra-inĩ in fact niĩ ingĩũrio ingiuga matikaheo tondũ ndĩrĩ bata nĩkĩ matagĩikaraga mũciĩ athuri ũkai mwetetere SMS 22989 ingiuga matige gũkĩheo tondũ nĩ anini mũno metĩkagĩra gũikara tondũ no koraga moya leave mathiĩ kũndũ kũngĩ so ĩyo ti gap Maria ya gũtuonia nĩ tũbatiĩ kũrora andũ aya iyo nĩ gap nene mũno tondũ aramenyerete kũrĩrĩrwo ndaramenyerete atĩa rĩu aramenyerete akoma thaa ĩmwe agokĩra 6 agĩthiĩ wĩra rĩu haha nĩ hakinya arĩra aragakĩinainia mwana nĩ tũkũbatara onao tũkama consider nĩguo athuri tondũ nĩ maigua nĩ twamatetera mangĩ gũkora kũ mekũngora thibitarĩ-inĩ wa Santa Mo thĩinĩ wa taũni ya Keno kaunti ya Murang'a asanti na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũtio kũngora gũkũ kwa Inoro FM ũthiĩte mũno kwa Inoro TV na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo bye bye ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro nĩngwenda rĩu mama kanisa atũnengererie gacai ka kuma kũrĩa kwa Eden Tea na rĩu tondũ andũ a kanisa nĩ matembea rĩ na rĩu nĩ wega tũnyue tũmacani gacai kega gekũnyita rangi kamũcamo na kamũtararĩko rĩ ona inyuĩ mwĩrĩ metha-inĩ nĩ mũraigua kamũtararĩko kau nĩ kanungu wega nĩ gokĩte oro wega nĩ tondũ macani ma Eden Tea makoragwo mathondeketwo na ũtaaramu na ũbacĩrĩri wa kĩrathi kĩa igũrũ wakorwo wĩna ageni wakorwo wĩna igongona tauga ithuĩ tũnyuaga cai anytime is tea time kana nĩ rũcinĩ kana nĩ ranji nĩ tũgĩkena nĩ tũgĩcakaya nĩ tũkĩrĩra ithuĩ reke ngwĩre cai rĩrĩa wĩna ageni ona rĩrĩa wĩna igongona tũrauga inashika haraka Eden Tea thiĩ wĩtie macani maku ma Eden Tea nĩgetha we nawe ũkorwo ũgĩkenerera mwago wa cai nyua cai mwega ũrĩa ũgũtũma nginya we waũkunda guo kauga pureness is real rĩu we harĩa hothe ũrĩ shopping yaku nduka yaku ĩna kwanyu supermarket na ta imagine maroka in tea bags nĩ kũrĩ na tangawizi tea nĩ kũrĩ na green tea na purple tea rĩu maũndũ maku makoo makĩrĩ mega rĩu tũrauga Eden Tea the finest garden tea na nĩ ndĩrenda kwarĩria mwaki wa nyũmba no wende mũndũ ũkũhete wĩra agũtambũre nĩ tondũ ũrĩa wa mwakĩra nyũmba wega na wa mũgitĩra wega
tabatwari horo wigie turathi cia kugita nyumba. Heritage Mabati ni makwendagĩria icio, ona mabati ma gukorwo kihorerera mishumari ya kuhorerera nyumba ona ngata. Ni mari na mabati mangi metagwo Deca Roofing Tiles, mena box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Ici ciothe irauma kwa Heritage Mabati Mills. Tukoragwo na mweke waku wa kuriha mdogo mdogo nginya mieri 6 twithire. Ni tukurehagira mabati tutegũkũrĩhia oro na thumuni mathaa 72 na toguo tu. Ũngĩcerera kĩganda gitu kũrĩa Ruiru gwa Kairo ni tukurehagira mabati macio o muthenya ucio. Nithu tukoragwo na mathogora maria mega muno market-inĩ ma indo cia kũgita nyũmba yaku, kane ng'ombe ũrakĩra, kane ngũkũ, kane thukuru, kane kanitha, okĩrorera gũkorwo gĩaka kũrĩa Heritage Mabati ni makorobwetie. Horo makĩria we ũrathiĩ kwa website ni www.heritagemabati.com, ningĩ 0746667456 na nĩ tũkwenda wĩikare ũguo, na nĩ ngwenda rĩu Nyokabi atũtware kũrĩa kwa Equity Bank, atwĩre kuma mũthenya wa ira nĩ marahingũrire kũrĩa Agricultural Show, ASK Show kũrĩa Jamhuri, na nĩ marĩ na ndeto njega kũrĩ we. Etagwo trade fair, urimi monanio ma urimi ukorwo githoma cia macini. Riu turakwira ati Equity Bank ni marenda kunyitirira murimi munini, ni marenda kunyitirira murimi wa gatagati-ini, ni marenda kunyitirira ona uria munene muno ungienda gutwika ati ni akorwo akigacirithia urimi wake, na agatwika ati urimi wake we ni egukorwo ena mwago wa gutigirira ati we ndari hindi ona imwe egukorwo atigitwo na thutha. Ria twaria uhoro wa urimi muri biacara, we urathie kuria monanio ma kuria ASK Show maria makoragwo makiri guku Nairobi, na githe ti kwambĩrĩria muthenya wa ira. Riu tondu ni marakiambiria, we ni urathire na urathie nginya haria Equity Bank mahetwo gakona kao uthome maundu matiganite. Turauga international kana Nairobi International Trade Fair mwaka wa 2025 ina mawega maingi muno. Equity mena stand yao kuria marathomithia arimi na tamaka, magakwira uria ungigira roni, uria ungiheo financing ya machini, na nginya uria ungitungatira gwa *247#. Ni umenyete ati no uhuthire Equity mobile app, Equity line, ona kana utuike no uhuthira *247#, wetungatire na ukaheo nginya roni rwa muigana wa ciringi 3 million. Ona no uthie stand-ini yao nigetha uthome maingi mege maine na motungata ma Equity. Niwe no ukorwo ukiamukira marihi utegutinda ukirengwo mbeca. We wina biacara ni uhingurite one Equity till number na tamaka ni free, no gatwika ati nduri kindu kingi kinene urerwo, no gutwika ati riu mbeca ciaku ikoragwo cie save. One Equity till number uria mukagira marihi maku igathia account-ini, matire ta utinda makirivasi makiugaga irienda ikakua. Nikio turakura riu we umuthi wathie kuria thiini wa monanio kuria Jamhuri Showground, tigira ati ni wathie haria kametha-ini karia Equity Bank maronania monanio mao, tugakwira karibu member. Bas, na kuma hau riu ungienda gukorwo ukihanda mbembe kuria andu metagwo Western Seed, ni makuhete mweke wa gukorwo ukihanda mbembe uria kwagiriire, na ndeto icio ni tukumenyithia oro riu. Ndacaria mundu wetagwo riri Wachira. Turaria cia bara. Wachira. Jeff. Good morning. Good morning boss. Ni warahukire wega? Ni njarahukire wega. Twi haha na Nyokabi ni mwirigite kwaria. Waranagiria o mitandaoni-ini. O kuria nenda-ini. Karibu sana. Thengio. Riu hihi na ndagika ta inyoguo ri. Ta twire kuria Kandara uria guikarite. Family ya muthuri uria wa ukuru wa miaka 80 na mutumia wake. Na mahatha mao pair igiri ni pair 1 and pair 2. Yes. Na ciana ciao. Yes. Na ginyagia aihwa nguthio na ihenya wa mbere Jeff ni mutino wa kihanikire okuria mwena wa Diatomite hakuhi na Karia Dusi barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru, na kuringana na family ino irakurikana ta ya bari ya Kasheru ni kuma kuria Kandara, na
gukinyiria ira riria turakorirwo tukiaraniria na family andu aria marakoretwo mahurukiire mutino-ini ucio kuringana na family iyo iraugaga makinya andu 16 na aya othe ni andu a nyumba imwe kuringana na nyumba ino na ni hamwe na ithe wao arakurikanaga ta Elijah Mburu o hamwe na nyina wao agakurikana ta Lydia Njeri kuma hau na ciana ciao kana sisters Anna na ugakora noigwa muthe arakire na miaka ya thie gukinya 90 koguo ona ya airetu ake tikuga ni airetu anini ni atumia ona maratigire ciana ukaigwa mundu tariu he umwe ndiretu aratigire ciana 6 koguo nao sisters aya kana aria nao marari ana kuma hau ogugucorera mbica ya naihenya ngari ino yagiire mutino yambirie kuoya andu aya family tondu magithiaga mwena wa Rungai kuona tata wao utakoretwo akigua wega koguo mamibangire rikoro riri icera ria guthi kumuona na at the same time rikoro iri get together koguo matatu yo ndirerirwo yanjirie kiroko gia thaa 9 kuoya andu a family yambiririe itura ritagwo Kahiga Kahiga ikuria Ruchu Kandara kuma hau kindu kilomita 1 ningi githie kwa bado kwa family ino kana andu mataraini na family ino na kwekio ya andu angi 3 mwena wa Gacarage kuma hau igithie ningi Kangui o ku mwena wa Ruchu Kandara na muthia kirikiriria kuoya andu a family a muico mwena wa Nairobi acio nao maumite Naivasha no magakorwo maraikaraga mwena wa Nairobi na koguo andu the are marari thiini wa matatu ino o hamwe na ndereba Jeff odake arari mumemba wa family no actually ndereba aretagwo nake Elijah Mburu na noigo muthuri uyu mwene family ino onake no aretagwo Elijah Mburu koguo matuitwo mundu umwe kana uyu ndereba aragituitwo uyu gukae Jeff riu wagithie kuria mucii urona maundu kuhana atia riu ku andu maikaire atia ni ndirahotire gukinya thiini wa micii 3 kuria Kandara no igua ngari ya bia Kahiga igithie Kangui igithie Gacarage macio ni matura matiganite na kindu kilomita 1 kana 2 kuria mwena wa Ruchu Kandara na kuria affected muno kana nyumba area ihutitio muno nino ya Kahiga muno igwa nikuo aciari ya eri Elijah Mburu na Lydia Njeri marakiumite o hamwe na ciana ciao inya cia airetu na koguo acio ni affected muno kana mahutitio muno mucio ucio na wagithie warora ni kundu irima-ini na kundu kwihithite na warora ona ungigitwa kurora mbica ya micii yao Jeff ni ugukiona hihi ni andu maroneka mangikorwo mahinyiririkiire ona kimuhuko kana kimikarire amona ni ugukora nyumba ciao ni nyumba nini na inyitanite hamwe nyumba cia kinyo o 10 cikigititwo na mabati koguo ona tukiaria na umwe brother urari onake kuringana nake onake ari athie thiini wa icera riri no indi agikorwo mwiritu wake wi college ni akorirwo ena mathina ma kimbeca ni amwirite shopping ni yathira gas ni yathira na koguo magikiguithaniria ithe na nyina makiguithaniria o matigatume thabari ino mbeca iria cingiahuthika hathie mundu umwe either nyina kana ithe niguo guteithiriria gwetha mbeca cia mwiritu wao no nario mauga ni ithe uguthie nake gwakinya muthenya ucio wa kiumia nake agikorwo heka wira etirwo na uguo akiona ambe athie koguo o eri
acio matiakorirwo magĩthiĩ na nĩo tũrageririe kwaria nao kana nĩo maratwarĩirie mũthenya wa ira na magagĩtwĩra family nĩ hinyĩrĩrĩku makĩria amu kũringana na ũrĩa marerirwo nĩ thirikari nĩ marabatara gũkorwo magĩka postmortem ya mĩĩrĩ ĩno yothe na o mwĩrĩ kũringana na family ĩno kana ũrĩa marerirwo ũrabatara ciringi 15,000 gũthũrimwo kana gwĩkwo postmortem. Yes. Yes. Thank you muno. Nĩ tũkwaria Wachira nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Kandara na ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ family ĩyo na andũ a itũũra rĩu rĩothe. Nĩ ngatho. Thank you very much. Wow, naigua atĩ marabatara 15,000 cia postmortem na rĩmwe ona family nĩ yugaga nĩ optagi ikauga tondũ already nĩ twĩ marakĩrĩ mũtino-inĩ no rĩmwe nĩ gũkĩenda gwĩkwo kana ndereba nĩ arakĩrĩ under influence gũkamenyeka no rĩmwe rĩrĩa gwakinya taũ nĩ maugaga matikwenda gwĩka ũcoke ũtere atĩrĩrĩ tũtitarĩte ũhoro wa kũbanga mathiko tũrauga postmortem ĩ wika ndenda wĩke rĩrĩ mathabu ma 15,000 times 16 cione 240 haya tuge atĩrĩrĩ ithandũkũ ona ndienda wambe uge ũhoro wa mathiko enda uge atĩrĩrĩ nacio nguo rĩ no twethe mathandũkũ tuge mathandũkũ nĩ kĩndũ 20,000 na nĩ ithandũkũ rĩtarĩ na kũrĩa rĩrĩ rĩu 320,000 ndĩtiguo andũ acio nĩ megũbatara transport ya kuma Naikuru maume Naikuru marehwo na gũkũ nĩgetha matwarwo kũrĩa megũthikwo family ĩyo rĩ yahũthĩra mbeca nini mũno ĩkũhũthĩra 1.5 kana 2 million no njũria atĩrĩrĩ kũria rĩrĩa gwatuĩka atĩ mathandũkũ tondũ tarĩ nĩ kũratuĩka rĩa mami rĩa baba ariũ maiganona na marĩo nja ĩyo ũgacoka ũgatuĩka rĩu kwĩna mathiko ma andũ 7 10 mũciĩ ũmwe rĩ kũngĩcoka gũtuĩke atĩ gwaikara atĩa naruo rũrĩa ruothe rwĩkwo Ngai atũiguĩre tha mũno na amaiguĩre tha na amaririkane na amahe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Reke twambe tũthiĩ kwa andũ metagwo Western Seed Company. Aya makoragwo makĩrũmbũiya mũrĩmi wa mbembe na mararora mũndũ wa Mount Kenya Region. Tũnari horo wĩgiĩ mbembe ĩtagwo Haraka WH101 ĩrakũra na thikũ 90 mũthikĩrĩria ĩgakũhe makũnia 20 nginya 26 na nĩ ĩkoragwo ĩkĩhota gũkorwo ĩgĩtiria kũrĩa kũrĩ na mbura ĩtarĩ nene mũno na ningĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ ngũrani na ĩgakorwo nĩ mbembe cama mũno no mĩhĩhie na no mĩrĩe ĩ ya mũtungo mũthikĩrĩria na twauga mbembe ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ mbembe njega ona ũngĩenda gũciendia gũcithima ciĩkiro mũthikĩrĩria no ũhote gũkorwo gĩka wega. Rĩu ningĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Haraka WH301 mbembe ĩno nayo nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũra kũrĩa gwa tropical low and mid altitudes mũthikĩrĩria na ĩrakũra na thikũ 90 bagi iria ũkũgetha kana mĩhuko ĩrĩa ũkũgetha nĩ 25 nginya 30 na nĩ bagi cia 90 kgs nĩ ĩtiragia mbura mũthikĩrĩria ĩtarĩ nene mũno. Rĩu ningĩ nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩtiria mĩrimũ na njĩra njega. Wona wenda kũhanda mbembe Haraka WH301 we ũngĩenda gũkorwo ũgĩthima mbembe cia gorogoro caria mbembe ĩno ĩgwĩtwo Haraka WH301. Western Seed Company ĩrarehera mũrĩmi technology hakuhĩ nake. Haraka WH101 Haraka WH301 ironekana Agrovet rĩrĩ hakuhĩ nawe kuma kwa andũ metagwo Western Seed Company. Tutware kũrĩa kwa Equity tumenye ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo agĩteithĩka kĩmbeca kĩroni ona kĩmataro ma ũrĩmi. Nĩ tũrenda o mũndũ akorwo agĩcangira maica make magĩre atuĩke atĩ we nĩ acenjia mũtũrĩre wake na wĩna kanya kau angĩkorwo we nĩ ũkũmenya thiri. Rĩu gwa kahinda gaka kwĩna monanio ma ũrĩmi kũrĩa mwena wa Jamhuri na nĩ mũtwĩtaga Nairobi International Trade Fair mwaka wa 2025 gũkũ tiga gũthiĩ tu kuona atĩ kichwa bila mwili na wone agake thiwone ng'ombe iria thaka mũno thiwone ũrĩmi ũrĩa mwega mũno thiwone ũrĩmi wa kĩrĩu thiwone macini iria irateithĩrĩria arĩmi nĩ ũndũ wa value addition thiwone matinga thiwone ma refrigerated trucks iria ikuaga mĩrigo igatwara wakorwo nĩ mahũa kũrĩa airport kana igatwara nja. Rĩu nĩgetha ũmenye thiri rĩu tũrakwĩra power your next move na
Equity Asset Financing riu wako ni ukwenda matinga marori indo cia urimi uhoro wa maria maturigiceirie machini cia guthia cia kuruga riu ni uramenya Equity no makwe financing riu ni marakwira ucerere stand yao kuria mwena wa Jamhuri show na makwire uria ungituika ati we ni wahota gwitungatira ugia roni nginya rwa 3 million Kenya shillings kuria gwa *247# ona kana ukihuthira Equity mobile app kana Equity line kana twike ati we ni uri koragwo we umwe wa aria magukorwo ati ni matwikitwo ma agents na mena agents aige muno na no te kurutira bia kuri agents au megukinya o makiria ya agirigana rimwe na makauna milioni imwe makauna riu tugakwira riria wari horo wa 1 Equity till number iheanitwo muno ndukae kwigia tamaka ukiuma kuri Equitel uthie nginya kuri kwa *247 ni free ukiuma kuri account yaku thimu-ini yaku ya Equitel ni free ukiriha na 1 Equity till number kuri 1 Equity till number we uramenya nduri kindu kia magigerekera ukurihio riu no wote kuhingura account we kundu guothe na njira ku register gwa *247# ucoke u download kana app ya mobile ya Equity mobile app ona kana njira ya gutikate we laini yaku ya Equitel no wahuthika riu tathikiririe tondu maundu kuri mbeu njithi ni mega riria we urenda gukuria biashara yaku ni mari na gitumi gia gukunguia kuri mbeu njithi ni tondu ria watwika ati we ni wakorwo githomo warikia no urenda urimi kana ni kuma TVET kana university ni makoragwo na maruni ma guguteithia riu ni mari na free financing ya githomo kuri arimi nigetha ona matwike ati matinakorwo o makiurira we no wote kuinsure indo ciaku cia urimi ona mahiu maku na mimera yaku na no wote kuhuthira Equity ATM kuri na agent na branch itiganite guku bururi-ini na turakwira karibu member nä kahinda kega muthikiriria ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhe wa maina na nä thaa 2 cia rucini amenyithio nä Inoro FM twä haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ino ne seseni ya utugi notana Inoro ene Inoro Osiewa de Inoro no tuagia toyo Isiti kudini ole akore no toe Inoro ene Inoro Osiewa de Inoro no tuagia toyo Inoro Oroshine Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Arutani a junior secondary no mathiĩte na mbere gwĩtia wĩyathi wao makĩenda mehokerwo ũramati wa mathukuru macio kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩkuo gwa ica ikuhĩ arutani kũrũrũngana makĩenda makorwo matige kũigwo rungu rwa ũramati wa mathukuru kana arutani anene a mathukuru ma mũthingi na nĩ mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩkĩhanĩka rĩrĩ na arutwo a giredi ya 9 merekeire gũikarĩra igeranio cia KJSEA ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũroka ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Mũrang'a Victor Kenothia. Taũni-inĩ ya Mũrang'a nĩ kuo arutani ya thukuru cia junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET Mũrang'a Mbũrũ Mwangi. Mamwe ma mendekithia mao nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici gũtigithũkanio na thukuru cia mũthingi. Mũrũgamo witũ kũrĩ thirikari nĩ maigue mateta ma arutani a JS autonomy. Nĩ tũĩ arutani aya makoragwo me thĩinĩ wa thukuru ici cia msingi. Maũndũ megiĩ administration marĩ na mathĩna. Koguo tũrenda full autonomy of the JS. Matters administration, matters co-curricular activities. No mendekithĩtie thukuru ici gũtũmagĩrwo
ikahingirwo kigina giacio mwanya niguo ikahota kurugamagirira kuhingia mabataro matiganite. And see, at the beginning of the inception of CBE, they had recommended that junior school should be a standalone school. This is our plea to the government of Kenya. We want the JS school to be independent, let it have its own administration. Walimu wa junior huko wanapitia Kenya binadamu hawezi pitia. Kisa na maana walimu wa junior hawajui kigezo ambacho watapata kwa promotion. We need our career progression equally defined. Na riri gutanyitwo gwikwo kigeranio kia mbere kia grade ya kenda kiretwo KJCA niguo arutwo mathie senior school maugite arutwo matihaririirio ria kwagiriire kuona gutire na arutani a kuigano hamwe na laboratory cia mathomo ma science. Inywe ni murona kwina kigeranio kia KJCA giukite nya ugatwika ati ni kwina iratathi riu ria practical ukirora cukuru citu gutire na rabu icio turarigwa tiriri kigeranio kigugikirwo ku. This ratio ya murutwo kwi murutani thi muno tondu as currently as we speak about thukuru iria cina arutani aria ingi muno ni maybe ni arutani ana aria marathomithia irathi kuma 6 kana ingi ona 7 kinya 8. Riu kumbe murutwo ni arakorwo aki disadvantage ni kwaga the human resource iria agirirwo gukorwo nayo ikimuhudumia. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nakuo kuria Nyandarua arutani acio aria mathomithagia arutwo kuma grade ya 7 nginyagia 9 marenda makaya mao makorwo makirumbuio na ihenya kuhetukira kuri mwandiki munene wa ngwataniro ya KUPPET gicigo-ini kiu Julius Macharia riu ni mandikire bunge makienda ikorwo igicirira uhoro ucio. Amaritwo njitagwo Faith Wanjiko. Our JS turenda uhuru kana independence. Autonomy. Turenda kwirugamirira ithuĩ turi JS tukorwo na administrators aitũ na turenda ati gukorwo na career progression shire very clear for us na tuweze at least kujua mahali tunaelekea. Ndiratwarira memorandum iyo muheshimiwa Omboko Milemba niwe mubunge wa Emuhaya na niwe chairman wa KUPPET na no aikoragwo member wa committee ya githomo thiini wa bunge. Arakinjira atiriri muthenya wa Jumaine ri maundu macio aneo kuma Nyandarua ni magakorwo magitwarwo committee-ini iyo na nigetha ma generate debate. Ni riboti ya Patrice Mbili. Tuthie Kinangofu kuria muingi hamwe na atongoria marendekithia kugia na ceceni makiria cia guikiria kura magitongorio ni mubunge wa gicigo kiu Kwenya Thuku maroiga ni mandikire kamiti ya ithurano na mihaka IBC gutemania ihoya riao. Ceceni iria irendekithio ni mathukuru ma Nathari, ma Kiandege, Makutano na Nyakiambi Biginano hamwe na horo cia Matundura, Manyata na thukuru wa secondary wa Kiambariki. Mwandiki tuku ni Simon Igure. Mubunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augite ni marikitie guikia ihoya kuri IEBC ithondeke ceceni ingi njeru cia wikia wa kura mwena wa Kinangofu niguo guthathaura namba ya aikia kura ceceni-ini imwe kumana na uingi wa andu na gukorwo ciraihiriirie amwe a aria maikagiria kura kuo. Andu aitu aguko gwitu Kinangofu tondu nikuhite na andu aingi muno matari registered as voters. Andu aitu metikire ma registered voters na tondu giki gitigo gituo gia wikiria kura ni turatindika muno nigetha gikorwo nakio nigiatuika kituo nigetha Faru primary school ni gukorwo ari police station githurano kiria turathi nigetha andu aria mari area no matigathie kuraihu ati marathie Kangutu kana Kijiko kana center kana kundu gugwitwo Muruaki magaikiria kura ku na ni ndiramenya undu ucio ni ugwikika tondu hindi horo ucio urathie na mbere. Ciegie githomo Kwenya ni athingatite aciari kuhingia uigiririki wao hari gutiririra githomo gia ciana ciao kuona kuhitukira kigina kia NGCDF ni mathiete na mbere guthondeka irathi na kuheana basari kuringana na kigina kiria mamukagira. Constituency no ya Kinangofu ngigira guku githomo kiari thi muno uria moye ugaga siasa mbaya maisha mbaya. Riu ithu guku gwitu tugite tukuruta wira utuku na muthenya irathi cirako gutari undu ati kungiuka gutuike thutha wa miaka ingi 5 ati turacoka ha gwaka kana thutha wa miaka 10 no twakorwo tugwika siasa o muthenya tukira ni siasa ni na guku tutigane na guku riu ningi tugakora ni mwena uyu ungi tugukorwo tugiteanga mahinda maitu. Aciari maugite kugacirithio kwa miaka ya mathukuru ni kugarurite mbica ya mathukuru mau o hamwe na kugacirithia rera ria arutwo guthoma. Ungirora ni ahotete gu construct irathi njeru 6 tukagia na administration block iria arimu aitu maraikara kundu kwina tiri
thirikari na riu ni maikarite kundu me very comfortable. Uthio uria wari kuo wathoni kurare irathi cia ndoro ofici ndirare ta ofici no muthi ni cukuru ihana academy. Mwana ikorwo rigi thini wa environment itaramukenia meciria make ni magakwa ndanduka kana kwanduka. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Monanio ma ũrĩmi ma the Nairobi International Trade Fair mwaka ũyũ nĩ mambĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri Park. Monanio macio marĩa megũthiĩ na mbere nginya tarĩki 5 mweri wa 10 marehete hamwe na wonjoria kuma mabũrũri ma China, India, Ghana, Tanzania, South Africa na Nigeria, kũrĩa maronania mĩeke ya wonjoria oro hamwe na njĩra itiganĩte cia kuonjorithia. Mũgathe William Ruto nĩ atanyĩte gũkahingũra monanio macio mũthĩ wa rũciũ. Ngorono ya wonjoria. Arũgamia matinga ma Zone 5 marĩa nĩ Mũnunga, Ndima, Kemunye, Kangaita na Thomaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ meyumĩrĩtie na gwĩtetera kũrũmĩrĩra bonathi ĩrĩa mekwamũkĩra mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa ũrakoretwo ũrutĩtwo nĩ arĩmi a macani thĩinĩ wa itinga rĩa Kangaita na kuuga matigũkorwo magĩtua macani, rĩu arũgamĩrĩri a Zone 5 mũthenya wa ira nĩ marakorerwo makiumĩria na gũtetera bonasi ĩrĩa ĩrakorerwo ikiuma. Thĩinĩ wa itinga rĩa Mũnunga bonasi ĩrakorerwo ikiuma ya ciringi 57, itinga rĩa Ndima ĩrakorerwo ikiuma ya ciringi 47, thĩinĩ wa itinga rĩa Kemunye ĩruma ya ciringi 43, thĩinĩ wa itinga rĩa Kangaita irakorwo ikiuma ciringi 42 na gũkũ nayo Thomaita ikĩbeo bonasi ya ciringi 40. Tago Mwai wa Karani chairman Mũnunga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo wa Kangaita Tea Factory kuria makambĩrĩria kuga matigũtua cai na matigũthura cai atĩ to nĩ marahirwo mbeca nini. No Kangaita tiwe raheanire mbeca nini, nĩ tũronire kwĩna factories ya East of Rift irĩhĩte kinya 29 shillings na nĩ ngwĩra farmers ma Kangaita arĩa ndĩrĩiguĩte makiuga nĩ marenda gũthamĩra Mũnunga tũmahe new registration numbers. Ithuĩ tũtigwĩka ũguo, nĩ tũkũabũhũrũndĩ the factory boundaries na boundaries icio nĩ ikũrĩmĩine. Gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria thĩna ũrĩa ũgũmĩire sector ya macani bũrũri-inĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Ndima ũrĩa nowe board member wa Zone 5 nĩwe John Mĩthamo wa Susana nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo makĩenda itĩ, gũkũ akiuga nĩmo marakorwo magĩthoga arĩmi a macani. Andũ arĩa mararehe siasa macani-inĩ mamenye nĩ tũramarora tondũ nĩ mahotirwo, angĩ marenda kũrũgama itĩ, nĩ tũkũria mamenyeka marĩtwa magwetwo nĩkĩo marũgamirio nginya namba ciao. No mũhaka quality ya cai kuma Zone 5 ĩkorwo ĩ number 1. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, quality na nĩkĩo mũrona matinga maitũ ma Zone 5 me namba-inĩ kuma 1 nginya namba 10. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio no matũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩrĩa kinya ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo maregariũra ndũnyũ-inĩ, tũkanjĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa onjoria maratũtarĩria ũrĩa marendia indo citiganĩte kwa ihinda rĩrĩ. Bei ya omena gorogoro moja kwa sahi ni 350, unga ya ugali 1 kg ni 80, sukari nusu ni 80, maziwa 500 ml ni 60. Matoke tunauza 450 na moja 10. Nyanya sahi tunauza na 80 kwa kilo. Miji imeshuka kilo ni 300. Nayo waru tunauza kasuku ya kilo 2 tunauza na 150. Tuigire kaunti-inĩ ya Laikipia thoko-inĩ nene ya Nanyuki taũni kũrĩa gĩtũngũrũ grade 1 kilo 1 kĩrendio ciringi 120, gĩtũngũrũ kĩa grade 2 kilo gĩkendio ciringi 80, nyanya kilo cirendio ciringi 80, karati cikendio ciringi 50, irigũ rĩmwe ngoro nene rĩrendio ciringi 1000, nayo ngoro nini ĩkendio ciringi 500, kabici ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 30, waru irebe inene rĩkendio ciringi 900, irebe inini rĩkendio ciringi 500, ndũma ithatũ cirendio ciringi 100, nacio ngwacĩ ithano cikendio ciringi 100.
nĩ riboti ya mwandĩki witũ Githui wa Wairimu. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Gikiro kiiguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerera mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerera wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru, uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini, na oho twina mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746 667 456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Togeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororoa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubacirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Mbegu cia mbembe cia haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikoraga gatagati-inĩ ga thikũ 90 nginya 120. Nĩ njega cia mĩtungo na kũhĩhia, nĩ irio ũritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kilo. Igira thĩinĩ wa promotion ya Areke twambe tunyite ageni itwara twina muthenya wa muthe tugukorwo twina David Njoroge akoragwo akimurika maundu megie road safety. Twina muthuri ogwitwo Cyrus akoragwo arugamirire boda na twina muthuri ogwitwo Nation Muhia kana Washiko wa Starbucks na akoragwo arugamirire maundu megie matatu. Karibu sana Washiko. Asante sana. Good morning. Morning to you. Yes. Ndukiri mwega. Ndi mwega. Yeni. Kwanyu ni kwega kuria uma. Gwitũ gwĩ thayũ. Yeni. Karibu sana. Asante. No wega ukitamburukie ugitwira urutaga wira ko na tukiambirira dereti ino. Aya hamaritwa no toguo mwaigua ndetwo na Hashon Mbogua Muhia. Maritwa ni uguo mwaigua ndetwo njitagwo na Hashon Mbogua Muhia. No nĩngĩrĩrĩtwa rĩngĩ yarĩ ũikaine nĩ andũ aingĩ njĩtagwo Washiko wa Starbucks. Na Washiko wa Starbucks rĩokire nĩ ũndũ wa sector ĩno ya matatũ tondũ nĩkuo ngoretwo kwa kĩndũ mĩaka 25 na mbĩrĩirie ndĩkamagĩra ngĩingĩra ndĩikanga tuĩka ndereva rĩu ngoragwo ndĩ route manager wa ngari ciĩtagwo Ratema Travelers
ndi arong Waiyaki na kundu gugwitwo Kawangware icio nicio ruti ciakwa iria ngoragwo ngioperate. Kamagira wauga ni aria makumiraga mundu ingira no matithiaga aria mahurithagia seti ngari tugatinda tweteire igure ni wacio Nyox acio wagweta aria mahana gibao kiria kiugaga kirathie mwena uyu gikauga Nduruma Road no gitiwe Nduruma Road kuria koragwo riu hau niho twakoragwo ya guthagutha na gutire mundu ukigirire gwake mucii no undu wa gugietha uboco ri ugakorwo riu we ni urera andu wona macokanirira atano na ni wokuge nyongo hau igakinyongo nayo gatigirwo kirio gugitigirwo githiete ngi upgrade ta kuma hau gagiuka ngiambatirire. Very good. Yeni kogo na sector ya matatu ni kuri growth and development karibu sana. Thank you. Thank you. Na wewe tambũrũkia nigetha nawe tumenye kuria kwa nduthi sector ikaire atia na tuthia kuma level iriku nigetha tukinye riu ni twatuika twendere pa qualified ya nduthi. Asante sana Nyox. Mwena Jeff Kuria. Morning. Yes, morning too. Ni nalijitagwo Charles Gishera. Nini ni muikariri gite wa Kenya Boda Boda Association. No wakono wakihithia ritwa rya kwa njita ritwa rya mundu ungi. Ndagwita? Wajita ritwa rya mundu ungi, wajita ritwa rya Ration. Ndauga atiriri, ndauga twina Cyrus, twina David, na twina Nahashon. Good. Docia nduguthikagirira. Leo ni njitagwo Charles. Yes, Charles Gishera. Charles Gishera. Yes. Na ngikogura ndoka ndasema na imwana ikunyithete mateka na haha uguo ikinjira wa kinyari no kinya ugeithie Jeff ndageithika no geithie Nyox wa kata riu menye iki yaku mageithie gune go impeachwo rucio ndige konde chairman gune ndakinyia geithicio niko rito theithi wa sector eno ya utwarithi wa boda boda harine ha makiria miaka 15 na ningeneire Ngai magikijagura chairman wa Nairobi hindi imwe mayoka makijagura national treasurer hindi ingi na kwa kinya hindi ya ithurano cia 2022 twisia cia 2021 gukigayukana na gukiambia kiama gitagwo Kenya Boda Boda Association kia ndacagũrirwo ta National Executive Chairman na riu kuni kungirutagira wira kurora welfare ya imwana ici. Very good. Thank you. Na tukwambia o hau waugira ni tondu wakorwo he imwana iteithitie andu na magakorwo meyandikite ni sector ya boda boda no wakorwo he sector ira wreak havoc all over the country ginya mugathie mugakirwo ward cia nyukando Gishera witu ati ni tondu wa mitino iria tureka niki kiriaga boda boda sector. Nyox ni gutheka na ndinatheka ni gukena. Yes. Ndatheka ni kuiguira imwana ici citutha tondu na ndona muthuri murate haha gwitwo Nahashon na ni gwenda kuga ati andu aya ndi atwendagira ki tondu andu acio wagweta me kuria Kenyatta ri maguthietwo ni ngari na maguthietwo ni ndereba ndereba itoi ta how do tondu aingi ao ni ngiurio ngiuga matithiete training ya road safety na nikio ni ngwetereire ni kwa ina muthuri gwetwo David tondu Daniel Njoroge tondu eguku turakona ke forum ni nyingi cia safety atwire atiriri matereba yari ni mahitukitio ndiraiguire hindi ingi kwina mirendekithia ria matereba othe macokio thukuru mathome kindu gitagwo road safety na skills na defensive driving maranegena muno maranegena muno na haco ni mararehe thina mararega ndereba o macokio thukuru matire ngiri no na magirĩirwo nĩ tũhũ matingĩtĩkĩra tondu aingi ao njĩra ĩrĩa magĩire nayo driving license icio ti njĩra ya gũthiĩ driving school na rĩu akoraga rĩu atuĩkire aingi ao arĩ kamagira tongu na haco nĩ akĩrĩ agĩthiĩ ũguo akĩambia gũtokia thutha akĩambia kũingĩria parking agĩthiĩ ũguo agĩetherwo PSV na agĩtuĩka ndereba na rĩkĩo rĩiguĩta rĩu ira andũ 16 marateire mĩoyo yao nĩ tondu wa ndereba tu oro ũmwe uguo ngauga atiriri anake aya aingi murauga na mundu gwitwo Nyox wa kata waiga ati me Kenyatta macuretio maguru ri undu ucio ucungiriirio ni ndereba wa matatu ndereba wa matatu uria athiete akagutha mwanake ucio na nduthi mwanake ucio agekatia akaunika maguru uguo riu hau ria twambiriria hau tugia atiriri ni ngwenda na haco ria twire atiriri matwendagira ki tondu ni mauna ngari na kitu maguru uru muno atanamba gugucokeria reke njuke kuriwe ni tondu ni worira responsibility completely ni tondu wako twina nyanake itaerikaga o uguo wauga kamagira
ithuĩ tũrakora mwanake araumire 8 araremwo nĩ gũthiĩ secondary mũkamwe akagũrĩrwo nduthi nĩ nyina ona amwe mabundithĩirio kũrĩa mĩta-inĩ nĩ tondũ niĩ na niĩ ndĩ mũtwarithia wa ngari barabara-inĩ na no ngoretwo na niĩ trainĩtwo no wakorwo kũrĩ andũ reckless ketuge gĩciko nĩ gĩtwo gĩciko nĩgetha tũhote kũhihinya mũigua ume na mahira nĩ tondũ thaa icio ũngĩigua andũ arĩa mahĩngĩcĩtwo nĩ ndereba cia nduthi nĩ aingĩ mũno wa mbere matirĩ gĩtĩo gĩa barabara gĩkundi kĩrĩa kĩnene wa kerĩ gũtirĩ handũ atangĩgera ona ndũkoragwo wonete wonagwo mũndũ mbere yaku nĩ wa mũgũtha ketwĩtĩkĩre tũtige gũikia blame kũrĩ matereba onake nĩ tũkũmũmũrĩka nĩ tondũ wa kuma Kamagĩra na mũndũ kũheo skudi agatuĩka nĩ qualify na watho kunwo ketwambe twĩtĩkĩre thĩna wa nduthi nĩ ũrĩkũ bwana Gĩca tũtegũtinda tũkiuga atĩ maragũthwo nĩ ndereba tondũ korwo nĩ egũthiĩte ũrĩa gũkwagĩrĩire rĩ ma nĩ tũngĩnyihĩtie mĩtino tũtekũrĩra thĩna ũrĩa wĩ witũ atĩrĩrĩ Nyox na ti kũrĩra toro no tũrĩ thathaũra maũndũ maya me mothe twĩna ndagĩka ta 15 ũguo ciĩ mbere itũ no nĩ wega rĩrĩ nĩ wega o toguo iga tũhinye mũigua na mahira na akengwĩre mũndũ wa boda boda nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ akinyire handũ akĩmena tondũ ũguo aria na mũndũ ũngĩ noguo araria koiga atĩrĩrĩ thĩna woneka no mũndũ wa boda boda ta rĩu ndĩronire ũndũ ũratambagio mũno na hau thutha atĩ andũ a boda boda nĩ maracina ngari tukionete na rĩu no nyende gũkũria tondũ wĩkĩte mohoro he mũndũ wa boda boda twarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũcina ngari atĩrĩrĩa gwatuĩka nĩ ũhoro wa mob justice Gĩcĩra na nĩkĩo ndĩra Gĩcĩra kuma rĩrĩa wauma Gĩcĩra nĩ arega gũtake responsibility atĩ kwĩna mahĩtia ma andũ a boda boda othe aikĩria ndereba ya ngari na ngari iria icinĩtwo nĩ ndereba cia boda boda nginya tiga icio nginya cia anene a thirikari Juja ngari ĩrĩa yacinirwo ya Super Metro rĩ ndarĩ hau niĩ mwenyewe ndarĩ hau nĩguo na andũ arĩa macinire ngari ĩyo nĩ andũ a boda boda niĩ mwenyewe ngĩmonaga Jeff amenyete nĩ mũndũ wa boda boda ngoja ti horo wa boda boda tareke ngwĩre maũndũ marĩa mekuo thaa ici Gĩcĩra rĩ niĩ andũ arĩa we wĩ chairman wao niĩ njemanagia nao every now and then tũtikuga nĩ andũ othe a boda boda no kwĩna gakundi kanini ke thĩinĩ wanyu maracina tondũ tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ atangathi othe nĩ oru tũtikiuga ndereba othe nĩ oru tũtikiuga andũ othe a road safety kwĩna gakundi kau kanini karacina ngari nĩ macinire ngari yarĩ yao nĩ wega nĩ tondũ nĩ wanjĩta nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ atwarithia a motorcycle a nduthi macinaga ngari no ti atwarithia boda boda nĩ gũkwĩra ngũrani ĩha nĩ gũkwĩra harĩa ngũrani ĩrĩ auga nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũragũthandũra ngari Gĩcĩra ndingĩbicana nake tondũ Gĩcĩra ngwĩciria sector ĩno makĩmĩũka rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ notorious biũ na ithuĩ nginya twakoragwo na ikundi iria ciarĩ njoru no rĩu ũmũthĩ ũyũ tũngĩaria ma Jeff na Nyox rĩ nĩ auga o ũguo arauga atĩ nĩ ũndũ wa ku upgrade atĩ twauma Kamagĩra tũthiĩte tũkĩambataga rĩ ũguo arauga tũtira train matereva maitũ rĩ nĩ ngwenda arore kambuni ĩrĩa ndũgamagĩrĩra na ti kũmĩtetera rĩ na nĩ kĩndũ nginya mĩtambo-inĩ rĩ last week na wiki ĩyo ĩngĩ o weekend tũkoretwo tũgĩtwara matereva maitũ training kambuni ya Ratema Travelers ĩkoretwo kũrĩa CFG andũ arĩa marathiĩ gũthoma maũndũ ma defensive driving koguo ndangiuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kwanza auga atĩ ndereba cia matatũ nĩcio igũthaga andũ a nduthi ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kwaria ma Gĩcĩra ona ũkiugaga ũguo rĩ accident iria ciothe andũ arĩa macurĩtio Kenyatta na kũrĩa kũngĩ kwa ng'othi nĩ ndereba cia matatũ igũthĩte andũ a boda boda koguo tiga kwamba kũrĩra ĩtĩkĩra taguo niĩ ndetĩkĩra ndauga ona ithuĩ nĩ twarĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩrora rĩ he accident irakoswo nĩ anake aitũ kwaga mĩtugo tondũ rĩrĩa wanyita cuma ĩno ĩnyitagwo haha igũrũ rĩ ũgathiĩ ũgĩikagia mateke rĩ mũndũ ũcio nĩ gĩkuũ arakorwo agĩka atĩa no twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo mental challenge atĩ ũgakorwo nginya matarania nĩ maingĩ na hihi nĩ ũndũ wokĩa na nginya andũ acio boda boda arauga rĩ ithuĩ tũmendete mũno tondũ tũkiuga from point A to B ndereba citũ ciahinga wĩra ũrĩa ũrahota gũthiĩ rĩ akuagwo no mũndũ wa boda boda rĩu koguo ithuĩ gũtirĩ handũ tũkoragwo twĩna ũthũ nao no Gĩcĩra nĩ ndaigua tawe ena handũ ena kinyongo na andũ a matatũ atĩ kuga nĩo magũthĩte andũ arĩkũ
nĩ yumĩria mũno na niĩ twanacemania forum nginya cia union nake no ndirakiugaga he handũ akoragwo na grudge na itu no nĩ agũkĩnjĩra twakiuma haha ĩni tondũ bwana kĩarie nĩ aingĩra bwana kĩarie no ndĩoria we Gĩchĩra yes muthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ nona Murang'a Road kairĩtu kanini gakagũtha mũndũ wa boda boda within ndagĩka icio hari na boda boda 500 wenda kũnjĩra acio nĩ motorcycle rider ti boda boda rider nĩ boda boda nĩguo ũtigithũkanie rĩrĩ andũ a boda boda nĩ wĩra ingĩ na kwĩhoka ũrĩa nyũmba ĩna andũ ingĩ nĩguo inegene rĩkorwo rĩrĩ ingĩ rĩu sector ya boda boda ĩna andũ makĩria milioni 2 na mebara kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũguo kaũndũ kangĩkĩka nĩ makorwo marĩa mbere kũingĩra thĩinĩ wa cini ĩyo na andũ a boda boda nĩ marĩ wendo mũingĩ mũno matingĩtiga mũndũ na thĩna aitha nĩ mũndũ wa matatũ aitha nĩ mũndũ wa boda boda mweza aitha nĩ nyoksi wakati wanyitwo nĩ thĩna andũ a boda boda nĩ marĩ wendo ũku magĩkora cini yekĩka na ingĩ nĩ marũgamaga nĩgetha mateithie mũndũ ũcio na mahũre mũndũ mahũraga na magacina ngari ndũgatũherie we atĩrĩrĩ ũrahakisto taikaraga bũrũri ũrĩa tũikaraga na gĩkorwo wĩ mũnene wa boda boda wĩtĩkĩre tu ũhihinywo chairman kĩrĩa kĩratũma korwo chairman rĩ nĩ wĩra ũcio araruta karibu sana asante sana Jeff na Nyox long time good to see you thank you very much rĩu woka gatagatĩ wa ndereti tondũ nĩ kũhiũhire nĩ tondũ twĩna nduthi mwena ũyũ na twĩna ngari mwena ũrĩa nduthi twamoria kana nĩ marĩ mathĩna barabara-inĩ mauga matirĩ o mathĩna mothe nĩ gũkorio ona mĩtino ĩrĩa yothe mekĩtwo Gĩchĩra ndarĩ amenya wĩkĩtwo nĩ nduthi ciĩkĩtwo nĩ andũ aya a mĩtokaya ta mũteteri na mũtaaramu wa maũndũ megemaine na mĩtino na wagĩrĩru wa barabara citũ reke tũrore ũhoro wa boda boda na mĩtino wambe ũgeithie mũthikĩrĩria wĩtambũrũkie nĩgetha rĩu ũke ũtuĩke the voice of reason hamarĩtwa njĩtagwo David Kĩarie nĩ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya ndereti ĩno nĩ njega no harĩ ũndũ niĩ ingĩcangĩra tũkoretwo na problem mũno na boda boda tondũ gũtirĩ discipline mawatho matirĩ mekĩrwo na nĩmo tũrenda mambe mekĩrwo twarĩ na the same problem na matatũ rĩrĩa tũĩ mĩcukĩ okire andũ arĩa othe marĩ indiscipline matũraga wĩra-inĩ wa matatũ ngurubu icio twĩtaga cia mũngĩkĩ ciekate rĩrĩa kwa introduce kĩndũ twĩtaga certificate of good conduct andũ acio tondũ matingĩona othe macokire mwena wake wa boda boda koguo ũngĩteithĩrĩria chairman tondũ nĩ ndĩmũĩre etĩkĩre atĩ andũ a boda boda nĩ harendwo hekwo kaũndũ nĩgetha at least twambe tweherie mĩkora ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa boda boda tondũ nĩ aingĩ nĩ tũrona makĩiya andũ koguo nĩ andũ a matatũ maringaga rĩ ta rĩu ngari iria nyingĩ icinĩtwo ti cia matatũ nĩ macinĩte nginya ngari personal na rĩngĩ ona nĩwe woka kũgũtha okahĩtia njĩra tondũ matirĩ marabundithio atĩ sheria cia barabara ona ũngĩka accident ngari ta rĩu ona matatũ ĩngĩkũringa nĩ hinya mũno mũthĩ wone mũndũ wa matatũ akiuma gũkũhũra no tene matatũ nĩ ingĩakũhũthire ucoke wone maima gwĩka atĩa koguo all what we need nĩ discipline thĩinĩ wa sector ĩrĩkũ ĩbangwo wega ta ũrĩa matatũ ciabangirwo ũmũthĩ ũyũ tũtikoragwo na thĩna ũcio mũnene na matatũ tondũ na matatũ ĩngĩ misbehave nĩ tũmenyaga kũrĩa tũkũmakora tũrenda the same thing happen koguo Gĩchĩra ambe etĩkĩre sector ĩno ndĩrĩ na discipline na etĩkĩre atĩ nĩgetha sector ĩno ĩkagĩa na discipline maheo kĩndũ twĩtaga self regulation mambe matambũre Gĩchĩra no ta rĩu twĩna Gĩchĩra haha ona kũrĩ matamũtambũrĩte ona matiũĩ Gĩchĩra no ona akĩarĩrĩria koguo naima haha matiũĩ nĩ ũcio kwaragia nĩ chairman no aingĩ matimũĩ no rĩu korwo no maigwo raini ũrĩa kwagĩrĩire Gĩchĩra nĩ arĩ meraga ĩno nĩyo njĩra ndĩrenda mũrũmĩrĩre na mageka makarũmĩrĩra nĩgetha tũthiĩ gwĩ Gĩchĩra rĩ matatũ nĩ ndaigua nĩ muorotwo mũno matatũ wĩra wanyu nĩ gũtindĩka andũ acio a boda boda nĩ kũmagũtha hihi naguo nĩ mũrĩ ũthũ na andũ aya kana nĩ muonaga ta maramatunya customers wa mbere andũ aya tũtirĩ ũthũ tondũ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũmahete access ya kũndũ guothe nĩo magĩraga andũ tũmũbutĩti-inĩ makamaumĩria main road na angĩkĩona nginya mũndũ wa gũtwara na hau mbere rĩ tũtirĩ twakorwo na grudge nao tondũ aingĩ nĩ our brothers na rĩu nĩ wega mũthuri ũyũ tondũ nĩ akiuga amwe arĩa marĩ notorious gwitũ rĩ nĩo mathire mwena ũrĩkũ na niĩ ti niĩ ndakiuga tondũ Nyox na Jeff nĩ mũkwates atĩ
kwĩ hĩndĩ ona ithuĩ andũ amatatũ twamenyerete he kĩara twathiaga tukoera andũ o ngari ĩrĩa yakumĩrĩra yenda gũkũingĩrĩra he kĩara twahũthagĩra tukonia andũ no rĩu ũguo mũthuri ũyũ auga hĩndĩ ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Mĩcuki nĩ twathire na nginya tukĩrwo ũhoro wa gwĩkĩrwo uniform na nĩkĩo ndĩrauga niĩ nginya ona transition yakwa niĩ mwene atĩ tugire tutigwĩkĩra uniform tutiri arutwo no waikarĩra ihiga rĩrĩa rĩ warĩo nĩ thĩna nĩguo rĩu wetĩkagĩra kuoya good conduct ukoya baji ugekĩra kũngũrũ ya maruni kana ya kĩrĩa rĩu nao nĩ metĩkĩre o taguo metĩkĩre ũguo marerwo reke metĩkĩrwo magũthagũthwo mavangwo moke raini na wĩra ũcio nĩ ũkũheo gĩtĩo Gĩcĩra no gũtheka ũratheka Tamba nĩ atwĩre atĩrĩ statistics ngorwo bwana Gĩcĩra nĩ mĩtino ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ boda boda gũkinyĩria rĩu nĩ igana kwĩna statistics ikaraga igĩcenjagia tondũ ciongererekaga o mũthenya na ũguo ya current no goito ndingĩte research cia thaa ici but ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mũthuri ũcio gwĩtwo Nahashon aroiga rĩ ona bwana Njoroge haha nĩ maũndũ ithuĩ ta atongoria twanageria gũcukuma ũndũ wa mbere tũngĩririkana the year 2019 na year 2020 hĩndĩ ya covid kwarĩ na task force yambĩtwo nĩ Matiang'i na yarĩ ya kũregulate sector ya boda boda na nĩ kũrĩ document yathondekirwo for 2 years na document ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩtwarwo metha-inĩ ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩyo na ĩyo nĩyo ĩngĩateithĩrĩirie sector ya boda boda tondũ nĩ yaugaga atĩ no nginya mũndũ wa boda boda akoe thĩinĩ wa SACCO na SACCO ĩyo nayo ĩkorwo recognized na association umbrella body tondũ SACCO nĩ restricted kũringana na sub county ya area ĩrĩa ĩregistrĩtwo no association nĩ kũhota kũmenya SACCO ciothe no ira behave nĩgetha kũgĩa na ũhoro wa color code kũgĩa na ũhoro wa QR code icio cia scan ũhote kũmenya raida aumĩte kũ na arathiĩ kũ akuagĩra mwena ũrĩkũ na nĩkĩo ona rĩu tũtingĩiguana na inyuĩ mũkĩnjĩra nĩ andũ a boda boda tondũ ona inyuĩ mũtingĩhota kũnjĩra gatagatĩ ka mũndũ wĩkĩte reflector agĩhata bara na mũndũ wĩna reflector arũgamĩte hau tondũ heka mũtino mũndũ wa boda boda nĩ ũrĩkũ tondũ othe mena reflector ũguo rĩ wahota gũkorwo mũndũ ũrĩa wacinire ngari ĩyo nĩ arĩa mahataga bara mena reflector ũkĩigĩra mũndũ wa boda boda na helmet na atĩrĩrĩ ũhoro wa helmet Jeff rĩ na nĩkĩigua ndakũria kĩũria atĩrĩrĩ Jeff na tondũ wĩ mwandĩki wa mohoro kana no ndutire mũndũ monire akĩmundia ngari ũnjire nĩ ũyũ ena reflector ena helmet na chest guard na knee guard icio ũroiga gũtirĩ no nĩ tondũ andũ acio marĩ hau mena helmet rĩ na mathiĩte gũteithia andũ a boda boda nĩ ega mathiĩte gũteithia thĩinĩ wa scene ĩyo gũkĩoneka ũmwe na ndikwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ a boda boda igana kũigana nĩ andũ ega nĩ kũrĩ na andũ thĩinĩ wa sector ya boda boda yo yenyewe andũ oru mũno angĩ marakua boda boda marĩ arevi angĩ maranyua bangi na angĩ mareka nginya maũndũ megiĩ kũiya no nĩ namba nini mũno ũguo ndũngĩkuithia mũrigo andũ milioni 2 uge nĩ andũ a boda boda na thĩinĩ wa sector toigua Mr. Njoroge akiuga ĩna andũ matarĩ na mĩtugo mĩega wathi kwa matatũ wathi kwa Uber na wathi kũrĩa kũngĩ nĩ gũkora maũndũ nginya thĩinĩ wa sector ya security agencies cia borithi ona ithuĩ twaraga ngari tũrĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega andũ ene ngari private nĩ ũkuona ira ndĩrakuire Reverend my Reverend Lucy erĩtagwo Lucy Kamau ndĩramũtwara handũ tũtwarane na ngari yake ndĩramũtwara handũ kanitha-inĩ aracoka aranjĩra ndwara ngari ĩyo mũciĩ tondũ na ndĩratigĩte bikibiki yakwa mũciĩ nĩ thia na nduthi maita maingĩ aranjĩra ndĩratigĩte nduthi mũciĩ aranjĩra thiĩ mũciĩ ũnjigĩre ngari ũke na nduthi to harĩa ndĩrenda tũthiĩ ũndware tũtingĩthiĩ na ngari nĩ wanyita tũgĩthiĩ kanitha-inĩ na ngari rĩ arathiĩ rĩu andũ aya akua boda boda Gĩcĩra rĩ tarora ũrĩa maraingĩra nĩ wanyita ndamugeria twathiĩ ũguo akanje tarora rĩu me gatagatĩ ka ngari mwena na mwena ũyũ na niĩ ndinaria tondũ nĩ mũhunjia wakwa tũragĩthiĩ kanitha-inĩ ndĩroya ngari ndĩracokia mũciĩ ndoya nduthi ndĩrathiĩ ndĩramũgĩra kanitha-inĩ twaingĩra Thĩka Road kũrĩa ndĩramũtwaraga rĩ we nĩwe aranjĩraga atĩrĩrĩ ingĩra hau gatagatĩ no anyita ingĩra ũguo kata hau rĩu ndĩracoka ndĩramũria atĩrĩrĩ twakinya twina ngari rĩ ũkũ akiusa mũndũ wa boda boda ndagũkua rĩ ũrenda ni penya penye
ndigetha gukinyira ihenya andu a boda boda kaimo mendagira atia riu niguo akinjie he angahota gukiwa accuse mundu kuringana mwena uria uri riu ona we Jeff na Nyox wakata ni kwa jade hau na ndenda guka gukwira as real as it is tondu reke tugi atiriri kurira undu nduri hindi uri twika ni tuona kihonia ni to truth be told nawe ngoro yaku deeply ni weterwo na tungihingiririo haria roundabout ini wonaga nduthi ni yacomoka ngari iria ire mwena uria ate kwagirwo guthie tondu citi ciitikitie ni ciagirwo gufuatirira matawa ni tondu gatuthi ni gekwota kura kwina traffic nduthi ndengirugama ndego truth or false no ni renda gere bara oroyo na twike ni appreciate ota iringi ni ciarugama ona ringi no kona ni yakira na twera na atiriri ithwe ciana citu iria ciaga guthie secondary nicio turagurira nduthi iria ciaregire thukuru na iria ciagwire wa mbere ona matithiaga training ya nduthi ona nindi turaiguire riu kwina mathukuru marathomithio horo wa twari Nyoxirari horo wao ndirari horo wa I am in Kenya ni nie njikaraga ha nganirira atiriri statistics ciauma gicira reke to face the reality tukauga andu makua ni tondu he mutwarithia wa nduthi uthire ahingica ngari tondu ekwenda kufuata watho kurira thina gutigutwika ati ni twanina thina ucio taru Nyox ndimutinie mwena muthuri witagwo Gicira ri 2024 ni kwaumite report yarutirwo kura kwa NTSA kwari na ikuo ngiri igiri magana matatu ma 84 cia andu a nduthi kwari na andu aria mari in critical condition ngiri 5 magana matano ma 81 hamwe nginya hau nduthi cio iyo ni sector ya nduthi yauma no nduthi ciri ti boda boda kuringana na chairman ti boda boda na nguria atere Jeff ni boda boda na mutino cio ri thiini wa statistic iyo ri ni tariirie wakuruganirie nduthi naki ile ti nduthi na ngari exactly ugo nduthi iyo ri ya guthirwo ni ngari reke tuge Gicira tutieteithania and running away reke turane oma wao mane no nginya mundu ndokahiukirwo na ndirona ni urorira oma ona mundu ngunengere message ya uthome na message iroka ti njega message ile cia kuiroka ti njega na ni urerwo thome no ihaho uguo iyo ikianda na ndukamithome na ngoro tondu kuimwe tuteguthoma guku mitambo-ini so sad thirikari ya Murang'a Gicira ndatige gutuma pressure ya bate that is not a voice of a leader. Thank you. Riu ucio igo guo ni mwega ni mu Kenya owe uma tondu turauga no ucio igo guo Nyox ni mu Kenya na watwiria muno ri ona ndaraikara boda boda reke tobe tuingiri hanini twi kuria na ku Southern Bypass umuthi kuri na mutino wa barabara wa ngari ta mugwanja uguo na gutwika gutiri na injuries kwina muhatikano munene muno wa ngari haria hegwitwo Southern Bypass na tondu tutiririkia ndereti ino ri tanengera muthuri witagwo Kiarie na ni atwira ni muthiaga nake forums nyingi muno ciegie kwariria uria tunginyihanyihia mitino ino ya nduthi mitino ya ngari mitino ya andu marathie na maguru mitino mena andu mena trolley ya matatu na ngari ci personal hihi nigetha tucarie kana tuone kihonia ri ni atia tungika nigetha tuhote gukorwo ithuothe twi on the same page. Reke nyambe ngwire Jeff maundu maya ma mitino ni tumariririe ihinda inene muno o mwaka ukaigua riu mwaka uyu ni kirite tondu turaria thaa ici tukinyitie andu ngiri 5 na mwaka ti muthiru tukire turakinyia mweri wa Dithemba uria tukoragwo tukiigua ni muritu muno ungicoka history kidogo ya bururi uyu witu wa Kenya nigetha NTSA ka form ri ya formirwo niki kwaturaga kindu twitaga TLB niyo yaturaga na TLB muno ya roraga mwena wa matatu na kurio TLB uguo ri micuki okari micuki ni amikire change as an individual koguo kiria giatumite ithue turumirire nigetha tugie na NTSA as an authority tondu tuonete angikorwo micuki mundu ni a succeed ri itwagia na authority ya NTSA yoka ne yarutire wira wari mwega muno riria yarugamagirirwo ni muthuri twetaga Francis Major no kuma Francis Major athi mwaka wa 2019 ni tuonete a very big difference uguo ni kuga atiriri
ungiikara wiuria atiriri niki micukie kire nigetha accident icoke thi. It is what you call leadership. Ni utongoria. Utongoria ungivutha maundu ni meka atia. Koguo thina uria twinaguo uyu wothe turaiga ati mitino ni ikikire. Problem uria twinayo ni utongoria. No utongoria uria turaria thaici tondu ni tukublame mundu wa boda boda, ni tukublame mundu wa matatu, ni tukublame mundu wa personal car. No utongoria wa NTSA it is really wanting. Ni twagirwo korwo tugiciria kuma 2019 niki giekika uyu ehera na aria moka riu ningi kwagi ugaruruku. Na ngoko example njega ni aiga he kahinda turaikarire na turahuthira mbeca nyingi muno cia thirikari ya Kenya ndi thiini wa group iyo tugithondeka mawatho ma andu a boda boda na mathondekwo na marikari maigirwo haha metha-ini rungu rwa metha niki tondu andu a boda boda nyambe ngwire nio mahuthagirwo ni andu a siasa. Mundu wa siasa angenda kaundu giki ona karia koru ni amenya arugama stage ni ona group iyo mbere thikiriria ndi muthomere ndumiririe haha munene ucio wa boda boda ni muteti koguo ndari oru egwitikira ni tondu ni giti giake aragitira ke tuthie ona bara itu na ni yathira asa jokes just asa jokes atire jokes to no wega gicokerie mundu ucio ene wega ndi muhekanya undu wa mbere ni thiini wa association tukoragwo thiini wa giti kiu haindaine kanita ni 2027 ndahota gwathurwo out na ona ndi harire gwika uguo nda recruit mundu uria one term ni one term ni nda recruit mundu uria ngekira hau tondu undu wakwa munene muno reke ngwire ni guthondeka policy iria ona ingikoima ni igateithia mundu wa boda boda na society. Thina ura twiraguo ni riri reke ngwire nyoks ni kuri character icio ciku thiini wa boda boda ni kuri na andu a boda boda aganu muno ni kuri na andu mararuga matawa ni kuri na andu maragera pavement no ndungijira jitikiri uguo okorwo we ni ufirite thirikari igafiro riu ucoke unjie njoke njoe mundu wa boda boda ndimwikira gikarango-ini umukarange makiria na ni ndihota mutongo. Ona hembo rauga juzi gari kuna ilichomwa pale China Square na ilichomwa na watu wa Nduthi. Akekuria atiriri enforcement aru ya county ri twari horo wa mari ni kufati gukona enforcement itara favor ni horo wa ma enforcement ira ikagwa tha ici ri ya thirikari ri mundu wa boda boda nginyitwo atare na insurance ri guthiaga atia atwaro police station agatwaro igoti-ini akoima akagira nduthi agacoka bara ni aheo insurance ndakinyaga ringi igoti ona ndoge kunya igoti-ini ndugicoka unjire atia ati thirikari ni irahiria mundu wa boda boda thiini wa police njoke haha unjire ati mundu wa boda boda ni muru ndoke twambe tuthondeke muti na kuria thi tukitana na guku iguru tuthie nigetha turanie waciko witu ni turonire gutino urekekire uragagaia bururi wothe andu 16 a nyumba imwe magakua gugatwika aria marariho ni marauga hihi aya gukorwo ni arari munogu ati arakomete kindu mathaa matatu kenda marari bara uhoro wigi maine matereva maitu ni tumayaga kanya ga kuhuruka uhuthiri wa bangi njohi na mageraga ofara ici turatwarithia mbere ni gutuma rambirambi gwe family iyo tondu gutire mundu ukenagio ni kuona mutino tocio no he kindu twitaga fatigue ona riria twiriga haha ni twaririe na Jeff oguo gicira arauga ri ona ngirutagira kambuni ya Ratema Travelers de route manager ri nie vice chairman Kenya ngima wa matatu workers union ni kindu gitaratamburitwo ginya athuri aya magithie micemanio matirametaga tondu ginya riria micuki athondekaga maundu mau ri na nie ni ngwenda kuririkana CS ugwitwo Kamau hindi yothe Kamau akoragwo kuo tondu o mundu hakiri uri aragana ni ambaga kwira ginya Simon Kimutai arutia wira meko tondu accident itirekwo ni itonga tondu umuthi no tukorwo tuikarite nawe haha we una tondu njiraga mundu gutwika investor wa matatu no ukorwo wi ndagitari no ukorwo investor wa matatu no dereva na conductor nio marimeinaga hatiri handu hangi akoragwo agika atia koguo he kindu gitagwo fatigue na ndageririe kuga ginya mawatho-ini ma international labor law ni maugite na ginya na mawatho maria mathondeketwo ni akimunya ni kweritwo muruti wa wira wa matatu agirirwo gukorwo akiruta mathaa 8 no riu ri ni uthio ugakora ringi investor aria mekuo ri ara question mathaa 8 maratarwo atia tondu ataraga ati ngari ino yoka yakoma Globe ati mundu ucio ni ahuruka no to be honest ko ti kuhuruka tondu no arageria kuhura thimu ni nginyirirwo koguo mundu uria ndangihota nginya gukorwo na kana aria gakuhorera ati ikare koguo mitino eno uguo kurerwo no gukorwo arahurukite ithaa rimwe kana mathaa meri niki
toru naguo ukia ni munene ri mundu ni ngima arahita kwoguo we arega kuhita ngima oguo ri ngari yo ni kuoyo nenengerwo mundu ungi he gitonga kimwe kiaririe na njira yo turika gikiuga atiriri thaici matereva na makondakta mahanite midi na our house manager ati ungimwenda ni ukumuona in fact augaga kuona house manager ni hinya kuri uri ungiona ndereva tondu nie njikarite haha gicira givutwo ngari iri nayo nie ni ndiramioya koguo nie ndikumata kana nguruta mathaa 24 kana nguruta maigana vata ni ngogoro target ya mwene ni ndakinyia na nie ngakiona tondu wa mbere wira uyu turutaga ri ni undu fani muno tondu bia cia mwene nicio ciambaga kuoywo na ucio niguo watho tondu hindi uraigua gicira akiuga twariaganu ri he mundu wacokanagiriria tuvi atuothe wathi gukinya ithaa ria thaa 11 akora na ciothe riu niguo agikirirwo watho sako cia githondekwo bia cia mwene ikoywo ni management kwoguo kiria gicoka gigatigara racawa ya hwaini wethe cia maguta kwoguo we ukiririe ngari yo yene ya milioni 7 ni worigagia mwina conductor waku wona thaa 4 ni kinyire nduri urona mucara ugagitindika ugoka Nairobi ukona ta kuhuritwo ndumu kwoguo mundu uria akwenda arora the more mathaa marathi na nikio ndirera gicira andu ao nitumendete muno tondu nio matuinukagia nginya mathaa mau motuko muno riu akona nayo nduthi ni thiaga ekagia goro o uria kuragia nduma niguo kuhonokie kweherie he muito nikio ndirakwa ni andu avata muno niguo kuhonokie winukie kanyamu karia kanini ri no riu ndereva arora vio ndatigia 300 nikava akome gia thutha atumire nyina wa Gikuyu 200 we agakenyua cai rucini kwoguo ni irachangio ni fatigue ona gwatura kwaragio atia gutakare-guratwo ndereva uyu na nie ndimeraga micuki okari bia iria twaigaga ni kuongerera tuongereire ona twanyihirio iti kwoguo njuragia atiriri gutigerie kurorwo kuonu atiriri mundu mathaa make manana mathirari ni aumire iyo na no njira ya ku empower imwana ici nyingi ciekuo tondu ngari ire ni gukorwo ikiandika andu tana no riu harendwo uyu athiururuke uyu arari Githumo arari Migori thaici kindu kimwe ona bathi ici cia masafa marefu urathi gwakora ngari yo ni rathi na ndereva uriku ni undu wa mileage iria tondu arakirigwa mileage yako ni 3,000 ri makugayana 15 na ngari yathi nginya Malindi akerwo wewe kuna bafu hapo enda uoge uoshe uso alafu basi itakuwa imepakiwa mzigo irudi riu kwoguo ni turore hau uhoro wa mathaa na fatigue iyo ni irachangia muno Tobe twikiri hanini twina muthuri wetagwo Njoroge twina na Hashon na twina Gicira turari horo wigi mitino no ya farafara no muthe turehire sector ciothe nginya maundu megie mitino ya farafara andu aria makorwo makirwa maundu ma road safety Njoroge akiri guku tutigarite ndagika 10 muthikirire no nyere twabe tuthie riu tukahande na tuguthie kuria kwa andu megwitwo Western na Western ni makoretwo makurubwitie na njira njega muthikiriria ni makuheaga mweke wa gukorwo ukihanda bebe iria njega muno na to bebe urahanda bebe eguguteithiriria na egukinyukithia ikinya riu ringi bebe twina cio maita meri haraka 3 kana haraka WH301 haraka WH301 ni bebe njega muthikiriria ino irakura kundu kuria kutari na kana gutari na urugari muno na irakura na thiku 90 ukugetha bagi kana mihuko 25 nginya 30 o eka ya mugunda na ni ngunia cia 90 ni tiragia mirimo ni koragwo gitiria bura kuria gutari na bura nene muno na ni hota gukorwo bebe ikuraihuka wona wakorwo wendagia bebe na gorogoro ni ukota gukorwo wina besha nyingi urathukuma riu ningi toguo tu hari bebe gitagwo haraka WH101 haraka WH101 ino nayo rakura na thiku 90 igakuhe bagi 22 nginya 26 na ino ni njega ya mutungo na ya kuhehia ungienda gukorwo kihanda bebe kure Mount Kenya region handa bebe no ya haraka WH101 kuma kure kwa Western Seed Company na ironekana kuria tugaga ni gwa kwendi indo cia urimi wa guthuka muthikiriria ni ukota gukorwo giteithika na bebe icio cia kuma Western. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Cihanda thaa ithatũ tukumenyithia ati family imwe mwena wa Mwea Kirinyaga gwitia kihoto gia cũcũ wao uria uranyitirwo kia hinya na aracoka aroragwo atongoria a DCP kunyororia miario ya kioni ya kuga ati Rigathi ni muthiritiwe wa William Ruto na president wa Madagascar gubuja ndudu ya thirikari yake kurumirira mirurungano ya mbeu njithi.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka oro inyanya. Ndagĩka ici inyanya nĩcio tũgũkorwo tũkĩaria. Nengera mũthuri David, mĩcemanio no ndaigua mũthiaga tondũ ũyũ arauga nĩ mũthiaga, ũyũ arauga nĩ mũthiaga. Mwaria maũndũ marĩa mwaria rĩ, mweka training karĩ gakundi kanini kanyitaga. Reke tuge tarĩu of late gũtikoretwo na mĩcemanio. Mĩcemanio ĩrĩa tuonire yekagwo wega nĩ hĩndĩ ya Kamau CS. Kuma hĩndĩ ĩyo Kamau ehera mĩcemanio rĩu tũngĩgweta mĩcemanio rĩu nĩ itũ andũ taya rĩu twĩna nyamũ tũreka tũrageria kũbundithia andũ aya itagwo stop bleeding tondũ mũndũ wa nduthi accident yekĩka kaingĩ nĩo makoragwo me hakuhĩ na tweka utafiti witũ tũkona andũ aingĩ arĩa marakua nĩ ũndũ wa thakame gũitĩka tondũ ona rĩngĩ nĩguo kwatihirio agĩgakinya thibitarĩ thakame ĩrĩa itĩkĩte nĩ nyingĩ mũndũ ũcio akaga gwĩka no turenda ni turageria kuma train muno nigetha mangikora accident kindu kia mbere ni kurora mundu ra bleed maka make sure ni ma stop that bleed nigetha mundu ucio ni egukinya thibitari na ahote kugitirwo koguo kiria ngwenda gukwira bwana Jeff ndĩrenda twĩke mutino ũcio wa gweta ũroragiria andũ 16 umuthi ũyũ ithuothe tura blame dereva wa matatũ ara blame onike tondũ nĩwe ũra overtake blame na nikio tugaga nikio NTSA ya formirwo nigetha igekaga audit ya every accident tondu turari kuo turani kuo turatindite ira na thini wa audit ire ithu turekire matatu tondu ni ya overtake Prado mundu uri uragiria andu acio othe ni mundu wa Prado no we hatiri handu aragwetwo tondu matatu iyo warora ndirari speed no mundu wa Prado arathiaga kahora no riria matatu irahanire ni ramu overtake ara exceed k na mundu ni arona hero riukite handu hakinyire mundu yaingire kuru mundu ucio ni arakinyire second ithatu tu mundu wa matatu ni agira ingirite na Prado ni ngari ihenya koguo rori ingirahitukire acoke overtake matatu iriko no ukona ni aramu imire varavara ukona atiriri we uria niki ni na nyamu icio nicio turaiga cianjie kororwo ni tondu andu aingi ni maraheo license ngurire kiambiriria kia mathina maitu ni NTSA na thutha wa uhoro riria andu makamenya uria tugaga ni makamenya what tra driver mundu ucio ungirora ni aria maheagwo license aneana ngiri cigana tondu mundu thiete cukuru ni eragwo you have to be patient give way no kabundithio just give way kuru mundu ucio second tu ithatu tu mani arakinyire ngario dereva ucio wa matatu tondu riri ni aramu overtake na agakinya gatagati na mundu ni amuima na mundu wa Prado ni arona ino ni rori cigiuka kuhutania we riu ni akinya maguta ni akatia ni athie koguo muragani mundu uri urari na Prado koro ni uri riu twiragwo riu turumirire ngari yo mundu ucio ni agirirwo amenyeke na amenye ni uroragiria andu 13 ni agira savire mioyo uguo ni kuga atiriri andu ni magirirwo matikane ya license matambite kugera cukuru tondu koro mundu ucio mane yathomete ni agiraheire matatu iyo a space ugira ngari yo ya matatu na ndirari ihenya ndirakinyitie ginya speed ya 80 igika gwika accident irari 75 uguo ni kuga atiri na mundu ni arageragia ku overtake ni kuga mwene Prado speed irari arathiaga kindu 50 kana 60 nigetha mundu weke atia ahituke no ni undu wa mundu gukorwo atathiete cukuru that patient we ni ona matatu no tondu ni matatu na ni andu wa matatu na we na Prado akamenya riu reke akinyire ko gwe kundu tu na we wana overtake mundu uthi utwaraga ngari wana overtake ugakinyirwo kana ugakinyira mundu no wacemania riu na driver ya mokite ndoi ku give way niki koguo niki uraigwa ni ngikwira problem iri atwinayo ni kuma haria driving schools andu mathomithio driving school macoke before unegeretwo that license aba wabio twarwo umenyeke ni uyi gutwara ngari to gutwara anybody can drive ona no
koguo nĩ itwaraga tondũ wa mĩnengera no igũtwara ngari no nĩ hakiri ihũthĩkaga. Nĩ tondũ wa tũkĩrĩkĩrĩria no tũranie ũhoro wa mathukuru maitũ ma driving onamo nĩ makoretwo morotetwo mũno ũgatuĩka toguo wauga tondũ nĩ gwenda thukuru wako ũkorwo na andũ aingĩ na nĩ biacara koguo na tũgũthiĩ na ngari ĩmwe tũrĩ ithuothe wagatwarithia ndagĩka igĩrĩ cuka na ĩgatuĩka nĩ yaka atĩa. Arabu nĩ tũrĩ culture ithuĩ ta a Kenya ya gũtuĩka nĩ tũthũire ndereba cia matatũ kwanja mũndũ wĩna personal nĩ kũrĩ attitude ĩyo hihi ĩno ya Prado ageciria uyo ratengera kore ciithu tutirathiĩ na nĩ tuonaga ũguo kwanja rĩa hagĩa kajamu kani matatũ ikwenda nginya wona ata irenda kũgwa mĩtaro na gũkũ nĩgetha ayũe hi nĩgetha agĩkinyie mathaa marĩa tũkiugire nĩgetonga ciingĩre ciaingĩra hihi culture itũ nĩyo ĩratũria ithuĩ na tũgate mĩo mĩingĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩrwo kuhamia harĩa kuma kĩambĩrĩria thĩna witũ twĩna guo NTSA tondũ ũmũthĩ driving school iria twĩna cio ona mũndũ wĩna ngari ithatũ nĩ aheo license ya kũbundithia andũ na nigetha cukuru yaku yone andũ rĩ nigetha andũ metĩkagĩre kũrehe andũ wao rĩ makũmarehe weka atĩa andũ mona license ũguo nĩ kuga rĩrĩa mũndũ oka he mbeca ũramwĩtia cia gũthiĩ kũhakana nigetha oneke license koguo cukuru yaku angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgũaga rĩ na ngũrie kĩũria tondũ ĩno nĩ nyamũ tũrerĩte NTSA matũhe audit matwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macukuru rĩ ta tuonei mwaka ũyũ mũgima nĩ andũ aigana mararĩ cukuru maragwo thikũ ici andũ matigũaga no ũngĩririkana hĩndĩ andũ mekagwo test borithi nĩ waiguaga mũndũ athiĩte maita matatũ akĩgũaga. Arabu niĩ no nyende kwĩra Kenya particularly andũ arĩa mena personal car na ndĩmere ũmũthĩ nĩo mara lead thĩinĩ wa ikuũ ici personal car nĩ hakoragwo na matharau manene mũno mundu uratwara ngari yake ona driver wa matatu makoragwo hindi ciothe magitua matatu ni aguruki makoragwo magikatia me barabara makariganirwo ati mundu uyu biashara wira nowe ni guthia rathi ringi office mundu uyu muheta ona boda boda urona tha ici mundu akihinya mundu wa boda boda tatagirwo gukorwo bara mundu wa boda boda agirwo guthigira haria kando no watho wa barabara mundu wa boda boda wagirwo gu keep distance oterio kipaga riria he ngari. Yes, very good. We nawe kia mwisho dakika imwe. Yes, dakika imwe undu wa mbere nyambe geithie murata wakwa gwitwo Njoroge wa Inoro TV. Ndaiguire ira kiuga atiriri ati mundu wa boda boda ri amabati kugirio kuhuthira highway. Ndakugeithia Njoroge twa murata. No atiriri twina license ya kuhuthira highway. Na njoke o hau muthuri ucio akinyiriri nigetha ndikiri naho njugi atiriri policy nikio nguire ni utongoria wakwa no guthondeka policy. Undu wa mbere nyambi na NTSA tondu wa riri thukuru ici twina cio ri twambirie githina kuma tene tukiuga ati mundu wa boda boda hindi ya tene riu hindi yo raigua athiaga agabundithio na mundu wa ngari arabundithio na thiini wa driving school ndiakona na nduthi no ni aheo license na nero agatwarithie nduthi na ndanabundithio nduthi ule thiaga bara thaici ni kwega to driving school cia thaici ri ni marehete uhoro wa nduthi no ni atiriri regulator toro ni NTSA ri ihotete kuregulate thukuru icio atia tondu thukuru icio hera irarihia 2020 ege 5,000 ige 10,000 ugu tina regulation na still ngerekerie njugi atiriri IRA Insurance Regulatory Authority na ndira macukumo na turathiria wega muno nao onao ni maregulate carbon cia insurance tondu kira gituma mundu wa boda boda aguthana na ngari ore kana kugena kisanga kiwona gari tondu mundu uyu akwa akimenya ndina insurance na muthigari okanina ndina mahitia na niki ni tondu insurance ici nayo ciina goro na mundu wa boda boda athi carbon ino na karihia goro athi ni irige regulate na tukona insurance igikona raithi ni wega thank you Ashiko mbere ni gucokeria Royal Media Services Inoro Jeff na Nyox gamucokeria ngatho nona kono thutha wa mweri riria muriona kamweke Nyox ni muri tuhurira karwimbo karia tondu ndaigua andu a Prado ni marathura andu a matatu karwimbo kari ga Queen Jane augite muruguo arikia ri wa munaire matatu koguo ni ngugo na ithu andu a matatu ni tuheo gitio ni twa upgrade re ni twa twikire aciari ni twatigirio rimu ona karia kanini gatigarite no tuguthie tugicenjagia gacokia ngatho gageithia andu othe Aratema Travelers Waiyakiwe na Matatu Workers Union nitumendete muno. Thank you Mushira, thank you Kiarie, thank you mudo gwitwo na Hashon mugena muthenya mwega na moika ikaranga ringi muthie mwithondeke muke ndereti ndi nathira no we ni ukwenda uke
uke nigetha utukore andu aya matari ho nigetha tugakugeithia niguka Jeff ndagu promise niguka na kwahotekeka ningi andu akwa ni marori atiriri ka utagigia na forum mu kana nyoksi kuria mashinani tukona conversation ni mashinani one on one ni nguka mwenyewe. Asante sana. Ni thaa 3 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina. Thaa 3 hitukitie ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Famĩrĩ imwe kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga iretia kĩhoto gĩa cũcũ wao wa mĩaka 80 ũrĩa ũranyitirwo kĩa hinya na aroragwo nĩ andũ matoĩkaine. Atongoria kĩama kĩa DCP kũrĩa Naikuru kũnyũrũria mĩario ya Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũroigire atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthiritiwe wa hakuhĩ wa mũgathe William Ruto na nja ya bũrũri President wa Madagascar DJ Andre Rajoelina gũbunja ndũndũ ya thirikari yake kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Once Kenyans do not turn up to register as voters, it means that they are excluding themselves from participating in their democratic processes. Ni mwanata wakwa muno kiroko niro njigirwe mwangi ocio ati naroragirwe ati oragitwe nginya karutwa ngo nginya agekirwa tiri mwena ndira uratonyagirwe nako nyuna ni mwene kuthibotono nyune nguririte mwana ndu wa mwangi ocio tondu giko kiria arekitwe metho neko mundangitwe na tubyo na kiongwaga kunwa ogwo Rigathĩ ti project ya Ruto on hanini na ndagikora project ya Ruto angikorwo Rigathĩ ni project ya Ruto thirikari ndingitura mugiite iramugia ni tondu ni iramenya already ati ni wethire Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Gũkirĩte kĩeha ihoru itũra-inĩ rĩa Mĩrĩrũ kũrĩa mwena wa Mũrindũko gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa cũcũ ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ. Famĩlĩ ya Josephine Wangui yugĩte nyina wao arambire kunyitwo kĩa hinya atanacoka gũtunyũkithio muoyo wake na njĩra ĩrĩ na magigi. Maroiga mwĩrĩ wa cũcũ ũcio ũrakorirwo ũtiganĩirio hakuhĩ na kĩrabu kĩmwe arĩ mũrute nguo ciothe na agatũrangwo maitho. Marahinyĩrĩria honge cia ũgitĩri ithuthurie njũragano ĩyo nĩguo kĩhoto kĩa nyina wao gĩkinyanĩre. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Ni mwanata wakwa muno kiroko niro njigirwe mwangi ocio ati naroragirwe ati oragitwe nginya karutwa ngo nginya agekirwa tiri mwena ndira uratonyagirwe nako nyuna ni mwene kuthibotono nyune nguririte mwana ndu wa mwangi ocio ndatara turaragia nake mekaranetie na kithario agitinangia nyama ani mundu akorwo na binya wa mwiri muno na gutiwira ongi murema nginya meciri na atuaga ona mera na thiaga twi ni mundu wirutagira wira wake ati kaboyaga nginya ndu mbia nĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩrĩrũ thĩinĩ wa ward ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea na kũrĩa gũkirĩte kĩeha kĩnene ma thutha wa cũcũ wa mĩaka 80 kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrĩrio vakuvi na kũrĩa gũkorwo kũrĩ na irabu kũĩkaine ta Gacuria. Gũkũ ciana cia cũcũ nĩwe Joseph Gĩtarĩ o vamwe na Njamũrĩ Gacoki matarĩ na korwo magĩtĩkia makĩona mwĩrĩ wa nyina wao. Ena miaka 80 ekuragitwa yani ona ndingĩbota gũtarĩria tondu kĩongwe ekumondangĩtwo na kinya ũkĩra ng'ombe na akarutwo kinya metho akarutwo nguo ciundi kuni gũtwonia tabia rĩkũ no nyende kiboto kĩa mamu wakwa ũcio ũragĩtwo nĩ nyina wakwa rĩu niĩ twende kiboto kĩonekane tondu ũragĩtwo kĩnyamu na nĩ ũru mũno tondu kĩongo kĩgeria kũbũrĩtwo gĩkathiana ta nyoka ĩbũrĩtwe acoka rĩu akakorwo nginya nduma nguo rĩ mũndũ ũkinya bau akamakaona ndũngĩkinya bakuhĩ na andũ a nyũmba ĩno mũva mwena mũingĩ wa itũra rĩa Mĩrĩrũ nĩ ugĩte nĩ ũkwenda kiboto kĩa Josephine Wangui Mũriũki gĩkorwo gĩkĩonekana gũkũ angĩ makiuga ekingero
miriro ino ni moikeine kinyithie kiboto kia nyina witu tumenye ni ndu kioru kio akotu mauragwo gukinyamu na ndendigwe na thiri wa mundu kana uko gwito kune boru nene muno no undu uri arekitwe araragitwe ta kinyamu tondu giko kiria arekitwe ona mundu mugima ndangikwa giko ta kiu tondu arekitwe giko kia unyamu metho neko mundangitwe na tubio na kiongo agakunwa na agaturu mwingi witura iria miriro ni ukirire wathani wa matura thutha wa gukorwo njovi ikoragwo ikinyuo mathaa 24 thiini wa mwena uyu wa Gacuria brani kilomita 1 tu kuma kwa Josephine mucie irabu thiini wa miriro ona ni cia bingirwa kanta gikeno iruma nako mamwenyo njovi ciake akenu kakenete na ndari arumira mundu na ngiremererwo ni gwika ati thue ciana ciake ni tuburagirwo thimu na tukabota kugira mundu witu na tukerukia safe niki giratuma ndagikeno tutina burirwo thimu riu ndagikeno turagira kimba tondu twamaburira thimu mararikania na gutinia thimu mamenya bekira magira toro thiini wa irabu icu borithi cia Wang'uru ni ciroka ikoya mwiri na DCI gutera munene wa itura ririko riri njovi yari ndiru riu turarigwo irabu cia binguriro na njira iriko irabu ici cia mbinge no riu mendagia njovi na murango wa thutha njovi kuu no onge kuu no atari ranyua na murango wa thutha ati makira ni tutikawe tukuota tutui Girivoti Noro FM kuma thiini wa itura iria miriro wa Ndino ya Murinduko Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi tugetigana na uhoro ucio wa kieha tumurike uhoro wigie mehariria ma ithurano na kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC ni iraniire kwihotora kwayo niguo gucokia mwihoko wa muingi mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Kamishina uria rugamirire githomo na wandikithia wa andu hani wa Nderitu oigite ni magatabarira ithurano cia gwitikirika na itari no cuke ningi aroiga no andu anini muno mareyumiririe kwiyandikithia muthenya wa mbere hari kugatithia andu kandi cia gugacuka miti. Mwandikito Jathani Kamau ni wori na riboti ino. Kiumia kimwe thutha wa kambuni cia uthuthuria kuruta riboti ronania namba nene ya Kenya matina mwihoko na murutire wa wira wa IEBC, riu kamiti ino ni iteteire. Kamishina Nderitu augite undu uyu ukoretwo wi wa ndira na riu kamiti no rungu rwa muikari giti mweru ni Erasa Thekon ni merutire gutuma muingi wa bururi mametikie ringi is openness, doing things transparently and openly, and are trying to explain every detail so that people don't suspect that there's something that is being done behind their back. Kenyans need to really start trusting public institution because by trusting public institution, not only IEBC, it is you who have put those institutions through the constitution. Then those institutions are supposed to serve you, because the minute you have a negative perception against an institution, you can barely embrace the services that come from that institution. No nake murugamiri wa mibango wa gikundi gia kunyabara ithurano kia ELOG niwe Mule Musau augite IEBC ikoretwo igite mwihoko wa Kenya kuma na murutire wa wira miaka mihituku na undu uria magika gwithema ndeto no ni gutua Kenya thiriti nene mbere hindi ona thutha wa ithurano. This is a new office, but it must carry the burden of the past office, because what Kenyans know right now is that they only know IEBC. They don't know anybody else. They don't know whether there was a past commission, there's a present commission, there's a future commission. They just want their elections to be conducted in a good way, and that is where Nderitu ni acokete kuga namba nini muno ya andu nio marayumiririe muthenya wa ira kwerikiria taiki ya kura yeru akiuria mbeu njithi kwiyumiria niguo gukagĩa na itemi ria guthura atongoria aria marenda. Yes, it is very serious, a great concern to the IEBC, because once Kenyans do not turn up to register as voters, it means that they are excluding themselves from participating in their democratic processes. And by excluding yourself, then you sit there and then you continue complaining. It's a concern. IEBC ratanya kwandikithia iki ya kura yeru milioni 3,300,000 niguo gukinyia iki ya kura yeru milioni 28 na 500,000 gikinya ithurano cia mwaka wa 2027. Gerifotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Mihango ya kugatithia muingi kandi cia guikia kura ni irokire kuingira nduko ya keri umuthi ikiramatwo ni kamiti ya ithurano na miaka bururi-ini IEBC. Wandikithia uyu urathie na mbere thiini wa cikaro cia kamiti yo hamwe na ceceni cia guikiria kura na ningi wabici cia Huduma Center Kenya yothe handu ya rumaidio. Na kuri orogwo ni mihango itaratwarithio na mbere thiini wa wodi 16 icigo bunge 7 na kaunti ya Baringo kuria kwirigirirwo ithurano nini tariki 27 mweri wa 11 mwaka uyu. Ni wandikithio rongoreirie ikia kura eru matanyiheire milioni 6.3 na ukahingwo
mĩeri 8 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret magĩthingatwo meyumĩrie na meyandĩkithie nĩguo magatuithania ahũranĩri thĩinĩ wa Irebe. Voter registration inaanza nao. Vijana ni washauri, wamekuwa na wakati mgumu sana kuandamana kusema hivi na hivi, hii haifai. Jambo ambalo ni muhimu sana kwa sasa ili wasikue kila wakati ni kulalamika, ni kitu cha kwanza wajitokeze kwa wingi, waende wachukue kura. So vijana waende wachukue hiyo nafasi, waende wachukue voters card. Usajili wa kura, mimi ningeomba kwamba vijana wachukue kura, na mwananchi ambaye ni Kenya ako na kura yake achunge kura yake, na wale watu ambaye itaweza kuwa ni mara yao ya kwanza kama vijana. So ningeomba wale wanahusika mambo ya kura waase kufundisha hawa vijana ambaye ni wapya katika mambo ya kura, alafu waweze kutusaidia baadaye na wapeleke haki yao kwa ule kiongozi baada ya kumchagua. Nakuo kũrĩa mwena wa Kajiado Ukabini, andũ ethĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ andũ nao maiyũkie mweke ũyũ nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia. Matarajio yangu ni ya kwamba tukiweza kufanya hili jambo ambalo kulingana na katiba linatupa fursa ya kuweza kuchukua nafasi in voting the change we need, because it has been a culture and a norm that we remain underrepresented as youth, and statistics have always shown that we form a major part in this. Na ni kwamba tukiweza fanya hii registration ya mara hii tunaweza kufanya mabadiliko. Naomba youth wote across the country kwamba wamekuwa wakilia wakisema kuna uongozi fulani mbaya na kuna wale wanataka walete kwenye uongozi. Tunaomba kwamba this is the time, this card yenye unaenda kuregister kama voter is the tool you need to dethrone whoever you need and install whoever you need in positions of leadership. And youth should not ignore matters of governance in this country. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuingire ũteti-inĩ na nyamũkano nĩ yambĩrĩirie kũgũmĩra ngwatanĩro ĩrĩa ĩrathugundo ya mũng'ethanĩro ĩkĩrehe hamwe ciama na atongoria ngũrani arĩa marongoreirie gũkarũgamia ũmwe wao ang'ethanĩre na mũgathe William Ruto mwaka wa 2027. Nĩ ngucanio yoete mwerekera mwerũ thutha wa mũtongoria wa kana wa bũrũri mũgathe Uhuru wa Kenyatta kũrurumũra kĩama gĩake kĩa Jubilee kĩrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo nĩ gĩgakorwo gĩkĩneana bendera kũrĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni nĩ watuthũrĩte inegene thutha wa kuga atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthiritiwe wa hakuhĩ wa mũgathe William Ruto ũrĩa maumanirwo thutha wake gũkorwo akĩhagũrwo. Ĩrĩa atongoria DCP kũrĩa Naikuru nĩ magithĩtie kĩenemerio ya Kioni makiuga arĩ na njama ya kũhurunja mũng'ethanĩro. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro tabarĩra-inĩ ĩmwe ceceni-inĩ ya Hot 96 nĩho Jeremiah Kioni aronekire gũkĩrĩra Rigathĩ Gachagua akĩmũgweta gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto, ona thengia wa Rigathĩ mahinda kwa mahinda gũkorwo agĩũkĩrĩra President William Ruto. So you're saying Gachagua and Ruto are working together? He said it himself, and I'll give you the date and I'll give you the hour. When was it? I'll give you the date and the hour immediately I leave this place. Uge wa Kioni wa mũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani-inĩ a Kenya, atongoria a kĩama kĩa DCP kuma kaunti-inĩ ya Naikuru magĩkararia mĩario ya Kioni ya kũgirĩtithania mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ Gachagua gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto. Tũngĩra Kioni agarũre meciria oke DCP oke tũrutithanie wĩra na nĩgetha tũhota kuoya ũthamaki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo Rigathĩ ti project ya Ruto ona hanini, na ndagĩkorwo project ya Ruto. Angĩkorwo Rigathĩ nĩ project ya Ruto, thirikari ndĩngĩtũra ĩmũgiĩte. Ĩramũgia nĩ tondũ nĩ ĩramenya already atĩ nĩwe threat, na nĩkĩo tũrera nginya Gachagua na andũ acio a United Opposition ya ciangĩ tuikare twĩ kĩmwe nĩgetha tũkorwo twĩna formidable force ya gũkatwara ũndũ gwĩtwo Ruto mũciĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Moro, atongoria acio moritie a Kenya kwaga kũiyũkia mĩario ya Kioni, makiuga mĩario ĩyo ndĩrĩ na mũthingi o wothe na nĩ ya kũhĩtithia mũingĩ. Tũgũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka project ya Ruto tondũ Ruto nĩ amũnyarirĩte mũno, akĩheana mbia akĩeherio mĩcemanio yake, andũ mahoragwo na tia gas makĩrathagwo ngari-inĩ ciao. Rĩu no njuge William Ruto
Ruto na Rigathi matingĩtwarana gũtirĩ hĩndĩ mbura yuraga ĩgakĩa Rigathi wa Gachagua agatuĩka project ya Ruto. Rigathi wa Gachagua nĩ project ya raia na nĩ project ya Wakenya. Okorwo harĩ ũndũ wa tũrakaria nĩ kũigua Kĩoni akiuga atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ project ya thirikari. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩra Kĩoni nĩ focus na maũndũ ma Jubilee nĩ atigane na Rigathi wa Gachagua biũ. Maugĩte no hinya mũno Gachagua gũkorwo akĩrutithania wĩra na President William Ruto o rĩrĩa akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza, na oho agakorwo akĩagagio nĩ thirikari ĩno harĩa ona mahinda mamwe akoretwo akiamũkĩra mĩkana ya gũikio ngono. Mimi nauliza ile machungu yote ambayo Rigathi amepitishiwa na hii serikali anawezaje kuwa project? Kwa hivyo mtu kama Kĩoni ni mtu ambaye hajui kitu yenye anasema. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Matereba hamwe na ahũthĩri othe a barabara nĩ morĩtio magĩe na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhũrana na ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũkĩumĩra wa andũ gũkorwo magĩtera mĩo yao barabara-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ kĩama kĩũĩkaine ta Road Safety of Kenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhunjia bata wa ahũthĩri othe a barabara gũkorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Maikĩtie ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa mwena wa Thĩka kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 16 ha bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Kandara Mũrang'a, arĩa ngari yao yakorirwo ĩkĩgũthana na turera itũũra-inĩ rĩa Karĩanduci kũrĩa mwena wa Girigiri barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Naivasha. Mũndũ ũrĩa ũraneana license ĩyo tondũ nĩ mũrĩheri na arĩhĩtwo na mbeca citũ-rĩ, anengera mũndũ ũyũ ũtathiĩte cukuru-rĩ, era mũndũ ũcio athiĩ agĩke atĩa akorage andũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩramenya mũndũ ũpiũ ndathomete ndathiĩte cukuru. Na example njega nĩ ĩno ĩrekĩkire mũthenya wa ira, andũ 14 dereva wa Prado anyitĩte Prado na nĩ arona ĩno nĩ rori yũkĩte na ĩno nĩ matatũ ĩkũovatĩkaga o kũndũ angĩrakinyire breki ndagĩka nini ahe rori ĩyo nafasi acoke overtake matatũ ĩyo araregeire hau. Matatũ ĩyo ĩrathiĩ ĩragũthwo andũ 14 maraku. Ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Andũ ti athomu arĩa mena license. Na nĩ tũroria ta road safety mĩaka 6 andũ othe manengeretwo license tũroria icokerwo ciothe cineanwo rĩngĩ andũ mathiĩ cukuru tondũ 80% ya andũ arĩa manengeretwo license cineanĩtwo na njĩra ya ngungo. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩrathararire kwa ihinda thukuru-inĩ wa college ya Kenya Coast thutha wa arutwo thukuru-inĩ ũcio kũrũrũngana magĩthing'ĩrĩria mũrutani ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo thukuru-inĩ ũcio kwĩyeheria wĩra-inĩ. Maroiga mwarimũ ũcio nĩ akoretwo akĩmekĩrĩra mĩkana mĩrũrũ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũhetũkwo nĩ mahinda. No mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio Geoffrey Andama nĩ anĩrĩire atĩ mũrutani ũrĩa arekũĩrwo mahĩtia macio nĩ arĩkĩtie kũrũgamio wĩra rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere. Nĩ riboti ya Francis Madi kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nja bũrũri rĩu na president wa Madagascar Andre Rajoelina ũrĩa wakoragwo arĩ DJ mĩaka-inĩ ya tene rĩu nĩ abunjĩte ndundu ya thirikari yake kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z. Arũrũngani acio maratetia thirikari nĩ ũndũ wa kũmarengera kana kũrũngĩra mũingĩ hinya wa thitima hamwe na maĩ. Nginyagia rĩu mĩciĩ ya atongoria atatũ anene a kĩũteti arĩa nĩ athiritie hakuhĩ ya President Rajoelina mĩciĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie kũmundio mwaki nĩ arũrũngani. Rajoelina arakinyanĩirie mweke wa gũbunja thirikari thutha wa arũrũngani kwaga gwathĩkĩra watho wa kabiũ ũrĩa wagathĩkirwo thikũ 3 thiru kwa ihinda kana kũringana na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ireiga andũ 22 nĩ moragĩtwo na angĩ makĩria maigana rĩmwe makagurario. Mũtongoria ũcio aranĩrĩire ndũmĩrĩri yake hwaĩ kũhetũkĩra nyũmba ya mohoro ya thirikari ya televishona Malagasy rĩrĩ mĩrũrũngano ĩracacĩte na njĩra nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Antananarivo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemono na cihanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Shinge ageria rociaro no gacidera
citwa ndũru nene oikĩte gũnĩ ingĩ ona ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ wareka iruke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongera we nĩ ũrĩa wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũthembere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩonganire. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Chatenagia na inya rĩrĩa kũrĩ mbumba tũkũneketa kwĩ nduma nĩ ũrĩa wĩikarĩte tũgũcangara rĩrĩa kuo nduma-inĩ ndumanu tondũ ithuĩ tũrĩ njata tũenagia kwĩ nduma rĩrĩa gwathũka mũno riri witũ kaingĩha tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩa wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũthembere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩonganire. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ngĩkĩũmenya negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũcio haga atũmaga wega na ũru cikĩrutithanie wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩire ngũkwĩra hau tiga mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai abatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkire kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩte ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte DJ Mac George in the mix. iganĩrwo handũ handagĩ kanini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tiga mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmĩne Ngai abatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Nĩatĩ Mwathani angĩremwo nĩatĩ mwĩrĩte na ndaiguĩte nĩ maigana ũmũtetetie aroria nĩatĩa we angĩremwo Ngai wa arĩa othe marĩ muoyo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmũrema gũtirĩ kĩrĩma kĩnene gũtirĩ mũkuru mũriku ona kana rũĩ rwarĩte rũngĩgirĩrĩria Ngai akũhonokie o harĩa Inoro's etagwo DJ Mac George Musapere muthikiriria nyambĩrĩria na gũkũ thutha arimwe maundu ma hina hini magumagira mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũmũthikĩrĩria nĩamu ũngĩkorwo wĩna ibataro MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hina hi thimũ-inĩ yaku narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referral payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mũcara-inĩ waku mweri ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hina hi MyMobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri
no wiyandikithie ihinda oro riothe utuku weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahuthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya ihinya *531# o rĩu tukusort MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# o rĩu na nĩ tũgũkorwo tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega. Tembea Kenya wina View Travel self-drive packages wikuwe beach holidays kũrĩa Mombasa Safari Adventures kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Masai Mara nĩ wega ũthiĩ game drives vibrant city vibes ta kũndũ gũgwĩtwo Naikuru na kũrĩa kũngĩ muthikiriria no tukuhe na beno 0703254254 no hote gukorwo ugitembea bururi wito wa Kenya na twagutembea gutembea ni uthio kone uria guikarite ne nguma hauruthie moja kwa moja ginya kodo gugwetwo Wigo ugenda ngari yaku kana ugenda gukorwo kiuma haria uri uthie point 1 to point kana point A to point B muthikiriria ne wiguite ciegie ngari cia Wigo ni irakwe kindu gigwetwo cashback ne thukuru ratwara mwana ne thibitari ne handu horia hothe urathie wina ngari cia Wigo we muroboie ugithie kiharo kia ndege haria hothe ugikorwo ugithie ta me download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store na ningi no wandike kiugo Wigo kuri 20425 na wahota gukorwo wikaire undu uria turauga ni watwaro kuri urenda guthie atogutwarwo ni ugatwarwo no gakorwo ukinyite wega reke hiukeri moja kwa moja nyingire kuria kwa andu megwitwo ACT Awards. ACT Awards niyo ya mbere guku Kenya ni ya mwanya ngwatanĩro ya Kenya Forest Service KFS na Blue Focus Africa aya makoretwo makenda gutuga andu aria mundu kiumbe ngwatanĩro kambuni oro ndumwe na andu na mathukuru na nyumba cia mohoro aria makoretwo mari muhari-ini wa mbere hari gukuhanda miti hari gucokereria mititu hari undu wa gukorwo makimurika maria maturigiceirie nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria kioneki kia Vision 2032 ya gukorwo twina mititu gicunjĩ kia 30 hari igana riu tukinyitie gicunjĩ gia 12.12 hari igana muthikiriria ne tugakorwo na kategori 8 na kiheo kira kinene ciringi milioni 5 gukorwo ugikinominate mundu ndumiriri-ini weno ugenda kunominate mundu nigetha aingire kuria kwa ACT Awards ndumiriri yaku ni weno uguthie kwa www.actawards.org www.actawards.org ningĩ ungenda gukorwo kinyitanira na ithuĩ hari gukorwo ugika kindu gigwitwo sponsorship ingira kwa info@actawards.org nigetha tukuhe sponsorship package muthikiriria uguo niguo kuri rucini na maundu makiri mega hatiri rutanganja ni twambiriria na refari mwenyewe ni gukorwa giuka no itanathie kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani reke nyingire kuria kwa andu megwitwo Sifao Mobility. Sifao Mobility makuhete mweke wa gukorwo ukigura ngari twitaga Toyota Hilux. Toyota Hilux ni mithemba maingi muthikiriria kuri na area twitaga ni turi Toyota Hilux maita meri ni kurira twitaga ni kuri single cab na ni kuri double cab ni kuri 2.4 liters na ni kuri 2.8 liters ni kuri manual na ni kuri automatic ni kuri 2 wheel drive na ni kuri 4 wheel drive weri ukwenda ki turari horo wigie ngari ci tondu ni ngari twinacio twineno iretwo double cab Hilux Auto engine yayo ni ya 2.8 liters ikoragwo na 2755cc 4 cylinder turbocharged diesel na ya diesel muthikiriria na ni hota gukorwo kinyua maguta wega ni agia ithathatu wona yathie kilomita 11.7 ikanyua lita imwe ya maguta toguo tu safety yao ni njega ina airbags cia ndereba na passenger muthikiriria ona haha iru-ini ni koragwo na side curtains ni ri brake njega ni ri anti-lock braking system ABS ni koragwo na EBC electronic brake force distribution maguru mesawa mirigo ngenda gukua ni ikarite wega ni koragwo na power steering auto dual zone leather 8 audio with 8 6 speakers ni ngari njega muthikiriria ina LED headlamp kana headlight lamps na ni kota gukorwo ina matawa ma muthenya muthikiriria ni kindu kiritu rakua ni farafara njuru muno uragerera wina ngari cia double cab kana single cab Toyota Hilux single cab kana double cab we muroboye na njira njega uhoro makiria ne ngugwenda gutwara moja kwa moja 0800723222
222 ni undu wa horo makiria. Dauma hau ngari ciranywa magutako iguthie Galana Energies. Galana Energies muthikiriria ni makoretwo mekuo gwa kahinda ka miaka 25 nekoragwo na Akenya atatu ni yaguko gwitu Kenya. Mekodo gwetwo Runda, mekodo gwetwo Thika. Tariwa muikari wa Nyeri hekodo gwetagwo Scooter. Scooter ni turahingurire distribution kana petrol station hau ina maundu mothe. Ni diesel, ni petrol, ni maguta tawa, ni lubricants, oro domwe na kido gwetwo LPG gas. Kore gwetwo Scooter wathie kuo Galana Energies makoroboti na njira njega. Ohoro makiria mweri wothe wina discount ya 2 bob o harĩ lita ya maguta guthuka kuo moja kwa moja uhote gukorwo ugitungatirwo na njira njega kuria gwetwo Galana Energies. Turagia unaenda pitia Galana Energies uhote gukorwo wikarite wega. Kamwira refari mwenyewe asset down muthikiriria ni ndathie kuria kwa Sifao Mobility. Sifao Mobility ni marakwenderia ngari muthemba wa kana Toyota Hilux single cab. Toyota Hilux single cab muthikiriria ino ni 4x4, engine yayo ni 2.4 liters, ikoragwo na 2393cc 4 cylinder turbo nani ya diesel. Taugo tumuthikiriria ni agia ithathatu. Performance yayo ni njega ni tondu kilomita 11.7 iranywa lita ya maguta. Fuel tank capacity ni 80 liters. Safety yayo ni njega ina airbag cia ndereba na passenger na nikoragwo na ni brake ni ikoragwo njega muthikiriria. Anti-lock braking system ikoragwo na maundu mega, features, power steering, manual conditioning, togwo tu fabric na maundu mangĩ ta macio ina radio ni ikaire wega na nikota gukorwo igipenya kuria tugaga ni rough road, igathie ramine, igakua murigo munene, igakua kamurigo kanini, ni ngari njega. Ohoro makiria muthikiriria namba ni weno 0800723222 ni ndo ohoro makiria. Sifao Mobility magikoroboye na njira njega na rutu na special offer ya Hilux single cab 4x4 na plus VAT we muroboye hiyo kanarua kuria gwa Sifao Mobility, Mombasa Road, Thika Road mekuo, Nyeri mekuo, Githumo mekuo na kuria kungi uhote gukorwo kigurira ngari icio. Jeremiah Kimani JK ni mukinyu nigetha tumenyithie uria mathako maikaire. Nĩ tuva wa mathako. Na mwene hinda rĩngĩ nĩgetha tũguthuke watu moja honginye haruni citu tuona ciana cia tumia irathi na mbere kwa ngaro mwana gwĩtingũria iharo-inĩ mwanya na karibu. Njuka thĩinĩ wa ligi ya kerĩ nene bũrũri-inĩ ya National Super League nĩyo Kabati Youth kuma mwena Murang'a matima natiga gũkena nĩ mbeca iria monire mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium, no homokeria makiuma draw ya Kabati ya ngũru 1-1 na iria moimire na timu ya Vihiga United. Kabati arĩa marathakarĩte rĩa mbere thĩinĩ wa ligi ĩno magucĩrĩire macambĩki maingĩ marĩa meyumĩrĩtie kuona magĩthaka na marihagia ciringi 100 kuingira kiharo kiu na makiona mbeca mataragira kioro ni na ciari nyingi ciringi 173 na 200. Une kochi wao Joel Mugai uri wari na gikeno kuona nduro na gutwika mane na mieke miingi ya gukorwo makinukia uhotani. Game ya kwanza NSL nasema kwanza asante. Although tumetoka draw na tuko home, mimi sijafeel iko vibaya. Juu ni mara ya kwanza Kabati kucheza NSL. Hii ligi na ligi zote zenye tumekuwa tukicheza, saa hii ball unapanishwa na mistake. Ukifanya mistake moja ama brada moja unapanishiwa nayo. So tutaenda kurekebisha na hiyo haita happen next time. So mafans pia wasikue na wasiwasi, mistake kama hizo hazikosangi. Tunarekebisha. Oho athaki a timu ĩno nĩ magĩrĩre mĩaki mĩingĩ ya gũtheka wega biũ mbĩtĩka-inĩ ingĩ megũkorwo magĩthaka na magathaka na timu ya Luanda Villa ngucanio-inĩ makorwo magĩthakĩra Muboha Stadium mwena wa kaunti ya Vihiga. Game ya leo imekuwa fiti, tumejituma sana, tuna hope mazuri huko mbele. Mimi kama mchezaji wa Kabati najitolea sana kupandisha hii timu tena, alafu pia support ya mafans tunawapenda, watujini kabisa, watupe support. Nake nyabara mweru wa kirabu kia West Ham United nwe Nuno Espirito Santo harambĩrĩirie na kũgũrũka ũrĩa ũgũtongoria kirabu kĩu na kũmatha point imwe thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha. Mauma maiganaine ta magego ma Njau ngũru 1-1 na timu ya Everton Hwaĩ. Jarrod Bowen nĩraigirie ngũru ya kũiganania gũkiria macambĩki ma Everton marĩa mararĩ kwao na marakenete na njĩra nene mũno makĩria nĩ tondũ ya ngũru maraibĩte kũheo nĩ Michael Keane ndagĩka-inĩ ya 18. Nuno egũkorwo na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũruta timu ĩyo kuma kĩrigi
iragia namba 2 akora mena point 4 guko timu ya Everton mari namba 9 na point 8 iria inyitirirwo na inyitanirwo ni irabu 4 iria ni hamwe na kirabu gia Chelsea na muri haruine ni bamba moto sana jeta kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa Mathako na Noro FM. Gatho tumwitaga Stella Wangare na Stella Wangare rauga gutire undu ungikurema na riu ni thaa 3:39 umuthi ni muthenya wa Tuesday ndiramenya uria warahuka atia muthikiriria ni ukinyire wira maundu maikaire atia guku ni kwega muthenya wa rucio ni tariki 1 Twaingira ningi October
Iri twaingira October. Na twaingira October nĩ kuga rĩu tũrorete igeranio-inĩ nĩgetha kĩrathi gĩa form 4 kĩrathi kĩa grade 9 kĩrathi kĩa grade 6 makorwo makĩharĩrĩria nĩgetha meke igeranio ciao cia mũthia wa mwaka. Imwe imatware university, iria ingĩ imatware grade 10, tũkorwo tũkĩmenya ciana citũ igũthiĩ thukuru rĩkũ. Dithemba nĩwe no magongona nĩmo mau thabarĩ nĩcio icio maũndũ ma twana twitũ tũhĩ tũthiĩ tũkatuĩke natwo nĩ twaru kwĩna maũndũ maingĩ. Dithemba nĩ yakinya. O rĩu tũrarũgire mwaka. O rĩu ndĩrarĩ rũtha rwa kũrũga mwaka na ndithiĩte rũngĩ thutha ũcio. Ndũrĩ wathiĩ kuma rĩrĩa Inoro rĩa Obiro ndũrĩ wathiĩ rũtha. Na nĩ wagĩthiĩ mũthenya ũrĩa rũtha rwaku rũgagĩkinya. Nĩ thaa 3:21. Andũ najinũra. Ndina gũcinũra. By the way, agĩkorwo nĩwonete rĩ, thikũ ici ngoretwo na thayũ mũingĩ mũno. Niĩ ngoretwo ndĩ na thayũ mũingĩ sana. Nona ciro nĩ ambũrũka na theka. Wanjirũ. Ndeto icio ciathirĩrwo haha. Wĩrĩgĩte kũigua ngĩaria niĩ. Exactly. Ndirĩgĩte kũigua. Ciro narũgama na Jeff. Ciro. Tondũ ndĩracokire ku understand atĩrĩrĩ. Mũndũ ndaga kũhorera. Mũndũ ndaga kahorera. Ũngĩhiũrio ndĩrahiũrio gũkwĩra nĩ Kamonde mena wa Karĩndĩ na Ikonyore. Ucoke ũhiũrio nĩ Joy wa Macharia mena mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathira. Nake mũcera na mumo. Nĩ mwĩtĩkĩri. Rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũceraga rĩu na arika rĩakwa. Ithuĩ nĩ tũgũgũtara. Rĩu na inyuĩ. Na tũgũgũtwara o kahora kahora. Ũrĩa ndona mũgĩthiĩ rĩ. Ndaika ikaranga nyonaga waruta waingĩraga harĩa ngona wacomora Karuma. Ngaika ikaranga ngona wacomora Acto. Gacoka ikaranga ngona wacomora kanyamũ ga kwĩthugua. Ikorobia. Rĩu ngari. Ũikara ũgĩtenderagia mũgambo tondũ nginya rĩu nĩ ũrathiĩ wĩna scratch nĩ mĩaka. Ti ũhoro kuria ngwĩraga atĩrĩrĩ. Mĩaka yaku rĩ. We rĩu icera rĩaku nĩ rĩa Jennifer. Jennifer. Tondũ rĩu nĩ hĩndĩ mũrakĩruithia ciana. Rĩu mahinda maku rĩu nĩ wagĩthiĩ maruga ma marua wagĩthiĩ mohiki. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo. Ithuĩ tũrĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũkũ-graduate. Rĩu nĩtũrakenio na Kamonde nako no gakorwo kahikanĩtie tene. Tondũ gagĩtingĩgĩeterera. No ndĩroria atĩrĩrĩ kuria. Wenda kuga atĩ in short. Icera rĩaku rĩ. Nĩ rĩu nĩ rĩa andũ arĩa mena maruga serious. Rĩu niĩ no njĩtwo handũ na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ ndagũtara rĩ. Ngari yaku ndonire atĩ ũthiĩte ũtengerete mũno hutagia 60. Ndũ ngari. Rĩu ngĩkiuga. Na niĩ ndĩragĩtĩa watho wa bara ndikĩrĩ na kũndũ ndĩrateng'erania na imwana atĩ nĩgetha tũgĩthima na hinya. Ingĩakwa ĩgĩkinywo maguta rĩ. No na rĩu ndĩngĩgĩka atĩ ndĩngĩgĩthitũka. Tukari tũtũ twitũ twendaga gũthiĩ tũbacĩrĩirwo. Rĩu ndĩgo ndakũra atĩrĩrĩ wĩtĩkĩre rĩu mĩaka yaku nĩ mĩingĩ. Reke niĩ thware andũ kũrĩ ngari. Niĩ nani reke thiĩ ngĩgũtaraga. Sibao ndikwenda gũtarwo we wĩtare. Nĩ ũgũikara ngũtare we. Thiĩ ndikwenda gũtarwo. Nĩ ngũgũtara nginya ndũkanorĩra moko-inĩ makwa ku. Sibao Mobility. Reke ngũtware kuo tondũ wa wĩra wao mũnene makoragwo makĩendia ngari na ngari iria marendia mũthikĩrĩria cirarĩria mũrĩmi ũkoragwo na makorobia, mũrĩmi umagĩria mĩciri, mũrĩmi umagĩria ngandamia na toguo tu nĩ mũrĩmi umagĩria iria rũcinĩ. Ena mĩtũngi yake, ngari ĩrĩa gũbatara nĩ ngari maita merĩ. Either acagũre kana nĩ single cab kana nĩ double cab ekwenda ya 2.4 liters kana 2.8, ekwenda engine manual kana automatic, ekwenda 2 wheel kana ekwenda 4 wheel. Yani Toyota Hilux nĩ harĩrĩirie kũruta wĩra o wothe. Shujaa wa kazi, shujaa wa kilimo, shujaa wa mjengo, shujaa wa mazao, rodumo na shujaa wa usalama. Tunaria horo wĩgiĩ special offer twĩnayo ya mwanya kuma kũrĩa gwa Toyota Hilux single cab 4x4 ĩrendio thogora mwega mũno nginya VAT ĩtukanĩtio mũthikĩrĩria. Ngari ũramĩinũkia na bei njega. Na twĩna ngari ici nini gũthũka kuo narua na mĩtũkĩ mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Thika Road harĩa ũtanakinya Safari Park nĩ ũkũmakora ho. Namba nĩ 0800723222. Tunaria horo wĩgiĩ ngari ici gũkorwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Turaugire kĩrĩa gĩtũmaga Sibao Mobility makorwo marĩ mbere nĩ tondũ nĩ macangagĩra economy ya bũrũri, tondũ ngari icio kaingĩ na kaingĩ ithondekagĩrwo gũkũ kana ikoragwo igĩcokanĩrĩrio gũkũ, igathondeka mawĩra toguo tu, igathondekwo na environment ya gũkũ gwitũ Kenya na toguo tu, igathondekwo na touch kana mũhutĩrio wa gũkũ gwitũ Kenya, na ningĩ nĩ hotaga gũkorwo ikĩyumĩria gũkũ mahiga-inĩ, ndoro-inĩ na ũndũ ũngĩ ta ũcio. Toguo tu mũthikĩrĩria, Hilux no ĩthiĩ handũ hothe
no ĩke ũndũ wothe kũringana na DNA yayo. Nĩ koragwo ĩthondeketwo ũndũ ĩngĩtiria kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na moritũ maingĩ, barabara cirĩ na mahiga, barabara irĩ na kagoto, barabara ikoragwo cina gĩthĩna ona gũkua mĩrigo. Na ta ũguo tũmũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩa ũgũthiĩ gũthondekerwo ngari ĩno nĩ ihinda inini mũno. Ũguo rĩ, akorwo nĩ maintenance cost, akorwo nĩ gũthondekithia kũrĩ fundi, gũtirĩ na ngari ĩno yaku no ĩrute wĩra o wothe rũcinĩ, hwainĩ na matukũ atatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrehagĩra value ya mbeca ciaku. Kana single cab, kana GR Sport. Kana we ngari ĩtagwo GR Sport. Nĩ ngari njega. Ta ũguo tũmũthikĩrĩria nĩ kũhotaga gũkorwo gĩgũteithĩrĩria na njĩra njega kuma customer arĩa tugaga nĩ mũrĩmi mũnini nginya kambuni iria nene. Ndiũ kana onete thigari makĩhũthĩra ngari ici. Kuma hau rĩ, Toyota nĩ ngari ciũĩkaine atĩ nĩ cikaraga ihinda inene, ona Hilux noguo ĩkoragwo ĩkĩhana. Mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩega, gũra ngari ĩno. Nĩkĩo tũrakũririkania atĩ twĩna model Hilux single cab 2x4 kana 4x4. Ĩno nĩ ngari njega. Ta ũguo tũmũthikĩrĩria, Hilux double cab 2.4 kana 4x4. Neno ĩthiaga ũndũ mwega. Hilux 2.8 liters double cab mũthikĩrĩria. Kana Hilux GR Sport VW 2.8 liters. Ĩno ratũgũtwarithia na ũgahota gũkorwo ũkĩigua wega. Waguthũka kũrĩa Sifa Mobility nĩ kũhota gũkorwo gĩteithĩka. Ndũmĩrĩri-inĩ weno 0800723222 0800723222 ũhote gũkorwo wĩikarĩte wega. Tũtware kũrĩa kwa Galana Energies ũtwĩrĩre maũndũ maikaire kuo. Rĩu gũkũ tũrakwĩrire nĩ tondũ waku we ũratwarithia ngari yaku, we ũkwenda kũhonokia mbeca, we ũgũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩbanga nĩgetha maũndũ maku makorwo marĩ mega. Mbeca iria ũrathũkũma tiga gwĩtĩkĩra ituĩke ciothe atĩ ndũrĩ ũrahonokia nĩ tondũ ũrathiĩ ũkanyua maguta kũrĩa ũrenderio ogoro. Galana Energies makoretwo kuo mĩaka 25 na rĩu nĩ marakũngũĩra ũtungata wao na nĩwe marenda onawe ũhonokie mbeca. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Chaka Nyĩrĩ nĩ marahingũrire kĩnyuĩro kĩerũ kũrĩa Jeff Kuria atindire mũthenya wa Friday na agĩtuĩka nĩ atuga andũ aingĩ mũno arĩa mekinyĩtie kuo. O mũndũ wa 25 wa nduthi kana wa ngari nĩ ekagĩrĩrwo maguta itangi rĩkaihũra, na no twende gũkwĩra atĩrĩrĩ, mena maũndũ matiganĩte, mena lubricant, mena oil, mena maguta petrol, mena diesel, mena LPG gas, na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona. We rĩu wĩ kũrĩa ũrĩ, tũrakwĩra ũrĩa guothe ũrathiĩ thabarĩ yaku yothe, tatigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũthiĩte kũrĩa Galana. Galana Energies nĩ mũrata waku wa hakuhĩ ũrĩa ũgũtũma atĩ we rĩrĩa weciria kana nĩ gatukutuku ũrakua andũ ihinda rĩigana atĩa, kũrĩa ũngĩhonokerio ciringi 2 nĩkũ no tuĩke atĩ we rĩu betũ rĩrĩa wanyua kana ndithũrũ nĩ wahonokia mbeca. Gũkũ kwa Galana marauga magĩkũngũĩra mĩaka 25 no mathiĩte na mbere kũhingũra station kana inyuĩro kũu matũũra-inĩ nĩgetha gũkinyĩra hakuhĩ nawe. No kĩrikane atĩ wecirie gũthiĩ thabarĩ wecirie Galana Energies. Tabitha Wanjiko anjĩra na ũngeithie kwa Inoro ũmũthĩ nĩ ndĩragũthikĩrĩria. Wanjiko Tabitha geithĩka nĩ tũrakũigua nawe. Anjĩra yes. Nĩ aratuona haha WhatsApp. Aya. Weka riuma cibao. Nĩ cibao. Na niĩ nona rĩu rĩ. Ũngĩgĩtuĩka rĩu we nĩ wamba wakĩmera wĩngũ rĩ. Wĩngũ Wanjiko no athiĩ nayo. Maũndũ mothe rĩ nĩ mathiru. Right. Ũtigarĩte o kũu tuma. No reke twambe tũikĩrie oro hanini. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tũgakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kĩnyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe. Ũkawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kĩnyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Kambuni
kambuni ya Western Seed Company aria nio endia ehokeku wa mbegu cia gikiro kia iguru cia mbembe na iria ikuhega magetha maingi riu ni marakwenderia mbegu cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kuri ngothi itangihakwo kindu gigwitwo essential oils direct ni undu ringi wahota kugia na allergy ona kana ngothi yaku igie na irritation. Nigetha ndugatuike ni wahaka essential oils na ciathukira ngothi yaku, ririkanaga kumitukania na carrier oil ta maguta ma coconut ona kana maguta ma olive. Nigetha ndukae gutuika uguthia gucaria uthaka wa gicaya. Atiriri, reke tukorwo tugika kaundu kau tukahinyitie. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni uri weyuria kiuria ugethekerera ukeyuria na no ureyuria na wagari gwetha njokaga kegurie kiuria. Ni uri wekora jamu-ini ugitwarithia ngari na jamu yahinguka, wageria gwetha kiria gikurehete jamu iyo ukaga no kaga. Maita maingi ni maria ithue ene gutwarithia ngari tutumaga kugia na jamu ni undu wa wiyendi witu ene na mwitio, tukienda kuonania uria tui gutwarithia ngari na kwaga kurekera mundu ucio ngi aingire barabara kanoime. Tukagikora tuhinganiririe ithue ene ni undu wa wana no rimu witu. Wikuingira barabara gutiri kindu kiega ta kuheana gitio barabara-ini, tondu nikio gitumaga tuthie barabara-ini na njira iria yagiriire, twage gwikira jamu na twitheme mitino. Ni wega waingira barabara utige kwiririra oro we mwene, no uririre ona huthiri aria angi a barabara. Inui ona ungithiurugame handu weterere muruna waku ahituke handu hau ndungenina ndagika 2 no second ciganona ona ndagika ndikinyaga ukona mundu ucio ngi ni athie nawe ni wathie barabara ni yaikara itheru na tutinahinganiriria. Rekei tuheane itio niguo turanwa na jamu barabara-ini citu. Ndereba, reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno, no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri na uthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Nyara kesi tuinywe turamena nerato na ikini na nagera nyeki athuria tene moigire kimenyo mwendagetoraga kama umwero no aire rugari wa thini uria rumia kiu murio bamenye thini ya Ngai tiganiwe murio bageire bio kiamba mundu dai uragira rohe kakwero reke na reke jabade ugagira geni kwade kwatigo gesiaro thonda kale tore wera-ine tukana kimya kiraro obuto wage gwa kugera rumia kiu murio no menye thini ya Ngai tiganiwe murio wona andu tatari andu. Eni roboro urukinyire Nyox rumia kiu enda wambe tutware kuria kwa Galana Energies utwirora turathie nigetha nani ngutwara kwa Heritage Mabati tunyiti ogeni wa Karede mena Simon Kamonde. Karibu. Niĩ ndaingĩra kwa Galana Energies nĩ tondũ rĩu ĩno nĩ kambuni ya Mũkenya ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa Mũkenya, na nĩgetha rĩrĩa ũrabatara petrol ũgabatara LPG gas ũkaigua nĩ ũkwenda lubricant maica maku rĩu ngari yaku nĩ wakiona hau weka atĩ ũgatuĩka atĩ rĩu we harĩa ũrĩ mĩaka 25 ya ũtungata wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata ũhakikicĩirwo nĩ mwega. Thikĩrĩria kwĩna discount ya ciringi 2 harĩ lita thĩinĩ wa inyuo na
indo ingĩ cia ũhũthĩri wa ngari na ĩkoretwo ikuo mweri mũgima. Rĩu rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Rware, andũ a Rware nĩ njũĩ nĩ mũraiguire mwago ta imagine he ngari yekĩrirwo full tank ĩrĩa yarĩ namba 25 oro ũndũ ũmwe na nduthi ĩgĩkĩrwo full tank. Rĩu rĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wa vouchers, rĩu we ũgathikagĩrĩria ũkaigua nĩ kũ marahingũra kana nĩ weekend ĩrĩkũ nĩ Friday ĩrĩkũ kwĩna offer, ũgatuĩka nĩ wathiĩ kuo. Nĩ wega tũkwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũkwenda gũtũmĩra gas ĩrĩa theru njega, thogora wa thĩ mũbacĩre kana lubricants iria ci cia kĩrathi kĩa igũrũ na quality fuel, ũgatuĩka atĩ we wĩna guarantee mĩaka yao 25 magĩkũngũĩra. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu we ũrĩa ũkũbatara gwĩka no kũmenya atĩ rĩu inyuo ciothe cia kana kũrĩa Galana Energies nĩo kwanja mahetwo G2G, magatuĩka atĩ nĩ mara import dithũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na magakorwo atĩ nĩ matambũrĩkanĩte na angĩkorwo nĩ mara supply thirikari ĩkamatambũra. Wewe ndio nani? We ũmenye rĩu rĩrĩa weciria gũthiĩ kũnyua kĩndũ gĩgwĩtwo petrol ũgathiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Turauga nĩ Galana Energies, tũrakwĩra keep moving. Mĩaka 25 ya gũtũma Akenya maume handũ hamwe nginya arĩa angĩ. Mũhũri biacara, we wĩna rori ya gũkua mĩrigo, we wĩna ngari ya gũkua andũ athii, we wĩna gatukutuku, we wĩna nduthi, rĩu honokia mbeca na Galana Energies. 40 Kithoba tuhiuke harĩa handũ megwĩtwo mabati metagwo Heritage Mabati, na Heritage Mabati nĩ marakũrehera mabati ma mĩthemba yothe, na to ma mĩthemba yothe mena kara ngũrani, hena blue, hena orange, hena red. O kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati marakũhe mweke nginya wa gũkorwo rĩu ũkĩenderio mĩcumarĩ ũkĩenderio ya kũgita nyũmba yaku, na to ũguo tu rĩu ningĩ ũgakorwo ũkĩheo mweke wa kũrĩha mdogo na mĩeri 6, na ningĩ ũngĩcerera kĩgando kĩao makũrehagĩra mabati mũthenya oro ũcio harĩa hegwĩtwo exit 13 kũndũ gũgwĩtwo gwa Cairo. Mũthikĩrĩria wenda Deca Roofing Tiles wĩ mũrũmbũiye wega, wenda turathi cia kũratha nyũmba wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, naguo nĩguo gũikarĩte. Nĩ Heritage Mabati magĩkũrũmbũiye horo makĩria, namba nĩ 0746667456. ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. rĩu nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 3. Aya, karibu sana. Thank you so much. Ni ukinyire? Niĩ nĩ nginyire, ona ndĩrakinyire. Niĩ no njerirwo nĩ tũreanire na inyuĩ. Weberie brother, no ũkarĩhwo goro. Ndũkiugaga ũrĩa wakinya rũcinĩ gũgĩkia mũnene kũragĩthia atĩa ũkohorerete ũguo. Ndaigua ũguo kũhorera ndakũhonoka, ndiramenya nĩ atĩa. Ngai ũguo nĩguo mũndũ areka. Mĩaka gũkinya hau rĩ, rĩu nĩ ũjoin arunaku. Nĩ ũndũ harĩ ha 40. Rĩu ajoini nĩ ũndũ wa gũthiĩ maruga marĩa nguga maruga nĩ ithemba, gũthiĩ mohiki maroracio, mĩcemanio ya atumia gwĩkuoho ĩtambaya, rĩu ambia gwethana na nyokabi, mĩcemanio very serious, na mĩcemanio yathira ndĩagaga gacai na cukari hatikoragwo na mũingĩ, na indo ici ciĩna cama gũtikoragwo, nĩ tũtũma na tũgwaci mũno nĩ tondũ wa ka acidi hakuna, nĩ gatũma kidogo, kamũgate ũguo kwa umbari na iboiro, kamũgate nĩ ka brown, ka brown, andũ a pressure ai mathuaga kũgũrũ kũmwe. Rĩu kĩama gĩaku nĩkĩo kiu mwana wa ithe witũ. Thank you. Wega ndĩna menta. Tondũ wagĩcerithĩirie atĩ o getereire rĩ. Ithe nake arathue ika. Kura ũnjauru wako. Eto athiĩte Habanos ũrigagwo nĩ kĩ mũndũ areka ũũ. Athiĩ nĩ Habanos. Kule Habanos. Nyote mambo. Yokavia honerete oro ugo ndenda kwaria muno. Mko salama. Nashukuru. Haya bas. Thank you. Eure. Umuthi ndona muraria cia mirire. Tuko belly fat kidogo. One ni gata kawarahire guthira tuguta. Tuguta ni tuingihire. Amuhoyo. Na muhoyo. Kamuhoyo gaya turauga. Gaka turauga gaku turauga ni ukundaga wa kareti. Ndaca.
Nie. Eure ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndĩmũĩ. Ũguo mũkĩrĩte. Nele nĩ aragia wega. Wow. Mũgĩtinde wega. And all the best. Na ũkĩmũgeithie mũno. Thank you. Nĩtũkũmũthikĩrĩria. Ĩrĩa mũgũkĩaria mũgagĩtũgeithagia kwa Inoro. Mũgũtũgeithagia kũrĩa kĩnanda-inĩ. Safi sana. Asante sana. Nyoka vitu kĩgeithia andũ erĩ ũkiuma. Acha, nĩngũndĩ na namba ciao cia thimũ. Katumire. Ũkavire mũgwanja. Ũmũthĩ nĩ Kamodero 362. Ũmũthĩ nĩguo mũkorogo mũkĩinanĩra nyĩmbo cia wendo. Mũthĩ Tuesday. Mũinanagĩra Wednesday? Tuinana rĩu nĩ rũciũ. Very nice. Nĩguo wakorwo mũthenya wa kũiguithania. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. We gĩtindei wega. Yes. Na mũkĩgeithanie kũrĩa Rwaka. Sawa je. Na ithuĩ tũgeithanie kũrĩa Bagathi. Bagathi nĩ kwega. Bas nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina na cihandĩte wega thenya. Rũciũ tũkaria ciĩgiĩ macani, tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Wakiri Ngũnjiri kuma kũrĩa Nyĩrĩ County na mũthuri wĩtagwo Mũkũria kana wa Susana, tũkĩũrania tondũ bonus nĩ ĩraumire rĩ, gũikaire atĩ na inyuĩ airĩtu arĩa mũrambĩrĩria gũthama mũrathiĩ mataũni, please mutigeke maũndũ macio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũingĩ hamwe na atongoria kũrĩa mwena wa Kinangofu Nyandarua marendekithia gũkorwo na ceceni makĩria cia gũikĩria kura hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 nĩguo kũhũrana na thĩna wa mũhatĩkano wa mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge Kwenya wa Thuku. Rĩu maroiga nĩ mandĩkĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC magĩtemania ihoya rĩao. Ceceni njerũ iria irendekithio ikorwo irĩ mathukuru-inĩ ma natharĩ, ma Kĩandege, Makutano na Nyakiambi Bignano, amwe na horo cia Matundura, Manyata na thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩambarĩki. Mwandĩkĩtwo kuumana wa Kinangofu nĩ Simon Ngure. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ihoya kũrĩ IEBC ithondeke ceceni ingĩ njerũ cia ũikia wa kura mwena wa Kinangofu nĩguo gũthathaũra namba ya aikia kura ceceni-inĩ imwe kumana na ũingĩ wa andũ na gũkorwo ciraihĩrĩirie amwe a arĩa maikagĩria kura kuo. Andũ aitũ agũkũ gwitũ Kinangofu tondũ nĩ kuhĩte na andũ aingĩ mũno matarĩ registered as voters, andũ aitũ metĩkĩre ma registered ta voters, na tondũ gĩkĩ gĩtigo gĩkĩtuo gĩa gũikĩria kura nĩ tũratindĩka mũno nĩgetha gĩkorwo nakĩo nĩ gĩatuĩka kituo, nĩgetha Faru Primary School nĩ gũkorwo arĩ police station gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ, nĩgetha andũ arĩa marĩ airie no matigathiĩ kũraihu atĩ marathiĩ Kang'ũtũ kana Kijiko kana Center kana kũndũ gũgwĩtwo Mũrwaki magaikĩria kura kũ, na nĩ ndĩramenya ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka tondũ hĩndĩ horo ũcio ũrathiĩ na mbere. Ciĩgiĩ gĩthomo, Kwenya nĩ athingatĩte aciari kũhingia ũigĩrĩrĩki wao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao kuona kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ mathiĩte na mbere gũthondeka irathi na kũheana basarĩ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra. Constituency ĩno ya Kinangofu ngĩingĩra gũkũ gĩthomo kĩarĩ thĩ mũno, o ũrĩa Moi augaga siasa mbaya maisha mbaya. Rĩu ithuĩ gũkũ gwitũ tugĩte tũkũruta wĩra ũtukũ na mũthenya, irathi cirakũ gũtarĩ ũndũ atĩ kũngiũka gũtuĩke thutha wa mĩaka ĩngĩ 5 atĩ tũracoka haha gwaka kana thutha wa mĩaka 10, no twakorwo tũgwĩka siasa o mũthenya twũkĩra nĩ siasa nĩ na gũkũ tũtigane na gũkũ, rĩu ningĩ tũgakora nĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩteanga mahinda maitũ. Aciari maugĩte kũgacĩrithio kwa mĩaka ya mathukuru nĩ kũgarũrĩte mbica ya mathukuru mau o hamwe na kũgacĩrithia rĩera rĩa
mĩtũrĩre ya arutwo gũthoma. Ũngĩrora nĩ ahotete gũ-construct irathi njerũ ithathatũ, tũkagĩa na administration block ĩrĩa arimũ aitũ maraikaraga kũndũ kwĩna tĩri, na rĩu nĩ maikarĩte kũndũ me very comfortable. Ũthiũ ũrĩa warĩ kuo wathoni kũrarĩ irathi cia ndoro, ofici ndĩrarĩ ta ofici, no ũmũthĩ ũyũ nĩ cukuru ĩhana academy. Mwana aikorwo rĩngĩ thĩinĩ wa environment ĩtaramũkenia, meciria make nĩ magakwandandũka kana kwandũka. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Hũthĩri othe a barabara nĩ marorio makorwo no menyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema na hathara ya mĩtino ĩrĩa yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ya wĩigĩrĩrĩki na ũmenyereri barabara-inĩ kĩoĩkaine ta Road Safety of Kenya. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa Thĩka kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũracũngĩrĩire ikuũ cia andũ 16 a bamĩrĩ ĩmwe thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa makuĩte mũthenya wa Jumapili mathaa-inĩ ma mũthenya kũgũthana na turera itũũra-inĩ rĩa Kariandusi barabara-inĩ ya kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ Naivasha. David Kiari nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu. Mũndũ ũrĩa ũraneana license ĩyo tondũ nĩ mũrĩheri na arĩhĩtwo na mbeca citũ-rĩ, anengera mũndũ ũyũ ũtathiĩte cukuru-rĩ, era mũndũ ũcio athiĩ agĩke atĩa, akorage andũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ nĩũramenya mũndũ ũpiũ ndathomete, ndathiĩte cukuru, na example njega nĩ ĩno ĩrekĩkire mũthenya wa ira, andũ 14 ndereva wa Prado anyitĩte Prado na nĩ arona ĩno nĩ rori yũkĩte, na ĩno nĩ matatũ ĩkũ-overtake-aga o kũndũ angĩrakinyire breki ndagĩka nini, ahe rori ĩyo nafasi acoke overtake matatũ ĩyo. Araregeire hau, matatũ ĩyo ĩrathiĩ ĩragũthwo, andũ 14 maraku. Ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Andũ ti athomu arĩa mena license. Na nĩ tũroria ta road safety, mĩaka 6 andũ othe manengeretwo license, tũroria icokerwo ciothe cineanwo rĩngĩ andũ mathiĩ cukuru, tondũ 80% ya andũ arĩa manengeretwo license cineanĩtwo na njĩra ya Google. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ na arũgamĩrĩri a rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩ mateanĩirie ũhoro ũrĩa ũrerĩkana atĩ kũrĩ na mĩrũthi ĩrakorirwo ĩkĩheo thumu hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũretĩkĩrĩtio gũthiĩ nyanjara-inĩ ũcio mũthenya wa Jumamothi hĩndĩ ya kũririkana ũhoro wĩgiĩ ũgendi thĩ yothe. Handũ ya rũma kũrerĩkana mĩrũthi 6 nĩ ĩrakoretwo ĩgĩkora hatĩka-inĩ ĩyo, na ũndĩ ũrũgamĩrĩri ũroiga nĩ nja ya gĩthaka kĩu. Tũnyitane na mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua tũmenye marĩa mareyumĩria. Geithĩka wa Nyoike. Nĩ thengio mũno Mũhĩa wa Maina ndĩra kũnyita ĩgatĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok na kũrũmĩrĩra rũgano rũrĩa rũrarĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ na mĩrũthi 6 yahirwo thumu mwena wa Masai Mara. Rĩu ũndũ ũyũ ndwahanĩkĩire rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Masai Mara, nĩ rwahanĩkĩire hakuhĩ na conservancy ya Resugut, na kwa ihinda rĩrĩ reke tũnyitanĩre na director wa conservancy ĩno Jackson Olempario atwerethere ũrĩa gwathire. Tuambie majina yako na utuambie kama ni ukweli kuna simba zilipewa sumu kwa conservancy hii yenu. Name is Jackson Olempario. I am the executive director of Oloisokot Conservancy. I saw a story circulating in the media about lions that are poisoned. Yes, it is true. Ni vijana wa barubaru wenye walizaliwa pale conservancy yetu. Tumewachunga ikiwa ni watoko mpaka saizi, na wanatembea all over kutoka conservancy na pia wanatoka kuingia huko kwa vijana. Na askari wetu wakiwa tu normal patrol, because ni simba wenye tunawa monitor sana, walikuwa in that patrol wakawakuta kwa mwisho ya conservancy kabisa, yenye conservancy naishia, alafu nini kama walikuwa wamepewa sumu. Tukapiga simu tukaita madaktari wa KWS wenye tunashirikiana nao, wakakuja wakawatibu. Tunapenda kusema kwamba wote wako out of danger, saizi wako sawa, lakini tunafuatilia hali sana, ni wapi hapo wenye walipatiwa simu yetu vile tutaishi pamoja, because wote tutaishi hiyo sehemu moja iko. Hatuwezi kuwa wanyama watasonga ndio, lakini hakuna mahali tutaenda, watabaki tu pale kwa sababu conservancy iko na kuna wenye wanashirikiana na sisi kufanya kazi ya conservation. Ucio ni director wa Resugut Conservancy agitarĩrio ũrĩa gwathire. Reke rĩu Mũhĩa wa Maina gũcokie mohoro kũrĩ we ũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro FM na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Narok. Njĩtĩkaga wa Nyoike wa Mbũgua. Nĩ ngatho wa Nyoike. Ja bũrũri president wa Madagascar Andre Rajoelina ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe DJ
Riu ni abunjite ndundu ya thirikari yake kurumirira mirurungano ya mbeu njithi ya ruciaro rwa Gen Z. Arurungani acio maratetia thirikari ni kurengera muingi hinya wa thitima hamwe na mai nginyagia riu micii ya atongoria atatu a kiuteti aria ne thiriti ya President Rajoelina ni irikitie kumudio mwaki-ini arurungani arakinyaneirie mwerekero wa gubunja thirikari thutha wa arurungani kwaga gwathikira watho wa kafi uria wagathikirwo thikũ ithatu thiru na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi iroiga andu 22 ni moragitwo na angi makiria maigana rimwe magatigwo na ndihangio. Mutongoria ucio araniriire ndumiriri yake hwaĩ kuhetukira nyumba ya mohoro ya thirikari ya televisiona Malagasy riri mirurungano iracacite makiria mucii munene wa Antananarivo. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 4 mohoro na njira nguhi magukinyirwo na ciarikia kwiha